Magathiĩ makĩũragia mbeũ njĩthĩ aru nao meyumĩrie meyandĩkithie ta aikia a kura nĩgetha makahota kũnyita itemi rĩa gũgathura atongoria arĩa mangĩenda. Na ĩno nĩ mbara mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩrũa kwa ihinda iraya o kuma hĩndĩ ĩrĩa mambirie kũng'ethanĩra na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Mokĩte ũguo magĩthiĩ ũguo makĩhana ta mehitha, makĩambia kũrũĩra kana activism ya kũrĩa nenda-inĩ. Rĩu nĩ meyumĩrĩtie na marathing'ĩrĩria rĩu nao meyumĩrie na njĩra nene nĩgetha meyandĩkithie ta aikia a kura. Nĩ tũgũkorwo tũkĩmũrĩka maũndũ marĩa makoretwo hihi makĩ affect kana makĩhotomia mĩhang'o ĩno ya wandĩkithia wa aikia a kura, na tondũ twĩna mbeũ njĩthĩ mekũhota gũtũteithĩrĩria kũmenya kũrĩa matũũra-inĩ kũhana atĩa. Nĩ megũtũteithia tũmenye hihi mbeũ njĩthĩ arĩa angĩ me kũrĩa matũũra-inĩ rĩ, nĩkĩ kĩragiria mahote kwĩyandĩkithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kana nĩ mareyandĩkithia ũrĩa kwagĩrĩire nĩ ithuĩ tũtarona. Na nĩkĩo tũtĩĩkĩte ũmũthĩ gũkorwo tũrĩ na Wambũi Eunice. Ũyũ nĩ Gen Z political activist. Andũ aingĩ nĩ mamũĩ kũrĩa mĩtambo-inĩ ya TikTok, akagia mwaki wa mburu. Twĩna Kariuki Ngũnjiri, ũcio nĩ National Youth Leader wa kĩama kĩa UDA, na twĩna Mũnene Njũgũna kana Jeshi Soba, ũcio nake nĩ mũteti na mũtongoria wa mũingĩ. Karibuni sana. Thank you. Asante. Good. Tũkwambĩrĩria na Bobo, ladies first. Wambũi. Yes. Kwerwo atĩa? Kwega biũ. Geithia thikĩrĩria. Nyambe ndĩmũgeithie na ngeithi nyingĩ biũ mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Na rũcinĩ kana nĩ hwainĩ, hwainĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Na njuge ndĩ mũtĩĩku mũno nĩ gũkorwo haha ndagĩka ta ĩno mathaa ta maya. Yes, twambe twarangie ũguo tũmenye ũrĩa youth ĩrauga atĩa, tũrenda atĩa, kũrathiĩ atĩa. Aha. Asante sana. Jeshi Soba. Yes. Geithia andũ. Nacoke ũtwĩre Jeshi Soba nĩ kĩ? Thank you mũno Jeff nĩ ũndũ wa kamweke gaka. Yes. Na gũtwĩta haha nĩguo tũke tũrung'e cia bũrũri ũyũ witũ na ũrĩa tũgũtwarithia maũndũ ma gwaka bũrũri ũyũ witũ na mbere, especially maũndũ makoniĩ na ithurano iria cierekeire gwĩkwo next year. Niĩ njĩtagwo Mũnene wa Njũgũna na nyumĩte kũrĩa Kĩnangobu kana Jesse Soba, itũũra rĩtagwo Ol Magogo. Ol Magogo. Ol Magogo village, Mũrũngarũ ward. Ĩyo nĩ North Kinangop. Nĩ North Kinangop, nĩ mwena wa North Kinangop. But Mũrũngarũ nĩ ward na nĩ kũrĩ North Kinangop ward. Na kĩndĩ kĩrĩ mũhũri wa biacara gũkũ Nairobi, but mostly kũrĩa gwitũ njĩtagwo Jesse Soba nĩ gũkorwo nĩ nyitagĩrĩra andũ arĩa mehihi mena challenges cia gũkorwo na addictions, na arĩa marathiĩ na maũndũ ma drugs abuse na maũndũ ta mau. Na nginya thaa ici no tũranyitĩrĩra andũ aya aitũ anini metagwo Gen Z. Nĩ marũa haro nene mũno na rĩu ngwĩciria nĩ ihinda rĩao rĩa kuga niko kadi ile ya ukweli, nĩguo haro iria makoretwo makĩrũa rĩu mamenyera megwĩbanga. Tũramathomithia civic education ya importance ya gũvote ĩkoragwo ĩkĩ na maũndũ ta mau, na nĩkĩo ndĩ haha nĩguo tũkarinda ta icio. Karibu sana. Asante. Kariuki wa Ngũnjiri. Yes. Karibu sana gũkũ kwa Inooro. Asante sana. Mũthikĩrĩria. Bwana Jeff, nĩ wega mũno nĩ kũhe mweke ũyũ kũnyitanĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Njuge ndĩ mũkenu mũno nĩ kuona mweke ũyũ tũke tũcire maũndũ megiĩ bũrũri, na ngagĩcokia ngatho ngeithanie kũrĩa gwitũ kaũntĩ ya Murang'a, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, wadi ĩtagwo ya Ngĩnda. Nyumĩte itũra rĩtagwo Itaga, itũra rĩakĩtwo nĩ irĩma na kũndũ kwĩ marigũ maingĩ mũno. Jeff, nĩ njũĩ hena andũ aingĩ mũno maratũthikĩrĩria kuma kũrĩa gwitũ mwena wa Murang'a na mũciĩ, na athikĩrĩria othe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nja ya bũrũri, ndĩkĩmere tũkĩrĩ haha gũcira megiĩ bũrũri na njokie ngatho nĩ mweke ũcio. Mageithĩke harĩa hothe marĩ. Asante. Tũcire maũndũ ma mbeũ njĩthĩ. Na kũrĩ andũ maugaga atĩ thĩ ĩkĩũmbwo tĩri wenjagwo Nyĩrĩ ũgĩikagio kũrĩa Mũrang'a, atĩ nĩkĩo kwahurũkire ũguo. Nĩguo gũkoragwo? Ndikĩũĩ, no ngwĩciria nĩ ũĩ Mũrang'a nĩkĩo. Mũthingi wa Nyĩrĩ rĩ, tĩri waikirio Mũrang'a. Okay, kwa no kwahota gũkorwo nĩguo, no wakĩmenya Mũrang'a nĩkuo kĩhumo gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. Gĩa Gĩkũyũ na Mũmbi. So most likely kwahota gũkorwo nĩguo kwara to irĩma citũ, by the way, cia Mũrang'a nĩ citũteithagia mũno harĩ maũndũ ngũrani, to kwambatĩrĩra he maũndũ tũhotaga gwĩka andũ angĩ matangĩhota gwĩka, to therũ no mehe hĩndĩ andũ Ĩĩ, nĩ mũingĩhia therũ mũno. Na Murang'a nĩ kũndũ kwega mũno. Yes. Murang'a rĩ nĩ bũrũri mwega mũno na asante sana. Ũmũthĩ ndĩrenda tũmũrĩke kwa kwanza mbere mathĩna marĩa marahutia, tondũ gũtirĩ ũndũ ũtarĩ thĩna. Nĩ mwambĩtie campaign njega mũno ya Niko Kadi, na mbere mbere nene no nyambe kwenda kũmenya, Wambui, uko kadi? Niko kadi. Ĩwe Jeshi? Niko kadi miaka mĩingĩ mũno. Mũndũ wa Ngũnjiri? Niko kadi. Uko kadi? Na mimi ni mwenye kadi. Na nĩwe nĩ mwenye kadi. Red card. Nĩtwanyita ũrĩa uga. Haya, he mathĩna mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtetia mũno, no mbere nene ngwamba twambe tũrore, tũtekũingĩra technicalities cia ũhoro wa macini, ceceni cia gũikĩria kura, ibandĩ. Mbeũ njĩthĩ nĩ marona ibandĩ na nĩ irauma na ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩgetha mahote kwĩyandĩkithia ta aikia kura? Twambĩrĩrie nawe Jeshi, tũgĩũka kwĩ Wambui. Bwana Jeff, thank you. Twina challenge nene mũno ya gũthomithia especially youth aitũ ũhoro ũkonainie na importance ya gĩthurano na repercussions ciakĩo, to kũhũthĩrĩria na tondũ nĩ ngoretwo kũrĩa ground na ũhoro ũyũ wa kuoya kura, kũringana na ndeciragia andũ aya nini mekũ embrace wega na ma make sure kila mũndũ nĩoya kura, tiguo kũhana thaa ici, na ndirama blame. Economically andũ matikarĩte wega, tondũ nĩtwakĩona bũrũri witũ ũrathiĩ na mbere. Mĩena mĩingĩ mũno tũtangĩhetwo, especially kuma gĩcigo gitũ gĩa kĩrĩma, ũgakora biacara citũ itirathiĩ wega, maũndũ maitũ matikarĩte wega na mũhuko ũtaikarĩte wega. Kĩndũ ũrerĩra mũndũ tikĩo araciragwo nakĩo ta kĩrĩa arona ũmũthĩ na ũrĩa gũikarĩte ũmũthĩ, tondũ tũra survive day by day. So nĩ ũndũ wa wagi wa kĩndũ mũhuko, ũgakora kura kũrĩa ũrathiĩ kũregistera kura nĩ kũraihĩrĩirie, so kwĩna cost implications. Andũ acio ndĩrona ta marembĩrĩcie ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gũkorwo matihotete, tondũ nĩ hingo maragire ibandĩ, matirĩ wĩra, magacoka makaraihĩrĩrio kũrĩa mabatiĩ gũthiĩ kwera kura kana ibandĩ. Ũhoro ũcio ũgakorwo maritũhĩire mũno mũno mũno. So at the end of the day twahota kwaga gũkinyia target ĩrĩa twĩrĩgĩrĩire andũ anini mekũregister, na tũtingĩma blame, tũkũ blame system iria cikoragwo kuo, tondũ ndĩrona ta thirikari yoyete ũndũ ũyũ na hinya na ũrĩa gũbatiĩ, tondũ ta rĩu thaa ici TV yothe, radio yothe ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtangatha ũhoro wa voter registration at any given point, nĩguo andũ mamenye importance na importance ya ũndũ ũcio nĩ kĩ na maybe implications ciacio warega wa vote nĩ kĩ, nĩguo andũ aya maelewe biũ ũritũ wa no kuoya no kura nĩ kĩ. Inyuĩ kĩrĩ inyuĩ mũrarumia thirikari, ĩgũcoke muonie Ndĩrarumio nĩ kwagĩra. Wega wa kuoya kura nĩgetha mũkamĩruta. Ndĩrarumio nĩ kwagĩra, no rĩrĩ, thirikari ĩno tiyo ya mbere na tiyo ya mũico atĩ gũgĩtũra hau, no bũrũri ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na tũtingĩima andũ kĩhoto kĩrĩa gĩ kĩao nĩ ũndũ wa atĩ thirikari ĩno nĩ ĩrarumio atĩ nĩ njũru. Na gĩgatiba-inĩ. Nĩ gĩgatiba, no nginya ĩrute wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, na institution ciĩkuo nĩguo cirute wĩra na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, na nĩkĩo cirĩhagwo. Aya, Wambui, nĩgetha tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Kariũki. Mbeũ njĩthĩ mena ibandĩ, na hihi nĩ mũrera arĩa meyandĩkithĩtie kuoya ibandĩ, tondũ kũrĩ na ibandĩ nyingĩ mũno ikomete kũrĩa kwa macibũ na kwa registration, registrar of persons, nĩ mũramera magĩre ibandĩ nĩgetha meyandĩkithie ta aikia a kura, nĩgetha mbara ĩno mũkoretwo mũkĩrũa consistently mũkona maciaro mayo hĩndĩ ya ithurano cia 2027? Eni nä tå raria tå rä ithuothe, ũgatũkora twĩ hamwe tũrĩ ithuothe rĩ, tũrerana, "He, wewe na kĩbandĩ?" Ona kwĩ handũ tũrerana, tũgakinya tũkerana ngeithi rũcinĩ nĩ uko kadi, kama uko kadi ndũrĩ best yakwa we. We tigana nani we, tondũ rĩrĩ, if you cannot do your civic duty, if you cannot execute it, then you are not supposed to be somewhere we are. No rĩu rĩ, hena challenge. As much as economy nĩ ĩrahinyĩrĩria mũyuthi rĩ, twĩna mentality ya rĩrĩ, this country needs a complete system overhaul. Turenda a complete system overhaul. Rĩu ũgacoka ũgatoka tũgakinya handũ democracy tũkona it will not work. Democracy will not work. Nĩkĩ? Tondũ rĩrĩ, the moment we say we go the democratic way, ũkona system nĩyo ĩna ke ĩna institution ici cibatiĩ gũtũhe democracy. So you find these institutions serve the system and not the people. Ũkaigua mauga atĩrĩrĩ, "Ah, tuende the Nepal way." Rĩu ũrera mũndũ oe kura, agakũria nĩ yake. Even if I vote, nothing will change. Ngavote ũrĩa itarenda aiye, kana vote mathi ningĩ magũrwo, ambunge magũrwo nĩ thirikari ĩrĩa nene. No no korwo Wambui, no korwo kĩu nĩkĩo gĩterenge kĩrĩa thirikari na atongoria arĩa me thirikari-inĩ marenda mũingĩre. Mumenye muikare muĩ atĩ ona muoya kura na mweyandĩkithie na njĩra nene atĩ ona mwathurana, ithurano no ikaiywo. No korwo ũguo nĩguo mũrendwo mwĩcire nĩgetha kũgĩe na apathy. Thĩna ona ti kũiywo. Ithuĩ ona tũtirĩ na thĩna na kũiywo. We are just there for, like, just complete system over, kila kitu ivunjike, tuanze zero tena, because ona twageria gũthondeka system atia, twanjiria gatagatĩ, it will not work, eh? But nĩ tũrerana atĩrĩrĩ, tũgwĩka ũguo ĩ, there is a way we can vote and we outdo the systems. Kwĩna ũndũ tũngĩikia kura to outdo the system. Koguo ona tũramera we toya ĩ, if democracy fails, we try the democratic way. If it fails, kuma hau rĩ, nĩ tũkerana what step next, but we tried. History will record we tried the democratic way, it failed. Ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, nĩ kaba ũkorwo na iburi ũtarabatara ũkorwo ũbatare iburi na ndũrĩ narĩo. So kaba mũndũ aikare na kandi na gĩbandĩ, gũkĩra ũikare ũtarĩ nacio na wĩna itemi ũngĩnyita, either kwagĩre kana kwagĩre, tugaga kwagĩre kana kwagĩre. He bwana Kariuki, nĩ wakĩigua aruna aku ũrĩa mauga. Thirikari rĩ, nĩ ĩra facilitate process ĩno ya kũhĩka ibandĩ nĩgetha ciume na ihenya, mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie, kana hihi nĩ ĩrahotomia mĩhang'o ĩno tondũ nĩ ĩretigĩra andũ aya moya kura mũno mahota gũgatũteng'ũra? Ngwĩciria gũtirĩ ũndũ wĩ kũraihu na ma ta kuga thirikari nĩ ĩretigĩra andũ matikoe ibandĩ. As a matter of fact, thirikari nĩ yeheririe mbeca iria ciekĩragwo cia kuoya gĩbandĩ, ciringi 1000, na cigĩcikarapwo. Koguo ũmũthĩ fees ĩyo nĩ yeheririo kĩwatho, ndĩbataire gũkorwo andũ magĩchanjwo mbeca nĩ ũndũ wa kuoya ibandĩ. Ũcio nĩ wa mbere. Wa kerĩ, tũkĩaria thaa ici, ngwenda athikĩrĩria na andũ arĩa marabuatĩrĩra Inoro FM mamenye atĩ reke andũ matige gũtaũra ũhoro wĩgiĩ kuoya gĩbandĩ tarĩ tu o gũikia kura nĩguo ũthiĩ ũrute mũndũ ũrĩa ũtarenda. Reke mataũkwo atĩ gũikia kura nĩ kũgitĩra mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra ndakeherio hekĩrwo mũndũ ũtangĩhota kũruta wĩra. Na ithuĩ andũ arĩa tumaga President William Ruto thutha na arĩa tũrauga two term, ithuĩ mwerekera witũ nĩ ũmwe. Tũroria andũ moe kura nĩguo tũmenyerere maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Ithuĩ tũtirera andũ moe kura atĩ nĩguo bũrũri ũharagane, atĩ nĩguo tũthũkangie nationhood ya bũrũri ũyũ. Ithuĩ tũtireka ũguo. Ithuĩ tũrĩ andũ tũrenda kũmenyerera makinyũkia marĩa tũkinyũkĩtie kwa ihinda rĩrĩ, na ũthii wa na mbere ũrĩa ũthiĩte na mbere tũũmenyerere ndũgathũkangio. Na ona ũngĩrora thĩinĩ wa The Art of War, maugaga atĩ he handũ hakinyaga ona mũnjeci akĩrũa nĩ abataire kũmenya hĩndĩ ya gũtiga kũrathũkia rĩthathi, otherwise ahota kũraga andũ othe na mwisho mwisho nginya orage anjeci arĩa mararũa nao. Koguo kũrĩ mbeũ njĩthĩ ya Kenya na andũ arĩa ona arĩa mathiaga gwĩka maandamano, no mũhaka mũmenye atĩ he mwambĩrĩria na mũico wa maũndũ mothe, na ti atĩ thaa ici tũkĩaria, Jeff, twĩ harĩa twarĩ andũ mekĩraga thaburia mũtwe. Mũtu warĩ ciringi 200 na kwambata. Ũmũthĩ ũyũ tũtiĩrĩga kũigua maandamano ma mũtu. Andũ manegenaga ũhoro wĩgiĩ kwambata kwa thogora wa mũtũrĩre, inflation. Tũkĩaria thaa ici ĩgwĩte na gĩcunjĩ kĩa 3.8. Tũkĩaria, Jeff, kwarĩ na thĩna mũno wa kĩndũ gĩtagwo balance of trade, ũrĩa Kenya ĩkaga biacara na mabũrũri mangĩ, na ũguo ndora harĩ ciringi ya Kenya ndĩagũrĩkaga. Ndora yaumire kuma ciringi 169, thaa ici ĩrathiĩ ciringi 128. Ngũria atĩrĩrĩ, mũingĩ wa Kenya rĩ, ũrenda gũthiĩ gũikia kura? Gũthũkangia mũbango wa kilomita 6,000 cia barabara iria irakwo, kana ũrenda gũthiĩ gũikia kura kũmenyerera waki wa barabara icio? Ngoria kĩũria kĩngĩ, mũingĩ wa Kenya ũrenda gũthiĩ gũikia kura gũnina mawĩra marĩa 500,000 kũrĩ mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa manyũmba na mathoko marĩa twĩ namo, iharo 27 thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ gwakwo cirakwo. Mũingĩ wa Kenya nĩ gĩkeno kĩao gũthiĩ gũikia kura iharo icio ithire? Wa mũico, thirikari nĩ ĩrandĩka arimũ 76,000. Mũingĩ wa Kenya ũrenda gũthiĩ gũikia kura arimũ acio mabutwo wĩra? Nĩ ĩraka irathi 20,000. Mũingĩ wa Kenya hihi wendi wao nĩ irathi icio cikwame? Mũingĩ wa Kenya ũgũthiĩ gũikia kura thigari 10,000 iria ingĩ ningĩ cirongererwo thĩinĩ wa system ciage kwandĩkwo wĩra? Koguo hwainĩ wa ũmũthĩ, Jeff, kũrĩ mũndũ ũrĩa wothe ũratũthikĩrĩria mũgĩkũyũ thĩinĩ wa gĩcigo gitũ kĩa Mount Kenya na harĩa hothe, ithuĩ arĩa tũrauga nĩ tũra support two term na thirikari ya President William Ruto, ithuĩ tugĩte tũrenda bataraitha ĩthiĩ na mbere na kwendio 2500 kuma ciringi 7500. No gwĩtĩkĩra gũthiĩ gũikia kura bataraitha ĩcoke 7500? Icio nĩcio ciũria iria ndĩroria hwainĩ wa ũmũthĩ. Haya, asante sana, bwana munene. Kĩndũ mũcokerie. No igua atĩ mũreheirwo maũndũ mega, no na inyuĩ no kũmahũra mũramahũra. Hena kaũndũ kangĩ ndaiguire mũkĩhũthĩra. Inyuĩ mũrauga one term, kana arĩa me mwena wa one term. Rĩu arĩa marauga two term marerwo rĩu atĩ ngerini tutamu tutamutoa, Tutamutoa, tutamung'oa. Tutamung'oa, Rĩu nĩ wete one term na mũkoya two tutamfukuza term. Na tukiweza Aya, tumkimbize vibaya sana. Mũrathurana, mũrathiĩ gũgathurana, mũgathiĩ gũthurana nĩgetha mũrehe ũgarũrũku ũrĩkũ? Tondũ mũndũ wa ngũnjiri haha atwĩra atĩrĩrĩ, maũndũ nĩ mũreheirwo, nĩkĩ mũrenda? Thank you, Jeff. Niĩ bwana Jeff, thomaga kanitha wa Catholic on Sunday, no Monday nginya Saturday thomaga kanitha wa one term, na ti kwenda nĩ gwĩkora twĩkorete irima-inĩ rĩu. Na mĩario ĩyo bwana Ngũnjiri arenda kwaria haha nĩ arenda gũte kĩrĩma gitũ, na tũtingĩmĩtĩkĩria o ũguo ĩhetũke gũtekũmĩcokeria. Tũkwamba kũiga debate ya IEBC thĩ, tũmũcokerie kĩmwe gwa kĩmwe. Haya. Nĩ agweta wega mũno na uga ũhoro wa ũrĩa thirikari ĩkĩte, no nĩ ngwenda kũmũririkania ũhoro ũyũ wa kũingata thirikari ĩno umanĩte na maũndũ. Wa mbere, ũragani. He ciana nyingĩ mũno ciũragĩtwo citũ nĩ thirikari ĩno na itigacokio muoyo. Nĩkĩo tũrauga tutamtoa, na tũtingĩenda governance ya mũndũ ũrĩa ũroraga andũ ũguo. Kũrĩa Kericho mũthenya ũngĩ nĩ kũranyitirwo mĩĩrĩ ya andũ ĩthikĩtwo kũndũ mĩingĩ mũno, na mĩĩrĩ ĩyo ndĩramenyekana nginya nĩ yaũ. Ũragani ũcio wa 2024 ũrĩa ũraganirwo hĩndĩ ya finance bill no korwo nĩ ũrathiĩ na mbere, ithuĩ tũtaramenya. Ngũrũtuĩka mĩĩrĩ yarutĩtwo Thirikari ĩno ĩrathiĩ na mbere na Nyamira. kũraga andũ. Number two, niĩ nĩ ngoretwo macinani tondũ nĩ ndĩreka ũteti, na no ngwĩre ũmũthĩ SHA ndĩraruta wĩra, na ngĩkwĩra ũguo tondũ ona thaa ici ũngĩnjĩra ngũhingũrĩre thimũ haha, nĩ ngũkũhingũrĩra nguonie harambĩ iria ndĩ nacio cia andũ arĩa arwaru, tondũ korwo nĩ ĩrakĩruta wĩra tũngĩkĩna harambĩ, gũtirĩ harambĩ tũngĩreka. Ndĩraruta wĩra, nĩ tũracoka mũhuko. On the same, nĩagweta ũhoro wa trade, auga atĩrĩrĩ, economy itũ nĩ ĩreka wega mũno. Fortunately, niĩ ndĩ mwana biacara, ndĩ biacara-inĩ gatagatĩ. Nĩ angĩtwarĩria twĩre atĩrĩrĩ, interest rate ya thaa ici ũkĩoya rũni, ndĩ mwana biacara niĩ ndĩrarĩha 30% or even more, tondũ kwĩna hidden charges cikoragwo kuo, atĩ thaa ici ingĩenda ingĩenda kwandĩka Gen Z ta ũyũ wĩra, tondũ ngĩkĩrĩ entrepreneur, ingĩenda kũmwandĩka wĩra ndingĩhota thaa ici, na nĩkĩo thirikari ĩhinyĩrĩirie ũguo. Maybe nĩguo ngamĩinamĩrĩra rũciũ, ĩkũringana na woni witũ, kũringana na ũrĩa tũrona, tondũ bwana Jeff, gĩcigĩrĩra gitũ gĩa gatagatĩ tũtegemeagĩra biacara cia ciana citũ iria ci Nairobi. Niĩ ndĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ndĩ establishĩte industry-inĩ ya biacara, na ingĩaga gũ-consume andũ kuma gĩcagi, andũ aitũ nĩ mekũrĩa thĩna, andũ aitũ nĩ mekuona ũgwati. Na nĩguo thirikari tũkinyĩte hau, tondũ niĩ ndingĩhota kuoya rũni thaa ici nĩ ũndũ wa interest ĩrĩa ĩkuo. Na korwo muthuri wĩtagwo Rigathĩ wa Gachagua e hau, I'm quite sure interest rate ĩngĩrĩ 16%, ĩrĩa at least nĩ tũngĩhota kwĩgarũ, tũngĩrĩ na mĩgarũrĩre mĩnini ya gwĩka maũndũ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Number three, ũririkane university citũ nĩ ciagarũranirio maũndũ ciothe. Funding system ya university citũ ti ũrĩa yarĩ tene, nĩ kizungumkuti kĩnene mũno kĩ nginya university citũ. Ũndũ ũcio ti tũraũsort ũrĩ wothe. Number four, president na deputy president marathiĩ na mbere na kwĩyongerera mbeca maobici-inĩ mao. Thibitarĩ citũ andũ no gũkua marakua and they care less. Kwĩyenda, mwĩyendo. Anjĩre kana arenda twarithie thirikari itũ na mwĩyendo ũcio nginya 2027, 2030 tuĩ, kana nĩ ũndũ tũngĩhota gũcenjia. Thaa ici ngathĩti o mũthenya o mũthenya ĩna kesi ya corruption, gũtirĩ mũndũ ũtaraciona, na no thirikari ĩratwĩra tũmĩbuate atĩ nĩ ĩratũrehera maendeleo. Agweta bataraitha ngũnjiri. Mũrata wakwa, nĩ ũririkanaga bataraitha ya juzi ĩrĩa ĩrokĩte mahiga na andũ makĩrĩo 2500? Na mai ma mbũri. Ĩĩ, amami aitũ, innocent people, andũ magĩciria maumaga ta rĩu gwitũ kĩnango buto ma kĩnango buto gathiĩ Naivasha kũgĩra bataraitha ĩyo, twagĩraga mahiga makĩmera gĩkĩ. Tũragethire tũnyamũ twetagwo tũnyamũ tũni tũbebe tũnini, ona ndirĩ ndĩtũme kũrĩa kĩ kĩmera kĩu kĩrathirire nĩ ũndũ wa bataraitha ĩyo, repercussion ciayo. So agĩtwĩra tũ elect thirikari ta ĩyo rĩ, onawe korwo nĩwe wetĩkĩra na kĩrĩa kĩratura andũ mũno nĩ ũragani ũcio wa ciana citũ ici tũrauga cioe kura nĩguo tũcenjie maũndũ bũrũri ũyũ witũ. So tũtirauga nĩ tũkũmũruta na ũru kana tũtirĩ na bitterness ya ũndũ mũru, nĩ bad governance ĩrĩa ĩrehetwo nĩ thirikari ĩno na andũ aya a kĩrĩa, andũ aya a two term, marauga makiuga two term, ndiramenya marakundia iria rĩa mũthemba ũrĩkũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaraigua nĩ matũrehinyĩrĩria. Ah, thank you. Ngwĩciria ũhoro wa Gen Z rĩ, Ngwendaga Wambũi agwete kaũndũ nĩgetha ũcoke. Ngwendaga nĩguo itanariganĩrwo nĩ point ĩyo. Na ngwĩciria ndirĩ ndarĩria andũ aitũ ũhoro wĩgiĩ Gen Z, he kũndũ kũngĩ njarĩtie. Ũũ nĩguo nguga, ithuĩ andũ arĩa twĩ thĩinĩ wa two term, na nĩ tugĩte maũndũ maya kũndũ kũngĩ, nĩ tũ iguaga ũru mũno atĩ andũ a one term moyaga ũhoro wa Gen Z kũhũra siasa naguo. Nĩ ũru atĩ nĩ twateire Gen Z mwaka wa 2024, na ikuũ ici cia Gen Z rĩ, ciaumanire na ũrimũ na mahĩtia wa mbere ma thigari imwe iria ciĩ thĩinĩ wa service ya bũrũri wa Kenya. Thigari ici rĩ, nĩ tũciũĩ na marĩtwa. Matũmĩtwo nũ? Nĩ tũĩ marutaga wĩra kũ, na aingĩ ao actually arĩa suspected me igoti-inĩ. Wa kerĩ, thĩinĩ wa mbara o yothe, in war, nĩ gũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo the unclear circumstances of a war confrontation, ĩyo ya battlefront. Unfortunately nĩ twateire Gen Zs, no blame nene ya andũ arĩa tũngĩ identify, for example arĩa marathaga mũndũ ũrendia mask haha ũũ taũni, haha taũni, na arĩa moragaga nginya Ojwang, wanyita, ũmũthĩ ũyũ macira mao me igoti-inĩ na nĩ maraface kĩndũ gĩtagwo justice. Aya. Thĩinĩ wa marĩtwa macio rĩ, arĩa me igoti-inĩ rĩ, gũtirĩ ũmwe wao wĩtagwo William Ruto. So no mũhaka tũmenye no no what is what, who is who, wanyita. Na justice ĩno tũretha rĩ, president we mwenyewe ndara support mũndũ kũragwo. Akiugire mahũrwo. Wanyita. Risasi za Thikĩrĩria. mkono. Thikĩrĩria, aca, thikĩrĩria, reke tũiguithanie haha. Ta rĩu rĩ, ona tũgĩtetagĩra Gen Z rĩ, na tũkiugaga Gen Z matikoragwo, to ũcio nĩguo mũrũgamo witũ. Tũtirera Gen Z mathiĩ ma attack State House, ti kwĩra Gen Z mathiĩ ma attack bunge kana Supreme Court. Tondũ that's a security area na gũthiĩ ku attack mbunge ya bũrũri wa Kenya, wanyita mũthigari ũrĩa ũrarangĩra hau ndegũgũthekia, 'cause that is a security installation. Ah, Tũmere atĩrĩrĩ, Ĩĩ, reke twĩre Gen Z atĩrĩrĩ, tũkĩ-exercisaga kĩhoto gitũ gĩa gũthiĩ gũpicket na maũndũ ta macio, twĩke ũguo thĩinĩ wa limits citũ cia gatiba na tũtigathiĩ atĩ gũ provoke institutions citũ cia usalama atĩ tondũ we want to prove a point. Asante. Yeah. Atĩrĩ Wambui, Ndĩrenda twambie hau. Noigua ũhoro. Eke tũmwambie hau, nyambe ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, number one, that parliament is a public office, that is public property. Number two, andũ mangĩgakinya gũthi kũu marĩtie na matiaiguagwo, because the members of parliament made it clear, the president made it clear, finance bill no nginya hĩtũke. Third, we lost a lot of people. Some of us lost andũ very important in our lives. So the moment you downplay it like that, atĩ no nginya atĩ they provoked, they This is provoked. what we are saying, eh? No, okay, it's okay. Reke ũnyite haha. Tũrauga atĩrĩrĩ, tũtirera Gen Z aitũ in future atĩ mwaigua nĩ mwarakario nĩ ũndũ mena kĩhoto gĩa gũthiĩ gwĩka maandamano, Maga maũndũ kũiguo. megiĩ tax Maga na maũndũ kũiguo. ta macio. No naho rĩ, thĩinĩ wa gatiba gaitũ rĩ, nĩ tũkĩrĩ na ũrĩa gatiba kaheanĩte mũndũ abataire gũthiĩ ku exercise that democratic right. Another point, maandamano macio rĩ, harĩa makinyire kũrũga kuma kuga "We reject finance bill" na ku attack parliament. Wamenya, in fact, mũthenya ũcio parliament ya atakagwo kwarĩ na MPs na mixture-inĩ ĩyo, ũmenye kwarĩ na criminals arĩa intention yao ti gũ picket mathiaga. In fact, nĩ wamonire within the premises of parliament. Just imagine, ambunge arĩa marĩ held up basement ya bunge, Ah, they deserved mangĩanyitirwo it. nĩ andũ aya Oh, they nĩ deserved gũcinwo it. mangĩacinwo. Oh yes. No. They deserved it. We are a responsible No, generation. they were there to represent the Na people. rĩu rĩ- They failed to do it. Some of these Gotiri, things, as a youth, you should not be no no doing no no this. Some of these things, because I'm a leader of the young people, while nĩ ndĩra acknowledge mbeũ njĩthĩ no mathiĩ meke maandamano, ngamera atĩ gũthiĩ ku attack State House, mũciĩ kwa mũndũ, institutions cia thirikari, kana kuumiza mũndũ, it's not a right. On the same page, thigari citũ iria ciekire mahĩtia ma kũraga andũ innocent na iria ci igoti-inĩ, as a youth leader ona thĩinĩ wa thirikari, I will always, hĩndĩ ciothe, demand atĩ andũ acio arĩa moraganire, kĩhoto gĩtigĩrĩre nĩ kĩamanyita na nĩ mohwo. That is my No, position. ta rĩu rĩ, mũragani wa Ojwang e ofici. As a youth leader, what have you done about it? Who has proved atĩ e ofici? Who is No, that? he talked about him. Tukĩrwo nĩ arũgamio wĩra. No, reke tu emotions rĩ, these Hakuna things. emotions hapa, haya. Ndũngĩka siasa na, Tũtigane na na, ndeto. na emotions. Tũtigane na ndeto cia Reke 2024. tũrore rĩrĩ, na tondũ rĩu tuge Ĩtanathira. tuge ndeto ĩyo nĩ yahĩtũkire na nĩ twaturirwo mũno nĩ ũndũ wa mbeũ njĩthĩ kũragwo, We are still na nĩkĩo hurt. na tũramũhe mweke ũyũ nĩgetha mũke mwarie. Tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Wambui, tondũ mũroya kura na 2027 nĩ mũka participate ithurano-inĩ cia kuma president, governor, senator, woman rep, andũ acio othe, nĩ ũgarũrũku ũrĩkũ mũranyotera mũno kũrehe kuma harĩa igũrũ nginya harĩa thĩ? Niĩ rĩ, personally, I believe my very our very first option mbere nene nĩ mbunge. That same parliament ũrauga nĩ tũratakire, we have a date with those members of parliament. Through the ballot. Correct. Yes. Yeah, do that. Number two is the president, and we have a date with him too. Na ithuĩ tũkiuga tuko kandi tũrauga he must go. By the way, onakorwo nĩ ithuĩ tũroria ngĩrathiĩte ũira, because that person, the same person mũratũra loves the youth so much, eh? Arũgamire kĩng'ang'a-inĩ agĩta youth ya Kenya criminals, agĩta youth ya Kenya anarchist, akiuga mahũrwo rithathi. He actually went to international media akiuga he does not regret his words, eh? Actually, can I No, let me clarify finish. that, eh? Reke Wambui arĩkie. Let me finish. Reke arĩkie, reke arĩkie. Aya, secondly, tũrathiĩ gũthurana kura nĩgetha tũtikaneke siasa cia mũtu wa ngima. In the big 21st century, we cannot be doing this. Third, As the young people, nĩ tũrenda space itũ. We are tired of being on the sidelines. To ta rĩu twĩna ruo, andũ mararĩra mũno. I believe nĩ wonete Kĩarie arathire ma nja wa bũrũri wika, thirikari ndĩna participate handũ. Mũracoka mũratwĩra atĩrĩrĩ, there is space for the youth. Where? If you cannot support our talents, eh? Toiga we don't even need your support anymore. Nĩ tũroka, we are going to take our space. Koguo turenda youthful people, people patriots, by the way, because getting rid of this regime is a patriotic duty to So save this country. Ngwĩciria Yes. rĩrĩ Atĩ Wambui, hau rĩ mwĩna thĩna na atongoria akũrũ kana mwĩna thĩna na atongoria matarĩ na ũigĩrĩrĩki? Atongoria matarĩ na ũigĩrĩrĩki, and most of them nĩ akũrũ, because you know ũngĩona mũndũ ũreka siasa cia mũtu wa ngima in the big 21st century rĩ, eh? The world is progressing. Andũ mararia ũhoro wa development, andũ mararia ũhoro wa technology. You are still holding us in a space where atĩ nĩ siasa cia mũtu wa ngima. Jeff, surely. Must think, no nginya tũcirie na No nginya twandandũre meciria. We must learn to move with time, eh? And because they have proved atĩ andũ aya rĩ, hakiri ciao cikinyĩte hau. Na nyambe njokerie my friend haha auga atĩ maũndũ ma ID, aga ID card fees. I want to remind him, before this regime took over, ID yaheanagwo bure. This regime introduced the fees and then Sorry. Scrapped it. Create panic. Yarehirwo hĩndĩ ya Professor Kindiki. Yes. Yes. Actually, Yes. let me actually No clarify arĩa that, eh. mekaga, Jeff, mokaga magathondeka gathĩna. They create a big problem, because even you look, by 2022 dollar yarĩ 129, yambata to 160 during this regime. Magacoka makagũithia. They create a problem, magathondeka thĩna, magacoka magoka na solution o wenyewe, magacoka makenda nĩ marenda to sing praises. But So, Jeff, unfortunately, on IDs, we eh, are so informed that you cannot play those games with us. Actually, on IDs, eh, ino amenya gazette notice yo, let me just inform you guys, ti policy ya thirikari ĩno ya William Ruto atĩ tũkorwo na fees ya ID. No na gazette notice ĩyo yaumĩte na IDs cirehagĩrwo 1000, yarĩ yahĩtũkĩtio even before William Ruto came to power, but civil servant ũmwe malicious within the system, ũrĩa warĩ anti Ruto, akĩdecide kũ leak that gazette notice nĩ ta ũrĩa gũthondekagwo Bana, president watu. Communique thĩinĩ wa ministry ya interior, cikaigwo thĩinĩ wa files, and then one evening, ona Professor Kithure Kindiki atoĩ, one civil servant just decides to leak it. No ndĩarĩ policy ya thirikari atĩ IDC ciĩkĩrwo mbeca. Number two, Na president a intervenire nĩkĩ, tondũ nĩ because it was a wrong, it was it was yarĩ rĩrĩ, yarĩ mistake. It was not supposed to happen. Nĩ twathikĩrĩria atongoria, nyambe ndĩmwĩre hau. Thigari no ina mistakes nyingĩ mũno, ĩracigweta nyingĩ mũno. Na ningĩ e president rĩ, Yarĩ sabotage. no influence ũndũ ũcio ndũgathiĩ na mbere. It Kana was ũthiĩ na mbere. Yarĩ rĩrĩ, yarĩ kĩndũ gĩgwĩtwo sabotage. Ngwendaga rĩrĩ, ngwendaga gũcokia rĩrĩ. Ũtanoma hau ha sabotage rĩ, nĩndirikana president akiuga, either president kana interior CS then, akiuga andũ nĩ matuĩkire careless mũno, nĩ mateaga ibandĩ oro ũguo, so nĩkĩo marekĩra mbeca icio no kana cost ĩyo. Ndauga atĩrĩrĩ, in law, I'm not talking, tondũ niĩ I'm not privy to any such political statement, but according to policy ya thirikari, mistake ĩyo ndĩabataire kũhanĩka, and that is why ndĩngĩatuĩkire applicable. Ti policy ya So why are you thirikari. taking credit for That scrapping it off? Rĩ, Kariũki rĩ, Yes. kweherio mbeca icio cia mũndũ akĩoya kĩbandĩ rĩ, cia kũ-renew, cia kũ-replace itieheririo? You don't pay. Ndũbataire kũrĩha. Ũgĩthiĩ kũ-replace Oh. kĩbandĩ? Yes. Tunalipa. Yes. Now tell your president you are still paying. Because ndarikana president akiuga atĩrĩrĩ, andũ nĩ marĩoyaga ibandĩ matarĩ kũrĩha mbia. Gwĩciria ndikana nĩ kũnyihio cianyihirio, no we wate kĩbandĩ no tũrĩka waku. Replacement no nginya ũrĩhe. Replacement So no nginya ũrĩhĩre. Communique rĩ, communique yarĩ atĩrĩrĩ, fees yothe ya document ĩyo ya identification up to 2027, maybe whoever wants, tondũ andũ mageragia gũthaka siasa na item ya ID. As a country, harĩa tũkinyĩte rĩ, na nĩguo ngwendaga ndĩmũcokerie rĩ, president rĩ, ngwendaga njuke hau he point itanora. Itanora, aha. President rĩ, rĩrĩa augire Andũ arĩa maingĩrire thĩinĩ wa mbunge nĩ criminals. He was not wrong, na niĩ ndingĩciria kerĩ kuga ũguo. Andũ arĩa mathire kũ attack ambunge me thĩinĩ wa chambers, acio marĩ criminals. Andũ megũthiĩ magabunja rũgiri rwa mbunge, maga threaten life ya ambunge arĩa me kũu. House. Ah, Those are criminals. Criminal atĩa? You know Acio what is funny? Marĩ criminal. Kereria, acio ti gen Justification. No, gũtirĩ rĩrĩ, there is no justification at all. Ta rĩu niĩ ona ingĩrakara nawe, Jeff, ndirĩ na kĩhoto gĩa kwambia gũbunjanga macini ici, gũcithũkangia atĩ tondũ ndĩ mũrakaru nawe. Ona ithuĩ mbeũ njĩthĩ rĩ na Gen Z rĩ, tũtingĩtĩkĩrio tũtuĩke ndũrĩka atĩ tũthiĩ na mbere na being soothed while thirikari nĩ ĩroya makinya ma kũ make sure atĩ andũ arĩa manyitĩtwo na mahĩtia ma kũragana nĩ matwarĩtwo igoti-inĩ na justice nĩ ĩramabuata na nĩ mekuohwo. Ithuĩ ta mbeũ njĩthĩ rĩ, mweke ũrĩa tũhetwo nĩ gatiba gaitũ rĩ, no mũhaka tu exercise na responsibility na tũmenye bũrũri ndwakagwo, njĩmĩtaga constant rage, atĩ hĩndĩ ciothe mokĩra no marakara. In fact, I He said point, he point wa boy arĩizire hana, ndiũĩ kana nĩ kũhĩtũka ĩkũhĩtũkire. Auga atĩrĩrĩ, nĩgetha mbeũ njĩthĩ makinye hau ĩ, nĩ kũrakara marakarie tondũ matirathikĩrĩria. You see, now kĩũria nĩ rĩrĩ. Question is Nĩgetha rĩrĩ, nĩ mũthereri, nĩgetha rĩu nawe Thank you. wĩkĩre ũritũ. Thank you. Ambunge aya rĩ, mathurĩtwo mageke atĩa? Makarũgamĩrĩra Akenya, tondũ tũtingĩhota gũthiĩ ithuothe mbunge. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa magire gwĩka ũrĩa Akenya maramera nĩguo marenda rĩ, nĩguo aya marakaria makĩrigwo, we twagũthurire ũkarũgamĩrĩra interest citũ, wathiĩ kũrũgamĩra interest ciaku kana cia Cia president. President. Wenda njokie kĩu? Cokia na ihenya nĩgetha tũthiĩ kwĩ jeshi. It is simple. Thĩinĩ wa gatiba gaitũ rĩ, na ithuĩ twathagwo nĩ gatiba, tondũ ko twĩ an anarchy state, niĩ ngĩũkĩraga tondũ nĩ ndĩrenda mũtumia waku Jeff, ngoka ngakũraga ngamuoya, we would be surviving like Tũraria that. ũhoro wa representative No, I'm a just mũingĩ. No example ndĩraheana tiguo kũrĩ, it's just an example, kindly. No tondũ twĩna watho rĩ na twĩna limits cia gĩkatiba rĩ, ũrĩa augire nĩ augire wega mũno atĩ through the ballot ena chance eta mũikia wa kura, maũndũ marĩa mataramũkenia marekwo nĩ atongoria thaa ici, amacenjerie hau. No tũtingĩikara haha thĩinĩ wa conversation ĩno twĩre ayuthi aitũ atĩ gũthiĩ gũbunja mbunge kana gũthiĩ kũingĩra State House nĩ njĩra ya ku advance cause ya democracy. It So, can't happen. in short, you are saying Reke ndĩmũcokerie kĩũria kĩu. Tũthiĩ ũguo, tũcoke ũrĩkie, tũke kwĩ Wambui. Mbona Ngũnjiri ũraria ta mũndũ ũtaikaraga bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, kana mũndũ wĩ in a very comfort zone ya maũndũ maku marathiĩ wega mothe na gũtirĩ mahĩtia mekĩkĩte bũrũri ũyũ wa Kenya, maũndũ mothe marathiĩ na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Mwana kuma nyũmba na ti ũmwe na ti erĩ na ti matikwĩranĩte, nĩ tondũ nĩ kwagĩru, magathiĩ kwandamana bara na aciari ao makamaunga mũkono makĩmenyaga repercussions cia maũndũ mau, no mathiĩ makoragĩrwo bara, nĩ kuonania wathani ũrĩa wĩkuo ndũrathana na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Na handũ ha mũtongoria ũrĩa wĩkuo kana baba wa bũrũri athikĩrĩrie ciana ici na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, nĩ gũciĩta itoi na ũragani na mĩkora. Twakinyire haha President Uhuru Kenyatta atanauma thĩinĩ wa thirikari, nĩ ndirikanaga he mũcemanio warĩ ho wa kwarĩrĩria ũhoro wa initiative mendaga kũnyitanĩra na Raila Odinga, akiuga youth aitũ mahana atomic bomb tũnyitĩte na guoko ũguo na tũranjagwo nayo ũguo tũgĩthakaga nayo. Na true to it, ona tũnene mĩaka 2, maũndũ mau maranjia gũka gũkũ gwitũ bara-inĩ. Nĩkĩ thaa ici tũraria ũhoro wa ũteti, tũkaria maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere, ũrĩa ngagunĩka rũciũ, ũrĩa ngagunĩka 2027 na gũthiĩ na kũu mbere, no gũtirĩ mũndũ ũreciria ũhoro wa youth arĩa me bũrũri ũyũ witũ makĩria ya mirioni 30, ũrĩa mangĩkĩrwo nĩguo matige kumĩra bara? O mũthenya o mũthenya twaragia ũhoro wa hike bills cia office ya president, president kũheana mbeca kũrĩ icigĩrĩra iria arenda we kana iria iramũ-support, akiugaga anga nĩ nyamũ ici araheana, indo ici ciĩtwo nyota ndũĩ, araheana kũringana na ũrĩa arenda, no ti mwananchi ũrĩa wĩna thĩna. Mũndũ ũyũ korwo niĩ ndamũ advice na kaũndũ kanini, abatiĩ tu gũ create conducive environment ya andũ aitũ merutĩre mawĩra, no ndangĩtĩkĩra ũguo tondũ andũ magĩa na korugarĩ mũhuko nĩ maramenya one term movement nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita ũrugarĩ. Na nĩkĩo ũrona thirikari gũtirĩ ũndũ ĩreka kaũndũ kangĩguna mwananchi wa kawaida. Nĩ ngũgwetete ngauga biacara citũ citirarutĩka na kĩrĩma gĩkĩ gitũ, tondũ nĩkuo gĩikaraga bwana Ngũnjiri. Nĩ ũbatiĩ kũrizo na andũ aitũ atĩ nĩ ma biacara citirarutĩka, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere wa maana, gũtirĩ kaũndũ ona kamwe tangible ta rĩu niĩ achievĩte kuma thirikari ĩno ĩingĩre, nĩguo hote nginya gũconsume ciana citũ. Aya. Tũciandĩke Nengera mwaro wa mbũi nĩgetha tũcokerie Ngũnjiri ahote gwĩka atĩ Haya, rĩu rĩ, Rebuttal yake. Ngũnjiri arauga tweterere ballot. We sent those people in 2022. Less than 2 years later moka na finance bill. Twauga aca, tũtiramienda ona hanini, na twathoma na twamera we understand what is going on, na twamera tirimũ mũradeal nacio ma Ngai, nĩ twĩgũthoma, nĩ tũramenya nĩkĩ kĩu mũrenda kũhĩtũkia, tigai. Twakanania rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ, rĩa kana twatũmĩrwo thigari. Rĩa kana thigari igĩũka rĩ, cioka na mĩkora. Do you know we still have those videos of those criminals makiumagario nĩ thigari? We still have them. Time nĩ gũka, nĩ tũgũcirekereria. So as a youth leader, gũikara hau ũkaiga atĩ nĩ gũtũrĩkio tũratũrĩkio rĩ, and I'm asking you as a youth leader, mwanake ũcio ũrarĩrĩra bũrũri wa nja rĩ, what have you done about it? Tondũ kwaria ma, thirikari ĩno ndĩrĩ na bata na mbeũ njĩthĩ. Koguo nĩkĩo ũrona makĩrana atĩrĩrĩ, we waigua mbeũ njĩthĩ ũrauga two term, we tigana nake, that one is a lost case. Number two, atĩ aratwĩra haha mbeũ njĩthĩ nĩ ĩraheo wĩra wa gwaka. How sustainable is that job? How sustainable? Mũkũmahe irio thikũ cigana? How about system ici cirute wĩra? How about mũthi mũrũgamie bills bunge ciũke cithondeke mawĩra ma mbeũ njĩthĩ? How about gwĩka ũndũ long term, mũtige gwĩka handouts? Because what you're doing right now nĩ kaũndũ ga kwĩra andũ rĩrĩ, ũmũthĩ nĩ ndakũhe, so rũciũ nĩ niĩ ũrategemera, ndũrĩ ũndũ ũngĩka wĩteithie. So that is why ũrakora mbeũ njĩthĩ ĩna marakara. Thirdly, niĩ ndakora ndaigua solidarity forever kuma day one. Solidarity forever ndaracokire ofici. How old is that man? And no ngĩrora wega rĩ, nona andũ arĩa marandĩkwo nĩ thirikari ĩno is old people. Nĩkĩo iguire ndakwĩra atĩrĩrĩ, we have a problem with them tondũ wa ideological differences. Ũrĩa hakiri ciao ciramera tiguo hakiri citũ ciratwĩra. So ũgakora hena handũ hena gap. The moment we try to bridge this gap rĩ, aya government apologists matirenda kũigua. And it is young people who know exactly what is wrong. They know exactly what is wrong. Nĩ gwĩtua maretua atĩ matiramenya, nĩ maramenya. Kariuki, mathĩna marĩa I think- marahutia, mathĩna marĩa marahutia mũnene makahutia Wambũi rĩ, no mo marakũhutia we? I think first of all, ndenda kuadmit you. First of all, We nĩ mũhũnu. reke twarie na facts, eh? Can I speak? Na thirikari ĩno rĩ, ũririkane bwana Jeff no yatwĩraga atĩrĩrĩ, tusukume wheelbarrow, atĩ gũteithia youth aitũ. Thaici maratwĩra atĩrĩrĩ, twandĩke youth itũ mĩjengo-inĩ. Kweri kweri handũ tũrathiĩ, bwana Ngũnjiri. Can I talk? Aya. Reke njokie icio kĩrĩa Cokia. concern icio. Wa mbere, the first point I want to make on a very serious note nĩ atĩ thirikari ya President William Ruto ĩ serious mũno na ũhoro wa mbeũ njĩthĩ. The first government in the history of this country gwĩka interventions cia kiwango kĩrĩa gĩkĩkĩte. One, why do I say this? Wa mbere, gũtirĩ thirikari ĩrĩ yenyitia gũkũria ũhoro wĩgiĩ taranda na mathako ta thirikari ya William Ruto. For the first time in the history of this country, iharo 27 nĩ gwakwo cirakwo. And I'll give you examples. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, hena kĩharo kĩ hau gĩtagwo, gĩtaga atĩa? Rũrĩng'o. Rũrĩng'o. Kĩharo kĩu nĩ gwakwo. Ũngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo gwitũ harĩa Mũrang'a, kwanja gwitũ Maragwa, we have never had a good sports facility ta kĩharo kĩrĩa kĩrakwo gĩa Gakoigo Stadium. Ambata hau Mũrang'a, handũ hetagwo Makenji, another stadium. Thiĩ kũndũ gũgwĩtwo Makueni, Kitui. Bwana Thiĩ Jeff, West. Bwana Can I- Jeff, can I- nĩkĩ andũ aya matharenda Reke tu intervene. no, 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 no. Manifesto, No, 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 no. Manifesto ya Jubilee Can I- 13 rĩ, Can I- kĩwanja kĩu kĩarĩ ho. Can I Reke ahũthĩre Ndagatũhenie, Can I- ya maheni, tondũ kĩwanja kĩu Andũ aya Jeff rĩ, no ũyũ arire mbeca. Gwĩciria matiũĩ rules cia debate. Arire mbeca icio. So how do we debate when you don't allow me to? No ndakakĩari maheni mũno. Arĩria rĩ. In fact, in fact, the, Mũnene, nĩ gũkũhe time ya the most- time ya rebuttal nĩ gũkũhe. The most Aya, iconic, na mbere. The most iconic kĩrĩa gĩtarĩ kĩoneka thĩinĩ wa Kenya, the most iconic nĩ kĩharo gĩgwĩtwo Talanta Stadium kĩ haha Ngong Road. Kĩharo kĩu. I want to tell you, as we speak, 27 stadiums nĩguo kwa cirakwo. Ngwenda ũtũre No, no, wa just wait, just wait, reke twambe tũrĩkanie na rĩrĩ. Mbia icio. Kana wĩra nĩ ũrarutwo. Before we go to the next point, so ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ wa mathako na sports and talent development, twĩna haro 27 iria irathiĩ na mbere na wongerere talanta. That is one. Number two, we have so far completed 9000 housing units, na thĩinĩ wa housing units ici rĩ, iria ciheanĩtwo macabi rĩ, created over 400,000 jobs. Haha to andũ a mjengo, we have architects, we have plumbers, we have engineers, we have marketers employed directly na mawĩra macio. Icio nĩ irathiĩ na mbere. Number three, wadi o wadi thĩinĩ wa wadi 1400, ngwĩciria ma 50 thĩinĩ wa Kenya, o wadi o wadi ĩna andũ 80 mahengeretwo mbeca cia kwambia biacara cigwĩtwo cia Nyota Fund. In the whole country, that sums out to 120,000 young people under that program. Thĩinĩ wa program citũ cia kazi majuu, so far 500,000 people involved, either arĩa mathiĩte thĩinĩ wa labor export kana arĩa marutaga wĩra remotely from this country. Opportunities created for the young people by this administration. Haya, njiguire akiuga atĩ anga SHA ndĩraruta wĩra haha, na nĩ wega mũndũ akĩaria maũndũ macio akaroraga the basic facts. Nĩ raruta wĩra? Yes. How? It's working. I have so many people. No, just wait. I have so many people, unless yarenda kurehe selective case ya no menya hena andũ meciragia atĩ wĩna biru ya 500,000, SHA ĩgũka ĩrĩhe 500,000, and that leaves a room ya andũ kuga SHA is not working. You can easily say that. It's just like NHIF, ndĩũkaga atĩ kũrĩhaga atĩ ĩgakũrĩhĩra the entire bill, na hau niho ngwĩciria miscommunication ĩkoragwo, andũ matitaũkĩtwo nĩ up to which levels. Haya, education funding model ya university. Nĩagwetire. Ĩ, nĩyo ndĩrenda njokie. You see, thĩinĩ wa society rĩ, he kĩndũ gĩtagwo equity. Equity tiyo equality. Equity nĩ rĩrĩ, he mũndũ deserving, wanyita? Ta rĩu niĩ rĩ, maybe my father, just as an example, nĩ DO kana nĩ mũndũ mũnene thĩinĩ wa thirikari. Wenda kũnjĩra nama nama nĩ kĩhoto kũrĩa nyumĩte, constituency yakwa, atĩ niĩ ndĩrathiĩ kũhũranĩra ciringi 5,000 na mwanake wĩ hau mũciari wake ũthiaga kũrĩmia mabuti? In a just society, he kĩndũ gĩtagwo equity. I would rather forfeit tondũ baba nĩ ekũhota gwĩka atĩa, kũndĩhĩra mbeca ici. So funding model ĩyo njerũ rĩ, nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩtagwo means testing system, na means testing system ĩyo ĩroraga rĩrĩ, background yaku, ĩkarora baba wanyu arutaga wĩra ũrĩkũ, ĩkarora athomete nginya ha. So probability ya mũndũ ũcio gũkorwo atĩ no ahote kwĩrĩhĩra school fees ĩ igũrũ mũno based na parameters iria ciĩ hau than a needy person wĩ kũrĩa macinani. Na ũcio nĩwe thirikari ĩrenda gũcugurĩkĩra. Ririkana, thĩinĩ wa philosophy ya UDA, the plan nĩ atĩ ithuĩ tũrenda gũcugurĩka mũno mũno na mũkenya ũrĩa wa harĩa thĩ, and that's why that funding model yokire kũrehe kĩhonia gĩa ti andũ othe. Ta rĩu mwana wa president, mwana wa minister, mwana wa MP ndarĩ na business gũthiĩ gũtinda akĩgiana na ciana cia thĩni cigagaga gũkinyĩrwo nĩ help. So those are the people. No. Means testing. Means testing. Tũrũgame hau ha means testing. Means testing ĩyo ya university funding model, no nĩno ya SHA, ĩhũthagĩrwo na kũrora kĩrĩa wĩ nakĩo hau. Ĩroragwo Ũikaraga rĩrĩ. nyũmba ya ihiga, na tairo, mũrĩ kagombe, mũrĩ kĩ, no kwaga gũkorwo rĩrĩ, tũindo tũtũ wagũrĩte hĩndĩ ĩrĩa warĩ na mbia. Rĩu ndũrĩ hĩndĩ ĩno ũrekwo means testing ĩno, ndũrĩ. You see, ta rĩu ũgĩka worth ya mũndũ rĩ, ũkũrora wĩra ũrĩa arutaga, mũcara ũrĩa onaga. Ũka curate pia na property iria nacio. Nĩ mũgũtara mathirĩ marĩa namo? Ũrore rĩrĩ. Liabilities. Ũrore rĩrĩ, ũrore probability ya mũndũ ũyũ compared no menya we ndũngĩko ta rĩu middle class aingĩ rĩ, middle class aingĩ, by the way, nĩ mahotaga kwĩrĩhĩra cukuru na matwaraga ciana ciao mathukuru mega mũno. So ideology ya gũcenjia funding model yarĩ kũrehe equity, nwanyita, not equality. Nĩ etĩkĩrĩkire. Equality cannot work. Nĩ etĩkĩrĩkire nĩ kĩrĩa nĩ majority? Yeah, but as we speak, as we speak, aingĩ a ciana cia university arĩa kuma thĩ, ndirauga aya me haha o igũrũ, middle class na gũthiĩ na kũu, those ones can sort themselves sometimes. Aya thĩ arĩa matarĩ kĩndũ, arĩa hinyĩrĩrĩku, those are the ones thirikari ĩbataire kũhe priority in a just society, just fair. He kaũndũ ingĩenda gũgũtũma, bwana Kariũki wa Ngũnjiri. Yes. Mũthi mũrore arutwo acio kũringwo tondũ maigirwo na band Yes. bands inya. Ĩtiguo? Yeah, from A to- most deserving to least deserving. Yes. Arĩa most deserving rĩ, mũrore arĩa maretirwo harĩa igũrũ rĩ, kana haha gatagatĩ rĩ, kĩndũ ta namba 3 ũguo ĩ, no nyende mũcũthĩrĩrie mũrore kana andũ acio nĩ mahotaga gũthoma, tondũ we gũkorwo hihi mũciari arorirwo akĩoneka ena indo, no mũciari ũcio ti responsible. Rĩngĩ nĩ mũciari nĩ mũnyui wa njohi, oya tũbeca twake tuone tuothe, ona nĩ kũnyua nyuaga, mwana agatigwo atarĩ na But you see, thĩinĩ wa governance rĩ, a just society nĩyo gũtũkinyia harĩa tũrenda gũthiĩ ta bũrũri. Ngwendaga gũcokia point ya mũico kamũira njoketie kũrĩ we on what we are doing na maũndũ megiĩ development ya bũrũri. Augire maũndũ nĩ manyitanĩte, which I agree. Tũgĩũka thĩinĩ wa thirikari gwaboretwo ona mbea citionaga gwa gũikara. Ĩyo nĩyo statement, in fact, ya former deputy president wa bũrũri wa Kenya. President aingĩra, he maũndũ maingĩ ekire, very hard decisions, na ũmũthĩ tũkĩaria conversations nĩ yacenjirie. Andũ mambĩtie na ũ mũtũrĩre kĩ. As we speak, president nĩ arĩhĩte pending bills nyingĩ mũno, worth, I think, now tallying up to 90 billion. For the first time bũrũri ũyũ ndũrĩ wagĩa na kĩndũ gĩgwĩtwo wealth sovereign fund, atĩ nĩ tũkũgĩa na airport njerũ as a country without relying on external partners. We can be self reliant. Rĩu ũkĩrora progress ya thabarĩ ya Singapore, tũrenda gũtuĩka self reliant. Tũtirenda hĩndĩ ciothe twabatara gwĩka ũndũ tũgathiaga kũrora andũ a west. Wiki ĩno, ngwĩciria wiki ĩno, contractors a barabara nĩ mararĩhwo another 45 billion pending bills. Mbeca icio cirabatara gwĩka atĩa? Mbeca icio cioka ciĩkĩrwo thĩinĩ wa economy, nĩcio ciroka kũnyihia collapse ĩrĩa ĩkoretwo kuo thĩinĩ wa uchumi witũ na ci make sure kwĩna circulation ya mbeca. That is the only way president angĩhota gũteithĩrĩria. Finally, opposition nĩ raithi mũno kuorota mahĩtia. In fact, gũtirĩ wĩra mũhũthũ ta gũkorwo opposition, but what I want to tell you as a general approach ya thirikari, president nĩ aheanĩte very serious instructions kũhoro wĩgiĩ corruption, na nĩkĩo ũronire ona andũ maumĩte thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwake manyitwo na corruption, we ndarama defend atĩ kuga andũ aya anga kĩ kana kũhithĩrĩra. He's very quick, alright, ku make sure atĩ institutions iria cihetwo wĩra nĩ thirikari na budget ya kũruta wĩra ũcio nĩ iraruta wĩra wacio na mandate yao nĩ ira executwo hatarĩ intimidation. Asante. So in short Rĩka, rĩka, rĩka. Jeff ndanajokeria, kamwĩra arĩkie, ndanajokeria atĩrĩrĩ. Aya. Mwanake ũyũ ũrarĩrĩra nja rĩ, thirikari ĩrekire atĩa? Because that is the second time somebody is representing Kiarie. Kiarie was I outside haven't country. heard about it. Of course, Maybe the government perhaps doesn't know. on that one, but you This see, is the second time it is happening. I'm not here, ndirĩ haha rĩrĩ kũ defend maybe a civil servant ũtararutire wĩra wake kana kĩ. Niĩ ndĩ haha kũheana the general Overview. No, he overview said of this what the government is president is particular doing. about the So, youth. so I'm not said the here. government No, is no, very concerned about the youth and Thikĩrĩria. talents. For that specific case rĩ, Reke rĩkie. Ona nĩ arĩkĩtie ũrĩmi. I don't have the details. Aya, wamboine gũkũ brief nĩgetha wone kana nĩ ũkũhota Gũcokia. Kwamba matie ndeto ĩyo na hau igũrũ. Bwana Jeff. Yes. Nĩ tũracira wega mũno, no nĩ tũrathiĩ tũkaria maheni nginya magakĩrũka. Nĩkĩo twakũhe mweke nĩgetha nawe tũrĩ ahonoku. Warie ma harĩa hena. Tũgĩtuo tondũ twenda gũthiĩ igũrũ, tienda kwaria maheni mũno. Mũthuri ũyũ nĩ agweta ũhoro wa rĩrĩ gwaka iwanja cia irakwo bũrũri ũyũ witũ. No are we well prepared in such a manner that iwanja icio cigũtũmĩka na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ? Ah, now you see. Reke njerie. Rĩu nĩ tũraria, now we are talking. No, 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 reke njarie. We are now talking, eh? Tũgũcokia, tũgũcokia. Reke mũnene Tũgũcokia, point yake. Wacha hata nikae vizuri sasa. Tondũ rĩrĩ, niĩ ndĩ mwana biacara na thomete mathabu. Manjĩraga atĩrĩrĩ, ngĩiga biacara yothe rĩ, no nginya nyone return on my investment. No ROI. Nĩtwĩharĩirie na njĩra njega ya gwaka iwanja 27 icio arauga? No, Nĩ ingĩũrio rĩ, ticio priority. Ona nĩ cia Kĩrĩa gĩ priority rĩ, budget ĩno itũ rĩ, nĩ squeezed mũno mwena wa gũbĩba itonga handũ ha kũrora mwena ũyũ ũngĩ wa mũingĩ. Ngĩcokia kĩũria gĩake gĩa kerĩ rĩ, ngũcokia ũguo: budget itũ ĩngĩbangwo na njĩra njega rĩ, equality no yonekane, tondũ auga atĩ gũtingĩonekana equality. No yonekane na njĩra ĩno: gĩthomo kĩrwo nĩ gĩa burĩ, gĩbatiĩ gũkorwo gĩ gĩa burĩ, gĩtigabĩbe mwana ũyũ kana ũyũ ũngĩ, atĩ cukuru no cithiĩ cirĩhwo, ciana cigathiaga gũthoma cukuru. No rĩu twĩkĩraga politics hingo ciothe, nginya gĩthomo-inĩ, nginya thibitarĩ-inĩ, nginya every corner, na nĩ ciana citũ tũratera mahinda. Tondũ ta rĩu rĩ, ngwĩre wĩira wa ma, majority of our kids thikũ ici matirathoma gĩthomo kĩa university. What will happen in future? Tũgakorwo na ciana ingĩ non productive cigũkũ, ciĩkuo no kwerereka irereka, tondũ kwarĩ na president waikarĩire gĩtĩ no okire agĩthogania mode of education ĩrĩa yathondeketwo, akĩenda kũrehe yake, ĩgĩthũkia maũndũ maitũ mothe. Na nĩho ataronera, tondũ niĩ nĩ ngoretwo macinani na nĩ njũĩ ma ciana citũ citirathiĩ cukuru na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Nĩ tũreka nginya harambee thaa ici ya gũthomithia ciana citũ university, na tũtikarie maheni, tondũ gwitũ gũkĩũrwo na gwake no kũrora, tondũ akĩrĩ kĩrĩma-inĩ gitũ, ndagĩtĩkĩre kwaria maheni nĩguo defend thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici, tũte generation ng'ima. Aya, No, twambe tũrĩhe Wambũi-rĩ. Nĩ ndakĩrĩkia kweri. O ndũrĩkĩtie. Ĩni nĩ agweta kaũndũ ka rĩrĩ, bwana Jeff, atĩ nĩ mandĩkĩte ciana citũ 500,000 mabũrũri-inĩ ma nanja. I was coming. Number one, Na by the way, aya nĩ ũgwati marathiĩ acio mũnene- nĩ ũgwati mũno, nĩ ũgwati mũnene mũno gũcokia history ya ciana citũ cituĩke slaves rĩngĩ. No tũiganĩre gũkũ bũrũri ũyũ witũ na tũrute wĩra mwega gũkũ gwitũ kũgĩa na good governance, na nĩkĩo tũrauga one term tũgetha good governance. On the same, nĩ ithabu rĩa 1+1, kuga atĩ thirikari ĩno ĩkoretwo wathani-inĩ mĩaka 3, ciana 500,000 cingĩtwarwo o mũthenya, nĩ thikũ 1,000 na thikũ 95 o mũthenya o mũthenya. Ũngĩtara atĩ maratwara ciana 500 o mũthenya o mũthenya, ndege ng'ima ihũraga ĩngĩ ĩkaihũra ĩgatwara ciana na nja, nĩ ũndũ tũtarĩ tuona. Matige gũtũhenia mũthenya atĩ ciana icio nĩ irathiĩ na kũu nja. Ũngĩka ithabu rĩu rĩ hũthũ mũno, 500,000 divide by 1095 ĩroka Ngwĩciria ĩroka 500. Ndanathikĩrĩria wega. Mathiaga o mũthenya o mũthenya bũrũri wa nanja. Ndaithĩ ndũnathikĩrĩria wega. Njugire atĩrĩrĩ, in that number there are those mathiĩte kũruta wĩra kũu, na hena o mararuta wĩra remotely, who are Kenyans, by the way. Othe matithiĩte kũrĩa na No, ndege. no, I'm saying ndananyita rĩrĩ, njugire atĩrĩrĩ, Ithabu rĩaku nĩ rĩrĩkũ? opportunities cia Ithabu rĩaku nĩ Akenya. 500,000? Yes. Ciana iria cithiĩte. To, not just physically arĩa mathiĩte kũruta wĩra kũu, but we also have the digital programs cia wĩra, and that is Example? Ciajiri na ĩtagwo atĩa? No, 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 no. Hao watu Give us wanafanya example ya indo Examples? icio ciandĩkĩtwo the andũ mareka. companies, the American companies, for instance, iria ciheanĩte opportunities NGOs. Kenya. Not just NGOs, private companies, to America nĩ bũrũri wa private companies. Those private companies have employed, including even Microsoft, nĩ ciandĩkĩte Kenyans arĩa matathiĩte kũruta wĩra physically within those countries. Na ũngĩenda ngakũrehera data ĩyo. I will get that data from Mutua's ministry. Wa mũico rĩ, nĩ ekwendaga gũni challenge maũndũ megiĩ iharo, and I'm happy at least na ũguo nĩguo tũrenda. Rĩu discussion nĩ thirikari nĩ ĩraruta nĩ ĩraka. I think whether the stadium will be used Nĩ priority. No, I'm saying, you see, sisi we are governing this country kũhĩtũkĩra plan. Maũndũ marĩa mothe marekwo thaa ici nĩ mo Kenyans maikĩirie kura 2022, ti atĩ nĩ kĩũndũ kĩrokire kuma atĩ kĩrambũrũrũka thaa ici. So if anyone voted for this government, the things we are doing right now nĩcio twaikĩirio kura twĩ twĩke na twaheirwo confidence nĩ mũingĩ wa Kenya Nona kĩgwetagwo- kũhĩtũkĩra plan. Koguo rĩrĩ ũrĩa thikĩrĩria, Jeff, ũrĩa tweranĩire rĩ, Mũririkanie. ũrĩa tweranĩire rĩ, Mũririkanie nĩ atĩrĩrĩ. tũreka. Na nĩ ndĩrakena rĩrĩ, Talanta andũ aya rĩ nĩ marauga atĩrĩrĩ, nĩ mũreka ĩ, no No, no, no. kĩahota gũtũmĩrwo ũru. Tũreka. The conversation now is on tene rĩ, tene marauga iraruta wĩra, no conversation nĩ yacenjia. Aya, nĩguo. Thaa ici kĩũria nĩ rĩrĩ, Not changed. kĩharo gĩkĩ rĩ, nĩ gĩgũtũmĩka na njĩra njega? You know that is the biggest question. Aya, Stop uga, shouting. uga, uga, Talanta uga. Stadium yakĩtwo na mbeca cigana? Hau nĩ ndemire kuga. Ndenda ngũrie. Kuga na ciumĩte- Ndenda ngugo rĩrĩ. Na rĩrĩ. Ndenda ngugo rĩrĩ, kĩama kĩharo gĩa kĩrĩa, Ona Jeff, mũndũ the ndareka main kwaria. stadium ĩrĩa ĩkũrĩa Morocco rĩ. Jeff. No, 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 I just want to give you an example. Ndareka twarie. Reke akũhe akũhe. Point yakwa ngwendaga kũrĩkia nĩguo akĩmĩ challenge, Aya. no ndarakĩreka twarie. Sawa. Twarĩ Ndenda rĩrĩ, maheni. ndenda ũrĩkie. Ndenda twarie na njĩra Tũke kwĩ Wambũi. Reke njarie. Wambũi arĩkia rĩ, twambe tũikĩrie hanini. Talanta Stadium. Na wewe wĩ mũmathabu kwanza. Ĩgni ĩtatarĩrie atĩrĩrĩ, ĩtũmĩrĩte mbeca, no no nĩ haha nĩyo makĩte, atarĩrie ĩtũmĩrĩte mbeca cigana na ciumĩte kũ, na angĩkorwo nĩ rũni nũkarĩha. Aya, na Atũtarĩrie, and then Wambũi. return on investment ya Talanta Stadium ĩyo rĩ, maraplani atĩa kũrĩ mũingĩ mekũgain kĩ makĩmĩaka ũguo mamĩrĩkĩtie nginya thaa ici? No twathi mbũrĩki twacokereria nĩ egũka tũtarĩrie ũhoro wa mũnyama wĩho wĩtagwo securitization, ũrĩa thirikari ĩraũhũthĩra. Wambũi. Niĩ ona ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, rĩu mwagĩaka iharo rĩ, na andũ arĩa mena talent mararĩrĩra nja wa bũrũri wika, what are you doing? What are you doing? What talents are you targeting? Nĩ talent irĩkũ ici mwakinyĩra ici ciĩ nja wa bũrũri Very simple. makĩrĩra me wika? But then that guy was crying and Kenyans have been crying. So kĩũria kĩngĩ nĩ rĩrĩ, nĩ talent cigana irabatara kũhaneswo kũgerera iharo? Exactly. No mĩbira. Na tũkĩinvest mbeca nyingĩ ũguo thĩinĩ wa mũradi-inĩ ũcio ũmwe rĩ, tũrona ki? Atĩrĩrĩ, nona niĩ onakorwo nĩ ndĩrorio, ingĩrauga atĩrĩrĩ, Hanini kĩndũ kĩrĩ hanini tũcokererie nĩgetha rĩu tũke tũrutĩtie nditi ya kũrĩkĩrĩria, ĩtiguo mũthĩ mocira. Tũrĩ a Mũmbi. Aikia maitho manjarara tabara, ũmenye ciana ici tũraciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru, nĩ ciana cia kĩrathimo. Twacoka maganjo irotera mwaki mwĩrĩto. Taikia maitho manjarara tambara, ciana ici tũraciara irĩ na mĩaramĩre mĩnene na mĩkĩru, nĩ ciana cia kĩrathimo. Twacoka maganjo irotera mwaki mwĩrĩto. Ũrũmwe na wendani nĩ kĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani na kĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambarie. Ngai mũrĩithi mũrũmbũya nĩwe ũrĩ mbere, tũrathimĩirwo kĩo. Ciana ici tũrarera nĩ irĩ na mĩaramĩre mĩega, cionereirio kwara ciũĩ itiumaganĩra, na itarĩ ta mĩrĩrĩ haraganagio nĩ ĩmwe, ũrũmwe na wendani nĩkĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani na kĩo gitũ, ũrũmwe na wendani nake Ngai atwambarie, Ngai mũrĩithi mũrũmbũiya nĩwe ũrĩ, ũrũmwe na wendani nĩkĩo gĩaku, ũrũmwe na wendani na kĩo gitũ, ũrũmwe na wendani. Ũrũmwe na wendani, rwĩmbo rwega rwa Kwame wa Regei. Na bwana Kariuki, nderwo ngwĩre SHA is not working. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ndamũkĩra. Last week on Tuesday I went to Kijabi Mission and I was told to pay 150K cash cause Out of SHA how much? couldn't pay for my operation. Out Ũguo of- kuga operation gũtirĩ, ndigwĩciria nĩ operation ya erirwo arĩhe cash tondũ SHA ndĩngĩrũgamĩra operation ya mũthemba ũcio. That means arakĩrĩha mbeca ciothe na nĩ mũrutani, ati SHA ni fake na ya walimu wanasema ati ni comprehensive. Ĩyo nĩ ĩrĩa nĩ kũrĩa arimũ marathamĩirio kuma minet maratwarwo. SHA ndĩrarũgamĩrĩra operation ya 150,000 kũrĩa Kijabi Mission Hospital. I So SHA is not working. I'm asking, Ehe. out of a bill of how much? Ndĩnarũgamĩrĩra kĩrĩa Ona kĩ. operation ona kĩ. So na Ũguo ya erirwo arĩhe mbeca cia operation ciarĩ 150. By the way, So, okay, so maybe I would, So akĩrwo arĩhe cash tondũ SHA ndĩrarũgamĩrĩra operation. By the way, you But why? had a I, it's, Rũrikana Yes. hĩndĩ he mũndũ ũngĩ wa kũrĩa Naivasha erirwo atĩ athire na kawoimbo, akĩrwo kaũimbo kau ti kaibu wega, SHA ndĩngĩrũgamĩrĩra. Ũthiĩ kaibaimbe karwararware woka nĩguo ĩkarũgamĩrĩra. Ona nĩ ndĩrarĩ na case mũndũ Kenyatta. Ehe, reke tũigue case, Ona study. Kenyatta, ona Kenyatta nona chemotherapy na brachytherapy. We've had a case where we had to pay two sessions brachytherapy na chemotherapy inya cash for a patient because SHA could not pay. But you see, policy ya thirikari rĩ, and this is the consistent message, policy ya thirikari rĩ, nĩ kũrĩ andũ acio primary health care rĩ, primary health care, that is level 1 mpaka level 3, hizo services they are not even supposed to pay. That is the policy of the government. Wanyita? No, icio primary icio tingĩheana ũhoro wa operation. Icio rĩ Reke tũdwell on this case. Patient no mwaka kwa akĩmenya Tũdwell na atĩrĩrĩ, case ĩno ya primary health care operation. rĩ, primary health care wa mbere yo. Ĩyo nĩ outpatient, ĩyo nĩ outpatient. Na exclusive. Aya, kuma level 4 kwambata. Yeah, level Now six. it also depends with the nature of watwara. Ta rĩu ndũngĩtwara he tũmaũndũ ũtangĩtwara thibitarĩ icio cia kuma level 4, wanyita? It is not in that category, ndĩrĩ covered. Nĩ ta homa kana icio githĩ cia gũthiĩ ũheo tũtũ na Panadol ino. Eh. Number two, pia mũndũ agĩthiĩ thibitarĩ akarora kana SHA yake as a patient, or rather as a Kenyan, kana SHA yake nĩ active. No menya hena andũ, there are so many cases, by the way, njiguĩte mũndũ agekora arakinya harĩa agathiĩ atĩ arenda kũrorerwo status yake and it's not even active. That is one of the problems. Kĩrĩa kĩratũma ĩkorwo ĩtarĩ active nĩkĩ? Nĩ kwa kũrĩha ĩ kana nĩkĩ? And then two, transition ĩrĩa twarĩ nayo ya, although most of those problems nĩ ciatuĩkire sorted, transition kuma NHIF nginya SHA, there was a challenge in between which initially nĩ yagiire andũ aingĩ mũno. So I would want to know specifically kesi ta ĩyo rĩ, and I would actually even want to go follow up. Ndakwĩra nĩ Nĩguo mũrutani. Nĩguo tũmenye. Mũndũ ũrengagwo mbeca mũcara-inĩ getha- Eh, nĩguo Gwĩ SHA. nĩguo tũmenye what was the problem. But in a nutshell rĩ, tondũ nĩ ũkĩnjĩrĩte hutie maũndũ maigana Ona ũna. nĩ andũmĩra message ĩngĩ ĩranjĩra atĩrĩ teachers, ĩyo SHA ya teachers nĩ comprehensive. Ĩbatiĩ kũrũgamĩrĩra Everything. kaũndũ gothe. So that's why ndĩroria anauga nĩ thibitarĩ ĩrĩkũ. Kijabi Mission. Maybe we need to also follow up and see if Kana nĩ thiri ũmwe kĩrĩa thirikari No. mũtarĩ mũrarĩha, kĩrĩa mathibitarĩ ma No, mission. you see, if ta rĩu Field based. Ndagĩtarĩ ũngĩthiĩ thibitarĩ thaa ici rĩ, he hĩndĩ kwarĩ na thĩna ũcio, by the way, Jeff. Ũgakora ũrathiĩ thibitarĩ, ũkerwo gũkũ SHA ndĩraruta wĩra, but the intention is ũrutwo hau, wĩrwo no wathiĩ thibitarĩ ĩrĩa harĩa kwang'ania nĩ ũgũthondekwo, most of it because of the financial gain. So ũgakora harĩ na confusion and sometimes even twarĩ na cases cia magavana magasabotage SHA tondũ matiamiendaga, yagaga kũnina status quo, na magavana amwe nĩ maingĩrĩtie cartelism thĩinĩ wa health sector. No gĩthĩna kĩu nĩ So, gĩathirire. so nĩguo ndĩuga atĩrĩrĩ, those are some of the issues generally, but for that specific case rĩ, I would personally no go ndĩ so interested kũmenya Nĩ kwenda ũrore what was the issue, but na mũtwĩre thirika mbeca ici cia mathibitarĩ rĩ, cikũrĩhwo, nĩ ikũrĩhwo? But Tondũ kana nĩ ciingĩrĩirwo pending bill rĩu ningĩ? SHA ĩgĩkoretwo ĩkĩrĩha mbeca nyingĩ mũno. Kũratuĩka kwĩna Yeah, almost 90 billion. It's been paying. SHA nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩha mbeca nyingĩ mũno. I think from where I sit as a Kenyan, niĩ I want a working healthcare system, na tutirĩ haha atĩ kuga atĩ mũndũ wa thirikari kana ũtarĩ wa thirikari. Ithuothe tũrenda healthcare system Mũrwaru itũ gũtirĩ mũrwaru wa thirikari na wa opposition. Ĩkorwo- Mũrwaru wothe nĩ arabatara medical care njega. Yes, ĩkorwo ĩkĩruta wĩra, na nĩkĩo CS witũ wa health, Aden Duale, ona mũthenya ũngĩ kĩũria kĩu gĩa mathirĩ macio ũrauga nĩ aroririo na ara express his commitment nĩ mararĩha. That was last week, gwĩciria kĩndũ 48 billion shillings. So I think generally rĩ, some of those problems, ta rĩu thaa ici ona haha in my phone, kuna mtu alinitumia message akaniambia ati arathire thibitarĩ, arerwo SHA ndĩraruta wĩra, kumbe baadaye kũrora thibitarĩ ũcio nĩ wekirwo kĩrĩa, nĩ wafuragirwo No blacklist ro. Nĩ ũndũ wa fraud. Oh. So sometimes, I don't know, maybe Haya. I don't know what we need to do about that, no nĩ Tũthomere maracugurikĩra. ndũmĩrĩri cigana ũna nĩgetha tũthiĩ na mbere, tũtigane rĩu na icio cia SHA. Nĩ tũkũrora na ndona ndũmĩrĩri ĩngĩ nĩ ngũkwĩra. Jeff, ĩra andũ acio tũramathikĩrĩria tũrĩ akũrũ ona ethĩ matoĩ gĩthũngũ merigĩrĩrie kwaria gĩkũyũ tũigue ithuothe, mũnyihanyihie gĩthũngũ Gen Z aya. Haya, habari yako brother Jeff na wageni wako na vijana hao wako kwa Inoro FM. Hebu ulize mbona huku mashinani hawajitokezi sana kujiandikisha kama wapiga kura. Ucio arauga etagwo Chris Kariuki wa Gatueri, Kirinyaga County, niko kwa mtambo. Haya, o ndeto ĩrĩa tũkwambĩrĩirie nao. Amwanjiku Thuku from Mushakai, ama Gen Z hapa sijaona watu wakijisajili kama wapiga kura. Kando mũtaraumĩra kwĩyandĩkithia. Jeff, geithia wa mbui mũno, ndĩ mĩtambo-inĩ nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Nĩ wageithio nĩ Paul Mwangi wa Kĩgoco. Ndageithĩka. Na ndiũ nĩkĩ ndĩmũgeithie. gĩatũma akũgeithie wĩ wika. Haya, that lady has a good point. The government creates problems, then comes up with a solution so as to get praises from its citizens. Haya, nĩ kaũndũ karĩa ũkwarĩtie, majority. Haya, icio tigana nacio. Te aya, icio ingĩ tigana nacio. Haya, tũgũtigĩrĩire ha. By the way, nĩ tũkugĩte nĩ ũkũhutia ũhoro wa na nĩ tũkwarĩria ũhoro wa securitization tondũ nĩ twaiguire nginya ona na tondũ nĩ tũĩ maguta nĩ mekũgĩa goro, nĩ maigua gwatinda na gĩthĩna gĩa kwaga maguta, na CS wanyu Wandayi arauga maguta nĩ maingĩ mũno gũkũ tũtingĩnina. No inyuĩro nyingĩ itirĩ na maguta. Nĩkĩ kũrathiĩ haya? Securitization ya magoti, nĩtwaiguire he igoti rĩa road maintenance levy rĩkorwo maguta-inĩ rĩrekirwo securitization, gũtuĩkaga ona Talanta hera harĩ ka kaũndũ ta kau gathire. Mũnyamũ ũyũ ũretwo securitization nĩ kĩ, na ĩrateithia thirikari atĩa, na ĩrahinyĩrĩria mũingĩ atĩa? Si harĩa tũkinyĩte ta bũrũri, nyambe njokio ya maguta, ũhoro wĩgiĩ maguta, na nĩ ũronire maũndũ marĩa marahanĩkire weekend ĩyo, ndigũtinda ngĩcokera. Hena andũ mararehaga maguta na bei ya igũrũ gũkĩra ĩrĩa ĩbataire gũkorwo ĩkĩrehe maguta, na ũhoro ũcio ũkĩrĩ igoti-inĩ. No nĩ moĩ wega, in fact ndigĩrĩire, ngwĩciria thaa 2 nĩ ndiũĩ kana Trump nĩ gũthire Iran. Nĩ tũkũmenya. Nĩ njiguire nĩ akugĩte nĩ kũnina ĩkũhũra ndaraca ciothe kũu na ithima cia maguta. Na anine andũ othe a Iran nĩ ũndũ wa gacigĩrĩra kau getagwo Strait of, Strait of Hormuz. Hormuz. Njĩra ya meri. Ya meri. Ĩrĩa ya wariĩ wa kilomita 33. In fact ĩrehaga maguta kĩndũ 25%. 20% hau. Ya 20% ya maguta ma thĩ. Na ndĩronire South Africa mena bahati mũno, matirĩ na thĩna na Iran. Aca. Meri ciao nĩ iretĩkĩrio ihĩtũke. No ta bũrũri rĩ, ngwĩciria thĩinĩ wa cooperation itũ ya G2G, na G2G ĩno yũkaga ĩgateithĩrĩria ũkũririkana, by the way, ndora itũ yathũkĩte nĩ ũndũ wa kũhaica kwa bei cia maguta, angĩkorwo ndũĩ. But when we have a cooperation ya G2G agreement ĩyo, hena balance ya trade gatagatĩ wa Kenya na mabũrũri marĩa matwendagĩria maguta, na hau interception ĩyo nĩyo yokire ĩkĩrehe at least dollars iria twagaga thĩinĩ wa mabengi ma Kenya na andũ kũhold dollars ĩgĩcoka thĩ. But generally conversation ĩno ya maguta, ta ũrĩa Opiyo Wandayi araugire na ũrĩa secretary general wa UD araugire ira, tũtirĩ tũrakinya handũ atĩ maguta nĩ mekwambata. Gũtirĩ thogora mwerũ ũtangathĩtwo kana ũtanyĩtwo gũtangathwo. We hope for the best, but circumstances ta mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere Iran nĩ circumstances tũtangĩhota co-influence as a country. What we hope na ithuĩ ũrĩa tũrenda nĩ bei ya maguta ndĩkambate, nĩ mabũrũri maya maiguithanie nĩ de-escalation ya crisis ĩyo ya Middle East. And then securitization, by the way, na state corporations iria citara make any business sense gũtuĩka liquidated na igathiĩ imwe ikaheanwo nginya ta shares kũrĩ mũingĩ, nĩ ĩmwe ya avenue ya thirikari ya kũraise mbeca. In fact nginya kwendia shares cia Safaricom, it's part of gũthondeka mbeca cia kwĩjitegemera twĩ ta bũrũri, instead of it is more liberal gũkorwo nĩ ithuĩ wenyewe tũrekombera mbeca than gũthiĩ gũkomba kuma kũrĩ mũingĩ wa nja. So it is not a bad idea. In fact ũkĩrora example ya mabũrũri mangĩ marĩa mathiĩte na mbere, nĩ mamwe mamo nĩ ma-implementĩte policy ĩyo, IPOs, offering icio cia stakes cia kambuni imwe cia thirikari iria ciakomire. So mũingĩ ũka inject mbeca, thirikari ĩkoya mbeca icio ĩgatũmĩra gwaka infrastructure. It's a brilliant idea niĩ ũngĩnjũria, handũ ha gũkomba. Finally, he kaũndũ ngwendaga ngwete. Kuma President William Ruto oe ũtongoria, maũndũ ma security nĩ mambatĩte na njĩra nene mũno, na diplomacy itũ, level itũ ĩkambata. As we speak, Kenya noguo bũrũri ũrĩa NATO ally ũdesignatetwo nĩ bũrũri wa United States of America, na wa designatirwo President William Ruto e president wa Kenya. Ũguo nĩ kuga faith nginya ũmũthĩ ũngĩona mũgathe president witũ ũmũthĩ nĩ auma na mũcemanio na ambassador wa France. Nĩ aretirwo mũcemanio wa G7, South Africa ĩraikio nja, athiĩ represent interest cia Kenya thĩinĩ wa mũcemanio ũcio. Ngwendaga kũgweta kaũndũ kegiĩ agriculture. Ũngĩrora na nĩ facts, for the first time ndĩraroraga numbers, kuma Ruto oya wathani thaa ici tũproducĩte 87 million bags cia mbembe. Na nĩkĩo andũ marigagwo mũtu waumire atĩa harĩa warĩ ũgĩcoka thĩ. Ndĩarĩ magic, it was something that was done deliberately. Ngwendaga rĩrĩ Ona oho kũraru gwathire atĩa? Oho kũhutia rĩrĩ, kũhutia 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 project ĩyo hanini. Galana Kulalu, it's actually ongoing, it's not over. Thirikari nĩ kũremwo yaremirwo nĩ kũmĩmanage. Ĩkĩnengera Galana Ona ti ũguo, where is the first harvest? Problem ya Galana Kulalu ya initially nĩ ũkũririkana yarĩ maugaga atĩ na ĩyo yarĩ regime ĩyo ĩngĩ, maugaga matiekire anga feasibility study wega, matiekire anga kĩ. But right now, the reason why mũrĩmi wa thaa ici, na ũngĩrora nginya thĩinĩ wa market gũtirĩ na shocks cia maize flour, tondũ intention ya President William Ruto ona gũcokia bei ya fertilizer thĩ kuma 7,000 nginya ciringi 2,500 yarĩ nĩ ũndũ wa food security, and then ũkamĩkapo na kĩndũ gĩgwĩtwo economic stability. Rora fact, economy ya Kenya for a period of one and a half, one years ĩstabilizĩte na gĩcunjĩ gĩa 5%. In fact, economy ya Kenya, ndĩraroraga statistics for the past decade, ndĩrĩ ya stabilize in such a rate. Yarĩ hĩndĩ ya Kibaki. Kibaki nĩwe wahotaga gũ stabilize economy ĩkahota kũnyitĩrĩra in the same digit Aya. for a whole year. Mborũgamĩra. So I mean, so much is happening. Gwĩciria kĩrĩa gĩthĩna rĩ, ngĩrĩkia rĩ, nĩ mũndũ twaingatire wĩra wĩtagwo wa Mũnyoro. Ũcio nĩwe ũthiaga na maheni Aya. na propaganda No, before tuthiĩte hau rĩ, na allegations cia Uga economy nĩ gwaka andũ ndoro. Nĩguo ndĩrenda kũmũcokeria hau atĩrĩrĩ. Yes. Adjust the microphone. Na nĩ numbers. Bwana We are Kutiri. speaking numbers. Mũndũ ũyũ rĩ, niĩ kũringana ndaigua ngũnjirie akĩaria, araria ta mũndũ ũtarĩ mũikari wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Matikaraga gũkũ. Ona tambo twĩre atĩrĩrĩ, we wĩ mũmathabu tiguo? Ĩĩ, ona- Numbers. Twarie numbers. He kaũndũ agweta. Economy nĩ ĩkũrĩte kũringana na mũthako njiri, nĩ ĩkũrĩte. Economy ĩkũraga- No rĩrĩ, economy ĩkũraga. gũkũra kũu gwa itonga nĩ kũra reflect mĩhuko-inĩ ya mũkenya? Thank you, hau nĩho ngũkaga gũthiĩ. Aya. Nĩ mĩhuko ĩigana ĩtũndĩrĩtwo mbeca mũhuko nĩguo tuge economy is stable? Pending bills zimelipwa 48 billion. Ah, nĩ pending bills nĩ avenue ya criminals, tondũ na gatiba itũ hatirĩ handũ ĩ encourageaga ũhoro wa pending bill. Ĩ encourageaga just a single year, mwaka ũcio ũngĩ ĩgĩũka ĩbatiĩ gũkorwo ĩrĩhĩtwo na auditing. Pending bills ici no arĩ. Auditing yothe ĩgĩkwo. No reke tu, let's be fair. Ĩgĩkwo. Reke tukorwo twĩ fair, tũranie atĩrĩrĩ, Tuga atĩrĩrĩ, auditing pending yothe- bills ici rĩ, Mũthuri ũyũ ndareka twarie. Reke reke Bwana reke Siri. munene, reke munene, reke munene ambe Ĩĩ, arĩkie wanini tu. arĩkie Auditing kĩrĩa- yothe submission yake. ĩgĩkwo rĩ, Aha. ĩkagwo na ĩkaheanwo comment ya next financial year ũrĩa ĩbatiĩ kũoperĩtwo, marĩkanie na pending bills. Hatirĩ pending bills ĩbatiĩ gũthiĩ more than 12 months ĩtarĩhĩtwo. So nĩ ũkora, nĩ avenue ya ũkora. However, economy itũ angĩkorwo nĩ ĩreka wega, ĩbatiĩ gũ translate mĩhuko itũ, ndĩbatiĩ gũka na thirikari ũrĩa aratwĩra tu information ĩrakĩenda kwendia gũkũ nja. Economy itũ ĩngĩreka wega rĩrĩa mwananchi wa kawaida ĩkorwo ndararĩra, economy itũ ĩngĩreka wega rĩrĩa ndĩra expand biacara yakwa ĩrĩa ndutaga, economy itũ ĩngĩrĩ stable hĩndĩ ĩrĩa tũrona atĩ gũtirĩ mũndũ ũrastruggle na njĩra o yothe thĩinĩ wa thoko itũ ya kĩmawĩra. But ũngĩrora maũndũ maingĩ, bwana Jeff, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Na ngĩkwĩra ũguo, ndutĩte biacara mĩaka 15. 15 good years. Yes, and this is the worst time ndanakorwo nayo niĩ thĩinĩ wa biacara. Na nĩ ngũkũgweteire kaũndũ ngakwĩra, thaa ici ndĩrĩkaga ithabu na ndĩna gakiurĩta haha. Ĩtagwo Creve Calc. Ingĩgwĩkĩra ithabu rĩayo haha thaa ici, interest rate ĩ 30%, tondũ nĩho ĩrĩ thaa ici literally, ĩ 30%. Ũngĩiga entity yaku na mirioni 3 20 kana 40 kana 30 nĩguo ũhote kwandĩka andũ tũmawĩra arĩa you consume, youth aitũ nĩguo moke mone mawĩra na ũkĩhote kũgĩra kamũrigo gaku, okorwo nĩ ũkĩguthũka China. One. Ũngĩenda gũseta manufacturing company kana ka industry gaku kanini, ũka entity o wothe ũngĩenda gũseta, ũngĩkomba mbeca icio ũmũthĩ thĩinĩ wa regime ĩno ĩkuo, ũkũrĩha mbeca icio na interest double. Na tondũ Cref Calc ĩ haha, Jeff, tũtanauma haha ũnjĩre nguonie. Nĩngwenda kũmĩona. Ũngĩkomba 30 30 million, ũkarĩha 60 million ũgĩcokia mbeca icio. What will happen ũngĩhingũra biacara ĩyo? Nĩ tũhũthĩraga kiugo kĩritũ mũno, tũkauga atĩrĩrĩ, no ndikwenda gũkĩhũthĩra haha. Ũngĩhũthĩra, ũngĩoya rũni rwa 30 million thaa ici, interest plus principal ĩrĩa ũrarĩha, ndũngĩhota kũmĩ sustain for a period of 5 years. Ũgũkora nĩ wanjia gũcoka mũhuko, na at the end ũgũtahwo kanyamũ gaku. Number two, biacara cia andũ aya a kawaida aya marabumaga biacara-inĩ rĩ, most of them nĩ macihingĩte. Ta rĩu ũngĩthiĩ industry-inĩ ya andũ aya mararĩ a matinga aya a kwenjera andũ iwanja magĩaka, Excavation. Athuri acio matahĩtwo. Ũngĩthiĩ kũrĩ andũ a mĩthanga, the same. Ũngĩthiĩ kũrĩ industry ya furnitures, andũ arĩa marabumaga na biacara cia furnitures nĩ atahe mũno mũno mũno. Na ũngĩenda kũrora statistic na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ, ta tuĩria bengi ũrĩa ĩreka, na ũthiĩ harĩa gabenji-inĩ handũ ga ngathĩti-inĩ ha auctioneer. No nĩ angetwĩra atĩrĩrĩ, nĩ bengi ĩrĩkũ ĩragombithania mbia na 30%? Reke. I want to know. Tũtikũingĩra ũhoro wa mabengi. Yes. Reke tũrore maũndũ macio general. Ũhoro wa non-performing loans. Ũngĩrora ĩyo kwenda ya economy itũ rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩratahwo angĩkorwo economy itũ nĩ ĩreka wega, tondũ ngiuga atĩ andũ matuĩkĩte so irresponsible atĩ makanjia gũtahwo marĩ othe hamwe. You get the point? Yeah. Number two, thirikari ĩno rĩ, yathũkia mũndũ of education itũ kũringana na ũrĩa yathiaga na mbere rĩ, kĩrĩa tũreka rĩ ithuĩ, ta rĩu niĩ ndĩ brother mũnene na ndĩna ka brother kanini na sister kanini, ĩkũbidi ndige dig deeper mũhuko wakwa nĩguo thomithie kana karĩa gaitũ. You get the point? Yeah. But at the same time, ũyũ kana gũkũ ndutagĩra mawĩra ndĩ mũtahe ningĩ, tondũ ndĩraremwo nĩ No, gũsustain no. rũrĩ rwakwa, No. tondũ interest ĩkĩrĩ kĩ? Nĩ bengi ĩrĩkũ ĩraheana interest na We are so 30%? pressed. Which bank? Reke mũnene arĩkie. It is not possible. It is. Which bank? It is possible. Which bank? Every bank. No. I'll show you here today. I'll show you. Interest ya central bank. Interest ya central bank. Ndiraria nĩguo ngenie mũingĩ haha ũmũthĩ, ndĩraria niĩ Reke tondũ tũtuĩke nĩndutaga factual. biacara na nĩ ngombaga. Do you know what 30% means? Wanyita, thaa ici Shylock nĩ njega gũkĩra gũkombithio mbeca nĩ bengi. 30%. Yes, I'm telling you for a fact. Do you know Actually, what- it is beyond 30%. Do you know what 30% I'll means? show you here today. Mathaa maitũ nĩ gũthira marathira na Jeff, no, you know we are serious people. Reke tũcoke. He tũmaũndũ tũtangĩtĩkĩra pedestrian. These are very pedestrian. Tũgũcoka order bwana Kariuki, order, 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 order. Very pedestrian. Thikũ ici ndionaga nginya ta gũtũraga na goodwill nyũmba-inĩ cia biacara. Gũtirĩ. Being a business lady myself, wa ndĩrarigwo ũyũ rĩ, aumaga mass agaikũrũka Which bank? Rũcinĩ nĩrĩo mũikũrũkaga gũkũ, because common mwananchi is suffering. Mwona tũkĩaria, common mwananchi is suffering. Mũracira atĩ one time ĩrarĩ ũguo nĩ rũmena, but common mwananchi is suffering. Economy nĩ tũtwarĩte ihenya ũru mũno, and unfortunately we have no one to tell. Tũtirĩ na mũndũ tũngĩra. Andũ arĩa twatũmire atĩ nĩo atongoria rĩ, ona kaba tũngĩikarĩte ũguo. No anyway, rĩu rĩ, niĩ rĩ, njuge atĩ economy nĩ mbaya. Jeff, twarie ma, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũhihinye one way or the other. Civil servants, everybody, andũ othe no kũrĩra, mbia gũtirĩ. Na rĩu rĩ, mbia tondũ tũrakĩonire kũrĩa cirathiĩ, 500 million goes missing, cikoywo nĩ exhibit, cikora na nĩ ũguo, and nobody says anything about it. We complain, gũgatuĩka ĩhĩ andũ aya nĩ rũmena, nĩ ũkabira, but at the end of the day, 500 million is a lot of money. Na tondũ rauga hau atĩ you are dealing with corruption, atĩ na ũgaikara hau ũgatwĩra atĩ mũnene wa bũrũri aranyita andũ a rũrĩrĩ rwake, mũndũ ũcio nĩ tũmũĩ, ti hĩndĩ oka Kenya, tũmũĩ wega mũno. We know his games. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, arokire araya andũ aya haha, hatirĩ corruption ĩrahũranagwo nayo, by the way. Rĩu ĩno nĩyo mentality ya Gachagua and it's very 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 nice. If holding people accountable nĩ mentality ya Gachagua rĩ, then very nice. Bwana Jeff, Tondũ rĩu rĩ, ngwendaga rĩrĩ Eunice, ngwendaga gũtiga ka evidence haha atĩ ũguo ngugaga nĩ ma, na nĩ gũkũnengera thimũ ĩno. Ĩyo ti ndĩyandĩkĩra. That is an app called Credit Calc, na nĩyo ĩheanaga rũni nginya bengi nĩyo ĩheanaga bengi. Hapana. No, wait, wait for a minute, wait kotagĩre kandĩkĩga point gakwa hau ndagwĩkĩrĩra rĩrĩ. Assume you are doing an investment of 40 million, ndiguo njandĩkĩte hau. You are paying within a range of 5 years, na interest rate ndamwĩkĩrĩra kĩ? Ĩno nĩ ya 23.5%. 23.5%. What are you paying there? By the way- Oh, wait, can I finish my point, Okay. please? Hau thĩ ĩrarĩha mbeca cigana total? Ĩno ya 68. 68 what? 68 million. From? 40. What? From, From from 40. what? From 40 million. Ndĩrenda woe mbeca icio ũndarĩre ũnjĩre nĩ percentage ĩigana atĩa. Ndũngĩmanipulate. Ah, ah. Patia, patia, aone kwanza. No, no, Twarie no. na facts. This, the official, Twarie na facts. the official interest rate ya central bank kũrĩ commercial banks nĩ kĩndũ 8%, but commercial bank to commercial bank not more than 10, 10%. Commercial bank kũrĩ mũkenya nĩ between, depending on the bank, between 14%. Oh my God. No, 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 Can, no. can I finish? No, you can't. Can I finish? Ũkũrĩkia ũhenanĩtie. Can I finish? Not lie here. Can I- On national radio. Can I finish? No, no, no. The last time, the last time Bwana Bunji twarĩire 16%. Ndũkĩreke ndĩkie. Nĩ thirikari ya Uhuru. Reke ndĩkie. Nĩguo twarĩha 16%. Reke ndĩkie. Na arĩ defender witũ mũnene mũno. Reke ndĩkie. Nĩ twĩkaga biacara thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gitũ. Can I finish? Na nĩ twahinya. Can I finish? Interest rate rĩ? The least, the least, the least, least interest tũrarĩha thaa ici. Can I finish? 23.5%. The 18%, thikĩrĩria. Charges ũngĩtara mbeca icio ndagũtarĩra ciothe haha, Ĩĩ. no rũciũ ũrũke bengi ũmĩre ũrenda gũkomba mbeca ta ici, ũnjĩre ũkũrĩha mbeca. Thikĩrĩria. Interest rate rĩ? Haya. Ũrĩkĩrĩri na parting shot yaku, mathaa maitũ nĩ mathira. Yes. Tũcoke tũtirihĩte. Yes, paya. Nĩ gũtukire. Gũtirĩ bengi ĩracharge interest rate ya 30%. Ũgĩũka haha ũgokaga wĩbangĩte na facts. Tũtina kakirĩte 30%. No, no, ndũgoke haha kũhenia andũ. Number two, it doesn't even go more than 18%, the highest. Na nikĩo ngwendaga kũmenya nĩ bengi ĩrĩkũ. There is this. Ngwendaga kũmenya nĩ bengi ĩrĩkũ ĩyo, rũciũ tũmenye what kind of business mareka. Haya, two. Nĩkĩ kĩratũma andũ matahwo ũguo? Ona tũronire mũtongoria wĩ gatũ mũno haha atĩ akĩhahithio nĩ tondũ nĩ aremetwo nĩ kũrĩha rũni rwake. Nĩ interest rate kana nĩ You see, One of the factors. conversation ĩrĩa andũ aya marauga rĩ, namenya no kuga ũ uchumi ndũraruta wĩra, ũ anga kĩ ũ. You see, tũkĩaria na facts rĩ, twaririe ũhoro wa mũtu, basic commodities, bei ya mũtu nĩ yagũire kana ndĩagũire? Nĩ yagũire. Amba tũtige na mũtu. No, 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 asa, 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 Tũrore asa, asa. biacara. Asa. Biacara. Aya. Tondũ twariri cia mũtu rĩ, reke Aya, tũrore biacara. aya, Rĩu he do you mũndũ know- anjĩra atĩrĩrĩ, no amenya. amba reke ngũthomere ndũmĩrĩri haha. Ndĩna wiki itarĩ ndendia, ndĩrarigwo cukuru ngũrĩha na kĩ? Thank you. Mwana nĩ arathiĩ university. Na tũtirĩ nake haha. Ndirĩ ndona biacara ĩhana ũguo. Nyũmba ciene tũkũrĩha na kĩ? Rĩu rĩ, Thank you. Thank you. Market forces rĩ, thikĩrĩria, reke ngwĩre o ũrĩa ĩno wamenya. By the way, thaa ici nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rise of the middle class na market forces cia ũrĩa biacara ĩrathiĩ, nĩ ũrakora andũ aingĩ mũno, na haha nĩho tũkwenda, in fact, ũgĩka show ciaku rĩ, ũgetaga nginya andũ a gũka gũtara andũ maũndũ megiĩ ũhoro wa biacara. Nĩtũkorwo na Today, nĩtũkorwo na show No. Nĩ ũteti. Yes. Nĩ ũtũkire ũteti. Ũmũthĩ, in fact, I have observed hena trend ĩngĩ very dangerous ya andũ aitũ, people who want to live beyond their means. Ta rĩu ũngĩthiĩ irabu ici ci haha Thika Road weekend, hena andũ methambaga na njohi kũu, but if you meet that guy on Monday, egũkwĩra, "Eh, uchumi ni mbaya sana, tunaumia, tunaumia." No, I'm just giving, no, I'm, no, you know, example ndĩrakũhe rĩrĩ. Aya, aya. No, no example ndĩrakũ ũngĩsample rĩ, priority cia mũndũ binafsi rĩ, nĩ irĩkũ? Nĩ gũthiĩ ikeno rĩ, tondũ I just chose ĩrĩa ya mwe. Atĩrĩrĩ, andũ acio matiakenaga thirikari-inĩ ici ingĩ. No, can I just Na nĩ ara promote growth the economy tondũ Atĩrĩrĩ, Kariũki, Because I have had friends, ena arata njũĩ, ũgakora mũndũ e harĩa Al Capone Promoting nĩ achafua meza, promoting economy. But if you meet that guy on Monday, ah, economy ya Ruto My hii. question is simple. Nĩ hĩndĩ mwanjia kũnyua? No, ona gwĩ kũũru, gwĩ kwega rĩ, ona gwĩ kwega kuga nĩ kũũru. Ngwendaga So tũtingĩ sacrifice. kĩũria kĩmwe ũtanatiriha. Ah. Biacara nĩ ireka wega? Very good. Tondũ rĩrĩ In a very simple way. Yes or no? Yes or no? Yes or no? Yes. Turona iganda irahinga igathiĩ Uganda, Tanzania. Tanzania na Rwanda. Iganda irĩkũ? Environment ya Can we know which, can we know what? Ndũingĩre hau ũndũ. No, rĩu Cikuo. thĩna wa opposition rĩ, Aya. opposition nĩ raithi kuga iganda nĩ irahinga. Itirahinga. Yeah. You Gũtirĩ iganda see, you cihingĩte. see, this is the point, eh? Thirikari ya William Ruto rĩ, Ũngĩranjũria ĩkĩte atĩa harĩ kũgacĩrithia Rĩera rĩa wonjoria. Rĩera rĩa Rĩa wonjoria. Rĩera rĩa wonjoria, eh. Number one, tukiaria thaa ici rĩ, na let us give a very candid example, eh. So far, kuma finance bill ya mũico, thirikari ndĩambatĩrĩtie igoti. Ke twarie ma, let us speak the truth, hatirĩ policy ya thirikari ya kwambatia igoti. In fact, conversation thaa ici, maũndũ megiĩ igoti, andũ arĩa mararĩhwo thĩ wa ciringi 30,000 marathiĩ ku exemptwo kũrĩhaga igoti. It That was is a always the fact. case. Ithu mũtiratĩririe nyamũ ĩyo wetere nginya No, finance. no, it's going to be there. It's going to be there. So akenya mena mwĩhoko thĩinĩ wa hau. But finally, ngwendaga tu o Jeff ũnjĩtĩkĩrie njuge ũũ. Aya, he kĩũria wanjũria, reke ngũthomere kambuni iria ithamĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Twĩna Samia Africa, yathondeka Yana Tires, Bob Mill Industries, Cadbury, Eveready, kwĩna ingĩ ta Mumias Sugar. Yathire gwathire atĩa? No ĩtũire kana nĩ yahurũkire? Aya, hena kambuni cigana ũna, ĩyo ĩngĩ imerĩkũ? Ona icio nĩ more than enough. More than Tondũ enough. Aya. Because those are more than 10,000 Harĩ na iria employees. ithamĩte, harĩ na iria ihingĩte ta Softa. Softa nĩ yahingire yahingire biũ kabiri. Flora Printers and yani kambuni ingĩ ona Kiroche. ona ũtoĩ. Eh? Kĩroche nĩ yahingire. Aya, you see, reke twarie tuge atĩrĩrĩ thĩinĩ wa conversation ĩno. So far, for the first 3 years, yeah, and that is our position, whether the opposition will agree or not, na inegene rĩingĩ rĩ, of course 2023, 2024, ona ithuĩ nĩ twa acknowledgeaga atĩ nĩ kwarĩ na mathĩna Ona ma ngwendaga kĩũchumi. ithuothe tũcombera, you know, we sober sober up. up, yes. Tũrie atĩrĩrĩ, tũrani kĩũria, environment ya biacara nĩ njega as we speak? Yeah, but nĩ nguga nĩ improvete. Nĩkĩ? 2023, 2024 gũtiarĩ ũũ kũhana thaa ici. Pending bills ici ciarĩ ndĩhe. Na to ndĩhe nginya thaa ici. Uchumi Na to uchumi nĩ wa inflation yarĩ igũrũ, yarĩ kĩndũ 9 point something percent. Rĩu nĩ ĩgwĩte na hakuhĩ 4% over that period. Nĩ ĩratwarana na kĩrĩa, na cost of living? Inflation ĩketaragwo Inflation atĩa? yagwa rĩ, andũ nĩ marahota kũgũra indo, cost ya You basic know, products. Rora rĩrĩ, basic Commodities. products. Basic commodities. Just give an example ya mũtu and you'll see the example. Nĩkĩ ũtarenda tũtũmĩre example ĩrĩa obvious? Twarĩtie mũno wa mũtu. Tũrore It's an obvious. nĩkĩ kĩngĩ kĩhũthagĩrwo mũciĩ? Arenda kũrĩa nĩ ũndũ wa rĩrĩ, tiga kuga kĩndũ kĩngĩ, arenda kũrĩa nĩ ũndũ wa rĩrĩ. O bataraitha. Ngai nĩ aratũrathimire mũno, tũragĩa na mbura kĩmera gĩkĩ, na arenda kũ ride on that tondũ Ngai nĩ aratũrathimĩte mũno ũcio, tondũ nĩ aramenyaga mũndũ ũrĩa watongoria. Reke twarie, mũndũ watongoria mũthenya wa ũmũthĩ Nĩ bataraitha. gũtũtwarithia wega. Bataraitha yokire mahiga. Nĩ bataraitha ĩragwa. Yokire mahiga. Gũtirĩ mahiga. Reke By the way, reke gũtirĩ bataraitha gwitũ yarĩ njega, na reke ngwĩre Ũrenda ngĩrĩkia. kũ dispute gũtirĩ na kĩrĩa na mai ma ng'ombe na Nĩ kwarĩ na allegation, na nĩkĩo mũndũ ũcio organizing secretary wa DCP aingatirwo. Rĩu rĩ, Tirĩha enda njuge atĩrĩrĩ rĩngĩ. Enda njuge atĩrĩrĩ ngĩrĩkia, kũrĩ mũingĩ wa Kenya kũrĩa guothe maratũthikĩrĩria, ngwenda ndĩmere thirikari ya William Ruto no ĩramarutĩra wĩra, no ĩgũthiĩ na mbere na kũmarutĩra wĩra. Nĩyo nĩkĩo thirikari ya UDA na kĩama kĩa UDA nĩkĩo kĩama kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, kĩna the biggest and the largest base of membership. Tũkĩaria thaa ici, nĩ hĩndĩ tũreka grassroots elections kwao, kwa Mr haha na kwa my sister haha, polling station yake twĩna andũ a kĩama hau. Acio rĩu nĩo tũrĩmũheaga makamũhengera facts thĩinĩ wa debate. We have the largest political infrastructure. Twĩna gĩthurano gũkũ mwena wa Olkalau, na I am prophesying here that we are going to win Olkalau. Nĩtũgacinda Olkalau, na tũrenda kũrĩkania na wa Mũnyoro Mũngereka mũmbu once and for all. Ambe ahurũkio. Aca, niĩ nguga njuge Sensitive. No, no, no. It's a very No, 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 sensitive set of no, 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 no. On that one, eh? By the way, he gĩturwa ũrarũgama we? He gĩturwa ũrarũgama 2027? On that one, niĩ ndirĩ ballot-inĩ. O ndũkarũgama? Ĩĩ. Aya. Ĩĩ. Gĩtirĩ kiuge ũhoro. Uga ũhoro. Sawa, Tigana cia ũrũkarao. Ũhoro tũthiĩ kwĩ mũnene. Aya, asanteni sana. Ndakena mũno nĩ ũndũ wa conversation ĩno. Gũtirĩ thirikari ĩhotete kũruta wĩra mĩaka 3 ta ya William Ruto. Oh my God. Na 2027, by the way, I welcome my brothers matwarwo. Kũrĩa mĩnyororo-inĩ ya Wamunyoro manoga. I welcome them into government. We are ready to finish two term Singapore, na nĩ tũĩ na twĩ na mwĩhoko atĩ a Kenya majority, na nĩguo kũrĩ mena ithuĩ, na nĩ tũgacinda 2027, tũthiĩ na mbere na gũtindĩka maendeleo na mbere. Thengi Asante. muno, Kariuki wa Ngũnjĩrĩ. Yes. Mũnene Njũgũna, Ĩĩ. onawe your parting shot. Bwana Jeff, thank you mũno nĩ gũtwĩta mũthenya wa ũmũthĩ twagĩcukuma debate na njĩra njega mũno. Nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kamweke gaka na njarie andũ aitũ, ndĩmere andũ aitũ niĩ nĩ njũĩ harĩa mũrĩ, na nĩ njũĩ ũrĩa mũragerera, na nĩ njũĩ marĩa muonetio nĩ thirikari ĩno, na nĩ njũĩ harĩa mũhinyĩrĩirio. Niĩ ndĩraigua ruo rwanyu tondũ tũikaraga na inyuĩ, na nĩ njũĩ maũndũ marĩa mothe mũragerera. Andũ aitũ, mwĩyũmie na mwĩyũmie kerĩ na mwĩyũmie gatatũ, atĩ ona kũngĩcingimana atĩa, mũico no tũrĩonaga ũtheri, na mũico witũ nĩ tũramenya nĩ 2027. And on the same, nĩ ngwenda kũ encourage youths aitũ mũtikathikĩrie maũndũ maya maingĩ marekĩka ũmũthĩ. Toyai kura ya kura, tondũ rũciũ rwa bũrũri ũyũ, mĩaka 5 ĩgĩthira, mũyuthi ũmenye ũrĩa rita rĩa mbere kandi ũgakorwo wĩna family, and the next election ĩyo ĩngĩ ĩgĩũka ũgakorwo ũgĩthomithia ciana icio. Nĩguo wanji gũcimba mũtũrĩre waku tene, ndagũthaitha oya kura yaku, tondũ nĩ ũkinyĩtie mĩaka yaku ya kura, na tondũ mũndũ mũthomithie nĩ ũramenya ũhoro wa governance, anjia gũ practice maũndũ marĩa mangĩcenjia mũtũrĩre waku rũciũ. Nĩ tũkũmũnyita guoko ithuĩ ta millennial to make sure andũ acio manyita raini na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. No makĩria mũno, kĩama kĩrĩa thaa ici ingiuga kana mũndũ aiguaga ngoro yake ĩrĩ kũrĩ mũingĩ no mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na nĩkĩo ndahotaga kũiganĩra metha ya andũ aya angĩ, tondũ maragia opposite ya ũrĩa araria, na kĩrĩma kĩ intact thĩinĩ wa ũtongoria wa mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua. Na 2027, tondũ nĩyo ĩkuhĩrĩirie, nĩ hingo tũkwanjia ihinda rĩa gũcokanĩrĩria kĩrĩma, tondũ nĩ kĩnyagie na no nginya gĩcokanĩrĩrio, na twanjie gũcoka kwaria kĩũndũ kĩmwe, tũrĩa Nyanza yaragia ũndũ ũmwe, tũrĩa Ikamba-inĩ yaragia ũndũ ũmwe. Mũndũ arĩ na wendi mwega wa gũtungata na kũnyitĩrĩra andũ aitũ a kĩrĩma no mũthuri ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, na tũ thutha wake na tũtikuma hau, na gũtirĩ ũndũ ũgũtũruta hau. Wa mũico, by election ĩno ĩkũrĩa oro Karau nĩ aratu encourage mũno tũtikarie ũhoro wa by election. Mũthuri ũcio atambĩte kũhurũkio. Ndambĩte Niĩ nyumĩte kũhurũkio. Nyandarua, kũu nĩ gwitũ. Mũthuri ũcio he ũrĩa arekaga na he ũndũ ekĩte kũrĩa gwitũ. Rekei tũmũhe gĩtĩo gĩa kwamba kũrĩkia thabarĩ ĩno yake. Famĩlĩ yake nĩ ĩracakaya, tũcakae hamwe nao, tũcakae hamwe na Nyandarua. Maũndũ maya mathira-rĩ, election nĩ igũka na ithire. But one thing I can assure you, Nyandarua nĩ gwa itungati. Thank you mũno, na tũgĩe na ũtukũ mwega. Na nĩ he kĩũria ũtananjokeria, he kĩũria njũragia andũ arĩa moka, either nĩ Gen Z kana nĩ millennial, to no kũnegena mũranegena atongoria aya meho, we wĩ gĩturwa ũrarũgama? Ĩĩ, ndĩna gĩturwa ndĩrarũgama. Thank you nĩ kũndirikania ũguo. Ndĩna gĩturwa ndĩrarũgama, na nĩ nyarĩtie kũingĩra matũra, na korwo wahe ndagĩka 2 nĩ ingĩa gũtanjĩra matũra maitũra mahana na gũikarĩte. Ngwenda ũ confirm tu. Ĩĩ, Nĩ nĩ ndĩrarũgama tũrĩ gĩturwa, ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa mbunge kũrĩa gwitũ Kĩnangobu, na nĩ twanjĩtie kwarĩra na nĩho twerekeire, na tondũ Ngai nĩwe mwathani, nĩwe wathanaga maũndũ magekĩka, twĩhocetie he Ngai na tũkaiga mwĩhoko atĩ andũ aitũ nĩ tũkũiguithania nĩguo tũkinye bũrũri wa Kanani twĩ hamwe. Thengi mũno, Jeshi Soba Bobo. Yes. Your parting shot, na ũtwĩre kana we wĩ gĩturwa ũrarũgama kana? Niĩ rĩ, no njĩrire na niĩ encourage youth, ndĩmere maũndũ nĩ maritũ, nĩ tũramenya ũguo. Nĩwe mũndũ mũhinyu nĩwe harĩa kĩratũ kĩrakũhihinya. Andũ aya amwe twaragia nao no wĩcirie mũkorwo nao, no mũndũ ũcio araria from a point of privilege. Njoke ndĩmere thutha wa nduma nene nĩ ũtheri wonekaga. Koguo rĩ, we tanyita kura yaku, hakikisha ĩ guoko we mũthenya ũcio wakinya wa gwĩka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka, ũgeka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka na wĩke wĩna wĩigĩrĩrĩki. Na makĩria mũno, ũndũ ũrĩa rĩu thaa ici ndĩna campaign ndĩranjia ya kuga, "Usini bribe nifanyie job," tondũ it is a culture, tondũ kwĩna ateti tũramenya makoretwo makĩiya. Actually, we had an elected member Kiambu agĩtwĩra nĩ aiyĩte cia kũigana cia gũtũhaka Aya. tũmũcagũre. Koguo nĩ kwĩra andũ aitũ, we wanyita kura yaku, ta mwĩre ĩno yakwa ti ya biacara, Aca. ĩno yakwa nĩ ya kũndutĩra wĩra. Ũguo noguo ingĩra andũ aitũ meyũmie noguo, tondũ andũ mbia cia mũingĩ ciũraga, tũgacoka tũgoka tũkahakwo nacio. Mũndũ agakũhakaga na thithino yaku atũre akũhinyagĩrĩria. Ona ndĩrera andũ ta rĩu mirioni icio 500 cirorire rĩ, nĩcio icio cigũthiĩ gwĩtwo karau. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ mbia icio cia kũheo cirauma. Mũikie kura, nĩcio cigũthiĩ gwĩtwo kũ. Koguo we ũrĩa ũkĩmenyaga nĩ bũrũri ũrarĩa, mere tũtirenda kũhakwo, tũrutĩre Mwenda wĩra. kũrutĩrwo wĩra. Tũtikahakwo, nĩ tũrutĩrwo wĩra. Wa mũico ndĩmũmĩrĩrie ndĩmwĩre Ngai e hamwe na ithuĩ na tũgetĩkia 2027 rĩ, kĩrĩko to kĩrĩa kĩmwe, one term aende nyumbani, bũrũri ũgĩe thayũ na tũiganĩre. We ndũrĩ na kĩoneki gĩa ũtongoria Niĩ even rĩ in future? No, what I'm doing right now, I believe nĩ ndĩna No vision. kũharĩria. Aha. Vision. The vision is there, no niĩ ndĩna a group of people I want to lead. Nĩ andũ maramenya what are you supposed to be doing, andũ mekũni hold accountable. So nĩ kwamba kũmathomithia. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩreka thaa ici nĩ twambe tũthome priorities, andũ mambe mamenye ũũ nĩguo gũbatiĩ gũthiĩ, this is wrong, this is right, ũyũ nĩ wĩra wa mũmbunge, ũyũ nĩ wĩra wa women rep, women rep ndabatiĩ gwĩka ũũ ũũ, bas. Separation of powers. Yes. Thank you so much. Ah, good. Ĩyo nĩ mwacira wega na nĩ mwangenia mũno. Thengi mũno mũthikĩrĩria nĩ ũndũ wa gũikara na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 4:20 ũguo nginya rĩu cihandĩte thaa 6:14. Tuma na ageni mbeũ njĩthĩ, Wambui Eunice, ũcio nĩ Gen Z political activist, tuma na Kariuki Ngũnjiri, ũyũ nĩ national youth leader wa kĩama kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA, na oho tuma na mũnene Njũgũna kana Jeshi Soba, ũyũ nĩ mũteti na mũtongoria wa mũingĩ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua. Tũgũtirihera hau nĩ tondũ mathaa ma cohi nĩ makinyu. Cohi. Yes. Karibu sana. Asante sana. Yes. Nokĩona thuna cia gĩkũyũ. Ĩĩ, na nĩ hega. Kwĩragwo rũru rũtarĩ njaũ rĩ. Rĩu nĩ rũhukaga kũhuka. Rũgatirĩ. Ĩĩ. Yes, na ndagĩkena nĩ ũrĩa mwacira. One. Rĩu na niĩ tikĩo ngũgĩkirĩte ũguo. Ĩĩ. Mũndũ ndaigua ta ndĩrarehe Ĩĩ. thĩna. Ndigua ta ũrarehe gathĩna ona hanini. Ĩĩ, nĩ mwacira wega. Thank you. Tũgũtigĩra mwaro nayo ũtindĩke tabarĩra ya kũracũria. Good. Nĩgetha tũgĩcemanie rũciũ nĩ rĩ? Wednesday? Rũciũ nĩ rũciũ nĩ Aramithi. Aya, rĩu ti Wednesday already. Ndagĩtarĩ, oh, yes. Ah, Yes. mathaa maku tũtingĩhotana namo. Niĩ njũĩ rũciũ nĩguo Wednesday. Nginya rĩrĩa ndĩrĩona riũa. Rĩu ndĩmenya Wednesday. No mathaa nĩ thaa 6:14, koguo twĩ Wednesday. Rĩu rũciũ rĩ. Ĩĩ, rũciũ Rũciũ nĩ Aramithi, yes. Nĩ wandaihĩria thikũ mũno. Eh. Anyway, mũthikĩrĩria gĩna ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithera. Tũcemanie mũthenya wa rũciũ. Werora ya wenda Kambe yayo Agwore ongeninya Kere mituki Waisio makombe-inĩ Mĩciĩ kora Kaiwaga icukuru Tegai matu Thuna no igathuna Nĩ mũciũĩ Nĩcio itũmaga igwa Mũgũnda itikauke. Thuna no igathuna. Nĩ mũciũĩ Nĩcio itũmaga igwa Mũgũnda itikauke. Twariganĩirio ma ũndũ tũĩ rũru rwa gajaũ ruo nĩ rwahuka we mwendo tuĩke mũ kami mũgĩ ũkamaganaga tigĩria njaũ thuna ndo igathuna nĩ mũciũĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Thuna ndo igathuna nĩ mũciũĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Shuka swali. Andũ othe matuirwo njaũ yahithio ĩrĩa mũĩgĩka magĩrwo ikaya thĩna ũyũ nĩ ũninwo kwaragane andũ ethĩ nĩ itugĩ nĩyo thahabu thuna ndo igathuna nĩ mũciũĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Thuna ndo igathuna nĩ mũciũĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Kĩu nĩ kiugo. nyonie thũ cirũtũgũte runa igathuna nĩ mũciĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke runa igathuna nĩ mũciĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Manana pare okoroini ate ogekenyia are ngai yokono thamakiwa tene na tene runano igathuna nĩ mũciĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke runano igathuna nĩ mũciĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Na moke na motorie raie amwe na inyuĩ e igũrũ rĩanyu runano igathuna nĩ mũciĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke runano igathuna nĩ mũciĩ nĩcio itũmaga igwa mũgũnda itikauke. Kiheo kia muthenya ũngĩ mwerũ. Tũgĩkũra mũgithi ũyũ waracũria tũkũria Ngai atwarane na ithuĩ. Kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndio, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial star 770 hash. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial star 770 hash na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Kuamukira mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Canjamũka ngatha ya igũrũ aleluya, amu ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ gũkua aleluya. Nĩariũkire ta ũrĩa oigire aleluya, hoya Ngai nĩ ũndũ witũ aleluya. Kena na canjamũka Thingi Maria aleluya, amu Mwathani nĩariũkire aleluya. Nĩ tũhoe. Ngai, we ũrĩa wetĩkire gũkenia thĩ thĩinĩ wa iriũka rĩa mwana waku Mwathani witũ Jesũ Kristo, hotithia tũgũthaitha tũgwate mokeni ma ũtũũro ũtathiraga na njĩra ya nyina wake Thingi Maria, nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ, nĩguo twĩke guo. Kuamukira mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni cheza cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiworry. Dial *770# sahi. Na cheza cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial *770# now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860*411#. Ndianiaraga maithori maitho maithori mayo na marũragĩra maitho nĩona ndiagĩrĩire gũgũkuhĩrĩria ma. Thank you, Jesu, nĩ gũtũma ndihane rĩngĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra *860*411#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ, nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selelatia ukaendeawa shilingi yemwe mani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Yeah. Ooh, oh. Rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. Ooh, yeah. Oh, oh. Ndahũra selfie na niĩ thaa ici tũronana. Rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa, rũciũ rwakwa nĩ rũrathime. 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 Oh yes, rwĩmbo rwĩtagwo rũciũ rwakwa rũinĩtwo nĩ Teacher Beatrice na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Rũciũ rwaku nĩ rwega ona gũkĩra ũmũthĩ. Rũciũ rwaku rũtibatiĩ gũkũmakia nĩ tondũ rwĩ moko-inĩ mega ma Ngai na nĩ egũgũtwarithia kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, koguo mwĩhoke na maũndũ mothe megũkorwo me mega. Karibu sana, reke ngũnyite ũgeni, ndakũnyita ũgeni mũno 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 gũkũ kwa Inooro. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning. Oh yes, bata nĩ ũkorwo wĩna kĩoneki. Ĩ angĩkorwo ndũramenya kũrĩa ũrathiĩ rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ. No angĩkorwo nĩ ũĩ kũrĩa ũrarora, angĩkorwo nĩ ũĩ maũndũ marĩa ũrenda, angĩkorwo nĩ ũĩ kĩrĩa ũhoyaga Ngai o mũthenya na ũkamwĩra nĩ wendete, maũndũ macio mothe ũbatiĩ kũmaiga raini ĩmwe. Sawa sawa, karibu sana, reke ngũnyite ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Twaingĩra ithaa rĩega mũno mũno rĩtagwo ithaa rĩa kũracũria. Njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi na niĩ ndikĩrĩ na kaũru no kwĩhoka ndĩrehoka atĩ maũndũ maku nĩ mega na nĩho mekwagĩra harĩa matakĩagĩrĩte no mekwagĩra na megũthiĩ me mega. Karibu sana, ndakũnyita ũgeni na niĩ ndĩ na mwĩhoko atĩ we nĩ wa nĩ ũrakĩrĩ na mũthenya mwega wa ira na rĩu ningĩ nĩ twakĩambĩrĩria ũngĩ mwega wa tarĩki 8 mũthenya wa ũmũthĩ. Good morning, good morning, good morning. Ndĩ na mwĩhoko maũndũ megũgũthiĩra wega na nĩ megũikara makĩagĩraga ona nĩ megũthiĩ ũguo magĩrĩte na magĩkorwo me mega ona makĩria. Karibu sana, ngwĩhoka maũndũ maku nĩ mega biũ, gũtirĩ handũ ona hanini ũraigua atĩ wĩna ruo na angĩkorwo wĩna ruo ti rũingĩ na angĩkorwo rwĩho Ngai nĩ ekũrũhoreria. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi, nĩ karibu sana gũkũ kwa Inooro. Jeff Mũnga wa Waithera na timu yake ũmũthĩ nĩ maruta wĩra mwega mũno. Nĩ ngenaga rĩrĩa ngũigua mbeũ njĩthĩ ikĩaria tondũ mbeũ njĩthĩ ikoragwo ciĩna ka energy fulani. Ũthikagĩrĩria ndĩ ũcio ũkeyũria atĩrĩrĩ, rĩu nĩ atĩa mwathani? Bũrũri ũyũ ũngĩoywo nĩ mbeũ njĩthĩ anga no tũthiĩ wega mũno. Na nĩ ngenaga hĩndĩ ĩrĩa ndĩramaigua makĩaria na magĩcira tondũ andũ acio nĩ makoragwo marĩ ega na nĩ makoragwo marĩ andũ ega oro biũ. Karibuni sana, ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, nĩ ngwendete na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa tugaga nĩ wa Ladies Wednesday, lazima tuangalie warembo. Tũthiaga tũkamarora wega o mũndũ akaigua wega na ũgagĩkorwo o mũndũ nĩ akĩigua very nice. Karibuni sana, rĩu no ũnyandĩkĩre no ũnyite kũrĩa gwa 22989 ona namba ya SMS nĩ 07, namba ya thimũ nĩ 0722 200 720. Ndikũmĩoya thaa ici, ngũmĩoya ithaa rĩu rĩngĩ na ndũgakĩriganĩrwo ũmũthĩ nĩ tũgwĩka twĩ na mũtungatĩri wĩtagwo Reverend David Mwangi. Tũkoretwo twĩ na ndereti mũno ĩgiĩ kũrora mĩciĩ itũ na no wega ũmũthĩ tũkorwo tũkĩaria ũhoro wa rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wahĩtĩrio nĩ mũndũ rĩ, hĩndĩ ĩrĩa wekwo ũru rĩ, when the guilt, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ oka gwĩka kĩũndũ kĩũru ũgatũra ũkuanĩtie ndeto ĩyo, ũgatũra kĩũndũ kĩu ũgĩkuanĩtie, na ũndũ ũcio ũgakorwo ũtarĩ mwega ona hanini, nĩ atĩ ũbataire gwĩka. Yes, ndeto ĩyo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrung'a wega na by the way between thaa 7 na thaa 8 ngwenda kũigua kuma kũrĩ we. Hĩndĩ ĩrĩa warakario nĩ mũndũ, hĩndĩ ĩrĩa waigua ũru, hĩndĩ ĩrĩa waigua ngoro yaku ti ngenu ona hanini, hĩndĩ ĩrĩa waigua maũndũ marĩa ũrerwo ti mega ona hanini, nĩ ũcogothetwo, nĩ ũrerwo ndeto itarĩ njega, nĩ atĩa wĩkaga we? We wĩkaga atĩa? Tondũ no nyende mũno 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 kũigua niĩ nĩ atĩa ũthiaga ũgeka, tondũ no nginya hangĩkorwo he kaũndũ we wĩikaraga ũguo ũgeka. Ha? Ni nini wewe ufanya by the way? Hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirio nĩ andũ, ũgaikara ũguo ũkarigwo rĩu nĩ atĩa, Wĩkaga atĩa we? Rĩu no nyende kũigua by the way, nĩ kĩĩ wĩkaga? Kana wagĩrĩire gwĩka atĩa? How do you react? Mũndũ nĩ akũhĩtĩria. We wĩ mũndũ ũrĩa wa haro ĩ, kana we wĩ mũndũ wa aina gani? Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngwenda mũno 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 kũmenya. We wĩ mũndũ sabri gani? We wĩ mũndũ wa haro ĩ, we wĩ mũndũ wa thayũ ĩ, we wĩ mũndũ wa namna gani? Wĩ mũndũ ũtariĩ atĩa? Wĩ mũndũ ũtuaga macira maku na kũrakara, kana we macira maku matuaga ũhoreire, ũtarĩ na thĩna, ũkamba gũthikĩrĩria ũrĩa andũ marakiuga? We maũndũ maku no nyende kũigua ũmatuaga atĩa, ũmakuaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa gwathũka rĩ, kana gũgaikara ũrĩa ũtekwendaga rĩ? No kũria tu, ũmatuaga atĩa maũndũ macio? Sawa sawa. Koguo wĩ karibu sana, ndakũnyita ũgeni gũkũ nĩ kwa Inooro. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, na niĩ nĩ ngwendete. Na ũikarage ũmenyete ũguo, na ũkamenyaga hĩndĩ ciothe atĩ Ngai nĩ atwendete na nĩ atwĩkaga wega hĩndĩ ciothe, na nĩ atũĩ rĩtwa mbaĩ rĩrĩa rĩngĩ. Wanyita? Ngai nĩ atũĩ name by name. So usiwahi worry, by the way. Siwahi fika ati una worry. Siwahi fika mahali una worry. Haya, karibu sana Engineer Simon Muigai, karibu sana. Kadegwĩtwo Mvinyo Mvinyo, asante. Thank you mũno mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũikara mĩtambo-inĩ. Thank you. Ah, karibuni sana. Rĩrĩ nĩ itua nduĩte na ngahoya nyene nikarĩithio mbamba areke ndĩ nguĩte gĩtete gĩa ũcũrũ ngonjora na itimũ ngĩringa mũkũyũ ciana ngatigana njiarwa ciao nĩkandirikana gĩkũyũ kĩrĩ cama cararũku no kĩongoaria Ngai rathima nyũmba ya mũmbi thaira thaya Ngai thai ndathima ndathimbekoya gĩkũyũ kĩrĩ cama cararũku nĩ kĩongoaria Ngai rathima nyũmba ya mũmbi thaira thaya Ngai thai ndathima ndathimbekoira tũrigicĩirio nĩ maiyũria ndua no tũngĩgĩa ndundu twahota watatua rũruka rũrũ nĩ mbarĩ ya ngeka gũtemana rũhiũ nĩ atemia tũnuaya ndoiga ngũye gĩtikabase gĩkũyũ cararũkũ Ngai rathima nyũmba ya mũmbi thaitha thaya Ngai thai ndathima ndathimbekoira. Gĩkũyũ kĩrĩ cama cararũkũ no kĩongoaria Ngai rathima nyũmba ya mũmbi thai thathaiya Ngai thai Almusa Njaguatho. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ. Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo, ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau. Nyambotete kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩteng'eretie kũigwata ĩngĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita. Hey! Nyambatĩte kĩrĩma kĩrĩ na hinya na thutha thũno ĩteng'eretie kũigwata ĩngĩikara thĩ niĩ hurũke no ningĩ thũ nĩ kũnyita no harĩa nĩndĩrona Jesũ no anjetereire ĩkĩerũhe aemberie ene na moko na njĩra. Namoko. Jesu wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ na anjĩre we wĩ mũtoria. Hey! Kwĩhe hinya gĩtũmi niĩ nĩnjũĩ Jesu wakwa no anjetereire ahurũkie mathĩna mothe ma thĩ. Hey! Na anjĩre we wĩ mũtoria. Nĩndĩrona Jesu no anjetereire Namoko, namoko, namoko. Anikumbatie kwa mikono yake na aseme mimi ni mshindi. Inua sauti sana. Pale kilele. Pale kilele. Namuona na. Namuona Yesu. Anafanya nini? Ananisubiri. Nami nifanye nini? Nimalize salama. Anikumbatie. Anikumbatie kwa mikono yake. Na aseme. Na aseme mimi ni mshindi. Oh yes, rwimbo rũu rwĩtagwo kilele na kana gacũmbĩrĩ pale kilele rũinĩtwo nĩ Dr. Sarah K hamwe na Sacha team na rwimbo rũu nĩ rwega biũ. Gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio mũno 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 ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Thank you very much. Good na hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ tũrathiĩ wega ĩ tuko fiti. Rwĩmbo rũu ngwĩtĩtio nĩ mũthuri wĩtagwo Thiong'o kana Gathios, akoragwo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kenyatta Road, no kũnjĩrĩte ndangĩtĩkĩra tũthiange atarĩ araigua rwĩmbo rũu. Ndakĩmwĩra rĩu rĩ angĩkorwo no ũguo hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ, si wimbo utapata bana. Oh yes. Hatirĩ ũndũ ũngĩ tũrathiĩ wega biũ biũ biũ. Ndĩrenda gũtambũra andũ aigana ũna arĩa marĩkĩtie kũingĩra kũrĩa gwa 22989. Tũkĩambĩrĩria na mũndũ wĩtagwo Mwangi, randia ndĩmũthakĩre rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngatho ngũcokia rwa Shiro Ann. Nĩ tũgũcaria rwĩmbo rũu. Cohi geithĩka mũno mũno mũno. Njĩtagwo Mwangi wa Thiriva, ndĩna thayũ. Ngeithĩria macambĩki mothe maracũria. Tuko ndani kabisa. Andũ a mũcene mendaga gũtiganwo nao tondũ ti o Ngai, eh? Ũcio nĩ mũndũ ũranyambĩrĩria. Bata no kũmahe maitho tondũ matingĩkĩrĩa matingĩkĩria mĩnua yao. Aya, onao gũtirĩ kĩndũ marĩ wĩra wao no kwarĩrĩria mũndũ ũrĩa ũngĩ, eh? Ahana ahana atariĩ nao matiambaga kwĩrora maica mao. Ũcio nĩ mũndũ wandĩkĩte, by the way, eh? Oh, yeah. Massage etagwo masage kana massage kuma gĩtugĩ. Nĩ wakũhĩtĩria hwainĩ ũyũ, mwana wa Ngai, nĩ wakũhĩtĩria. Masange, masange, kaĩ maugire atĩa ciaku, masange? Masange nĩ araiguĩka ena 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 rũturo rwĩ ngoro. Pole sana Masange, gũtiagaga ũguo. Thĩ ĩno tũikaraga rĩ ĩihũire andũ mĩthemba yothe, koguo wĩyũmie, mwana wa Ngai. Nĩ massage kana nĩ masange no kwao nĩ gĩtugĩ. Pole sana kiongozi, mwenye amekosea huyu amekosa vibaya sana. Ũyũ nĩ aiguĩka nĩ mũthuri mũikarangu, no he has been heartbroken. No ko akora mũtumia akanĩte gwakana gwake mũciĩ tondũ wa mũce nĩ aheirwo. Pole sana Masange, pole sana. Tekĩra tũmaĩ tũhehu ũkunde, maũndũ nĩ mekwagĩra. Na ũrĩa wahĩtĩria mũthuri ũyũ nĩ eka ũru. Andũ a gĩtugĩ mwĩthuthurie tafadhali, mwakĩhe mũtumia wake ndeto ciake nĩkĩ njũru itarĩ njega? Andũ a mũcene tiega onao, bataire kũrora mũndũ. Masange, umekosewa, pole sana. Aya, ũcio nĩ tũkũmũiga mahoya-inĩ. Cohi kwerwo atĩa? Ndĩ mwega biũ biũ, niko ndani kabisa, ndĩragũthikĩrĩria ndĩ rũnyenjes. Aya, sawa sawa. Na kaĩ Masange nĩ egũkĩandĩkĩte nyingĩ, eh? Auga andũ a mũhahĩ kana njukũ ona gũtirĩ kĩndũ makoragwo nakĩo no mũcene ũtarĩ na njĩra. We, ũrĩa wahĩtĩria mũthuri ũyũ tamaka nĩ ahĩtia, eh? Pole sana, pole sana. Hey, he mũthuri ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ aranjĩra atũthikĩrĩria, etagwo Stephen Thiong'o. Arauga arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Mĩrũ ne mĩtambo-inĩ. Aya, hena mũndũ ũrenda rwĩmbo rwa Waithaka wa Jane. Aya, we ũrĩa Masange nĩ ũguo nĩ twaigania rĩu. Ĩ hĩndĩ ũkwandĩka ĩngĩ Masange nawe rĩu we. Aya, kĩrũga wa mahĩnje kũrĩa Njabi-inĩ mĩtambo-inĩ, ndakuona, thank you very much, tuned in. Kanyĩrĩ wa thoko mũthurwa, thank you mũno mũno mũno. Na nginya mũndũ ũranjĩra cohi ndĩrenda mũndũ, niĩ ndĩrenda mũndũ cohi ure narĩ ko wona mũndũ Ngai mwathani na wakĩona ũtwĩre. Wagacui ekũrĩa thogoto mũgumo-inĩ onake mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Andũ aya othe ndĩrathiĩ ngĩmaroraga, gũtirĩ nwamenya rĩu kĩrĩa twĩkĩte rĩ. Haha rĩ, hatirĩ mũndũ ona ũmwe tũtaragia nake. Hatirĩ mũndũ ona ũmwe tũtaragia nake. Anyway, ti ũhoro. Mũndũ ũgwĩtwo Makena kana Sarah Kĩambi arĩ o kũrĩa Naikuru, anja ndĩmũgeithĩrie mũndũ ũgwĩtwo Afande wa Theuri e mĩtambo-inĩ mũno mũno, na mũirĩtu ũgwĩtwo Mĩrĩ Kamau wa CFF kũrĩa Langalanga, Tabitha Gĩtonga wa Rongai Dailies, Mercy Kamau wa PCA Church kũrĩa Bethsaida, na Wambo wa Saluni, Phyllis, Ruth, Liz Heliport, Gafua Piki kũrĩa Satellite, na mũthuri ũgwĩtwo Wachira Chebe na jeshi ĩyo yothe nderwo me mĩtambo-inĩ. Na nderwo atĩrĩrĩ, Grace, Grace Heliport, na Liz na mũthuri wĩtagwo Kĩhara wa Ndũndũri, andũ acio othe nderwo onao me mĩtambo-inĩ mageithĩke mũno mũno mũno. Aya nĩ arĩa magerera ga thutha. He mũthuri ũngĩ wĩtagwo rĩrĩ, hena mũthuri ũngĩ wĩtagwo Mvinyo Mvinyo e mĩtambo-inĩ nĩ aingĩrire, aranja ndĩmũgeithĩrie kairĩtu gegwĩtwo Beatrice Mwema, Wakili Joy Katunge na Alicia Mangati. Nderwo jeshi ĩyo yothe tondũ ũmũthĩ nĩ Ladies Wednesday, ndĩmatambũre nĩ mekũigua wega biũ. Mauma kuona game ya Arsenal na Sporting nĩ marakara mũno, Arsenal nĩ yahota, matinakena ona hanini, hawajafurahia hata kidogo bwana. Ona mũthuri ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai nĩ ngũmuonete arĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Minneapolis kũrĩa Minnesota, e mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Mũthuri ũngĩ njũĩ e mĩtambo-inĩ ũtagaga nĩ Tom Kang'ethe mena mũthuri ũngĩ wĩtagwo Peter Gachau. Jeshi ĩyo nĩ yakwa ĩ kũrĩa diaspora, na ndĩramenya athuri acio me mĩtambo-inĩ. Mũndũ rĩmwe na rĩrĩa rĩngĩ ũraga, Nĩ mũthuri wĩtagwo Chege wa Step. Chege wa Step rĩmwe nĩ athiaga ũguo akanyitĩka nĩ maũndũ agakĩora, no nĩ mũthuri mwega nĩndĩramenya e mĩtambo-inĩ. Jim wa Kĩhome kuma kũrĩa Othaya ndakuona, thank you very much. Michael Njogu wa Kĩbĩrigũ, asante brother. Tito wa Itito wa Mũthee, thank you very much, nĩ ndakuona onawe, thank you, thank you, thank you, thank you. Tũrathiĩ very nice, tũrathiĩ o mũndũ akĩtwĩraga nĩ karĩkũ kau arenda, Wanjĩra nĩ rũrĩkũ ũrenda na niĩ ngagĩkorwo ngĩcheza kama mimi, ũkaigua wega. No tũgĩthiaga na mbere, reke ngũririkanie, nĩ njũĩ nĩ ũrenda mbia, nĩ njũĩ nĩ wĩikaire ũru, nĩ njũĩ he handũ wĩ mũhatũ, nĩ njũĩ he handũ ũngĩenda kũhatũka, no ningĩ mbeca ndio shida, pesa ndio inaleta problem. Ndũkamake, kĩrĩa ũrabatara gwĩka rĩ, no kuoya thimũ yaku hinya star 770 hash, na nĩ njũĩ nĩ wĩigagĩrĩra na rĩu no wende kũigĩrĩra na ũhotane. Thikĩrĩria, ũkũigĩrĩra na 7, na star 770 hash, star 770 hash. Wona waigĩrĩra na star 770 hash, kĩrĩa ũgwĩka wahinya ĩyo rĩ, ĩragũtwara nginya he AI system ĩreta Cheza Cheza. AI system ĩno ĩragũteithĩrĩria gũkorwo ũgĩthathaũra na kũmenya nĩ njĩra irĩkũ ũngĩigĩrĩra nacio, ĩgagũthathaũrĩra ngucanio wega na ĩgagũteithĩrĩria kũigĩrĩra. Koguo ona ũkĩigĩrĩra nĩ ũrakorwo wĩ sure makĩria atĩ waigĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kũrĩa no ũigĩrĩre na quick bet, no ũigĩrĩre na kĩndũ twĩtaga single bet, ĩyo nĩ ya ngucanio ĩmwe, no ũigĩrĩre na maita ta 1000 ma ũrĩa rĩu AI ĩno system ya Cheza Cheza nĩ gũgũteithia ũrĩa ũkũigĩrĩra ũhotane. Are we together? Koguo no ũthiĩ quick bet, no ũthiĩ single bet, no ũthiĩ multi bet. Multi bet mũtikĩũĩ nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩrĩa ya ngucanio nyingĩ. Nawe rĩ, noguo ũrahotana mbeca nyingĩ. Hinya star 770 hash, ũtige stress, ũtige ku overthink, ũtige kũgeria, ũtige kũjaribu jaribu, aca, ũkorwo wĩ sure ũkĩigĩrĩra star 770 hash o rĩu ũingĩre thĩinĩ wa AI system ĩno ya Cheza Cheza. Ũndũ wa mbere, ndũkothe angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka ya gĩbandĩ, angĩkorwo ndũrĩ na gĩbandĩ wachana nayo. Kĩndũ gĩa kerĩ, ũtha wĩna ũigĩrĩrĩki. Rĩmwe na rĩmwe ciũthi nĩ igũkuagĩra meciria, koguo no nginya ũhĩge na ũkorwo wĩna ũigĩrĩrĩki wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Kĩndũ gĩa gatatũ, nĩ wega kũmenya atĩ Cheza Cheza nĩ njĩtĩkĩrie, nĩ he marũa, na ĩkoragwo ĩhetwo marũa rungu rwa license number ya BCLB, license number ya BK 0000856. Ũndũ ũcio nĩ mwega, ĩti handũ hega, ĩgithĩ ndiragũcanũra oro wega ũguo. Good, very nice. Tũrathiĩ wega mũno. Ndona Tom Kang'ethe nĩ anjĩra nĩ arĩkĩtie kũingĩra kuo, araigua wega biũ. Mũthuri ũyũ nĩ mũthuri mwega na akĩgeithĩke, asalimike sana. Good. O rĩngĩ reke ngwĩre, angĩkorwo nĩ ũrenda indo ndũkegie, no wĩingĩre kũrĩa gwa shabiki.com. Nĩ njũĩ wanerirĩria, wanaigua andũ angĩ magĩtwo mamilionea, ndũrĩ wamenya ciumaga kũ, ndũrĩ wamenya gũthiaga atĩa. Tuĩka millionaire mũthenya wa ũmũthĩ na kũingĩra kũrĩa gwa shabiki.com. No ũthake kĩndũ gĩtagwo crash games oro ciothe iria ciĩ kũrĩa gwa shabiki.com, nawe ũtuĩke millionaire. Nĩ ũhũthũ, ingĩra gwa shabiki.com, cagũra mĩthako ĩrĩa wendete ya gatege, thabarĩ yaku ya gũtuĩka millionaire yambie oro rĩu. Tũrauga shabiki na give, koguo no nginya ũtwarithie gatege, na nĩ kũingĩra kũrĩa gwa shabiki.com, woe gatege, woe game oro yothe ĩrĩa ĩgũgũkenia, twarithie gatege gaku ũtuĩke millionaire, nĩ tondũ shabiki ina give. Gĩthi gĩkĩ no gĩgũkuĩre meciria, koguo ũtha wĩna ũigĩrĩrĩki na ndũgothe angĩkorwo ndũkinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number ya PG 0001082. Ũhĩga, ingĩra gwa shabiki.com kĩroko gĩkĩ kĩa ũmũthĩ, wende kwenda atĩ harĩ ũndũ ũngĩ, cheza kama wewe bana. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa Yes, rwĩmbo rũu rũtũmaga aiaiaiaiaia rũtũmaga mũndũ aigue kaũndũ. Akili zangu zikuelewe, rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe, rudia rudia kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Niĩ reke ngwĩre, rwĩmbo rũrũ hena mũndũ ndĩramenya ũragerera kaũndũ, hena mũndũ ndĩramenya ũraigua kaũndũ, ũraigua rĩngĩ maũndũ nĩ maikaru ũru, rĩngĩ nĩ ũragerera kahinda karitũ mũtũrĩre-inĩ, rĩngĩ ũra harĩ ũkĩhĩngĩca kĩrĩa kĩ hau, rwĩmbo rũu nĩ rũgũkinyĩre. Yes, rwĩmbo rũu nĩ rũgũkinyĩre. Eh? Rwĩmbo rũu nĩ rũgũkinyĩre. Try your best. No wone ta ũtiganĩirio, no wone ta wĩika, but try your best. Ngai nake nĩ egũka na no egũgwĩka wega. Wow. No tũrathiĩ wega, very nice. Ndona mũthuri ũgwĩtwo Peter Gacau e mitambo-inĩ mũno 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 mũno. Salimika sana brother, tunaendelea vizuri sana, thank you very much. Tom Kang'ethe, nĩ ngũkuonete we ukiwa mitamboni. Thank you very much. Ndireciria he mũndũ ndĩratiganĩria oro ũguo, eh? Ndigwĩciria he mũndũ ndigĩte oro ũguo we, na tunaenda vizuri sana. Thaa ici nĩ 7:43. Ndĩrenda twambe tũrũge ithaa, ona twarũga ithaa rĩ, ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndĩrakĩenda tũkorwo tũkĩaranĩria. Yes, ithaa rĩrĩ rĩngĩ tunaongea, ndĩrenda tũhingũke ngoro. Rĩrĩa warakario nĩ mũndũ, tondũ nĩ tũrakaraga arĩa, man is to anger, tũrakaraga mũno, tũikaraga ũru, ona rĩmwe nĩ ũikaraga ũguo ũkaigua nĩ warakara ũru mũno. Rĩngĩ andũ nĩ mako wahĩtĩrio, mũndũ agĩrĩire gwĩka atĩa? We wĩkaga atĩa hĩndĩ ĩrĩa wahĩtĩrio? Wĩ kĩmonda such that atĩ nĩ haro wahĩtĩrio nĩ mũndũ rĩ, werwo ndeto rĩ, nĩ kũrakara ũrakaraga ĩ, kana ũkoragwo wĩ mũndũ saburigani? Nĩngwenda twarie ithaa rĩrĩ nĩgetha rĩu rĩngĩ tũkorwo twĩna Reverend ũgwĩtwo David Mwangi, twarie ndeto ĩyo wega, maũndũ macio makorwo me sawasawa. Hĩndĩ ĩrĩa warakara nĩ atĩa wĩkaga we? 7:04. Good morning. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial *770#. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial *770# na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Kuamũkĩra mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *860*279#. Canjamũka ngatha ya igũrũ, aleluya, amu ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ gũkua, aleluya, nĩ ariũkire ta ũrĩa oigire, aleluya. Hoya Ngai nĩ ũndũ witũ, aleluya. Kena na canjamũka thingi Maria, aleluya, amu Mwathani nĩ ariũkire, aleluya. Nĩ tũhoe. Ngai, we ũrĩa wetĩkire gũkenia thĩ thĩinĩ wa iriũka rĩa mwana waku Mwathani witũ Jesu Kristo, hotithia tũgũthaitha tũgwate mokeni ma ũtũũro ũtathiraga na njĩra ya nyina wake Thingi Maria, nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Kuamũkĩra mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra *860*279#. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni Cheza Cheza. Huna bundles, huna smartphone, Usiworry, dial star 770 hash sahi. Na cheza cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multibet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Ndianiaraga maithori maitho maithori mahiũ na marũragĩra maitho nĩona ndiagĩrĩire gũgũkuhĩrĩria ma. Thank you, Jesu, nĩ gũtũma ndihane rĩngĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ, kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ, nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob selelatia ukaendeawa shilingi yemwe mwani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Wambateire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh, hallelujah. Yeah. Oh, yeah. Oh. Ndarĩ kĩrĩma-inĩ, mathĩna maingĩ, ona maithori, ngĩaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesũ, agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ndarĩ kĩrĩma-inĩ, mathĩna maingĩ, ona maithori, ngĩaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesũ, agĩtuĩka wakwa, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesũ naniĩ. Ndamũtane gũka agĩtuĩke wakwa. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, oh, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesũ naniĩ, ndamũtane gũka agĩtuĩke wakwa. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ndarĩ kĩrĩma-inĩ, mathĩna maingĩ ona maithori, ngĩaga wa gwĩka, ngĩkaĩra Jesũ agĩtuĩka wakwa. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata, oh, gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Ũrĩa nguga niĩ nĩ Jesũ naniĩ, ũngĩmũta agĩũka agĩtuĩka wakwa. Gũtirĩ kĩrĩma itangĩambata. Jesũ nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, irĩma ngĩnjũthĩrĩirie tigo we mwathi wakwa. Jesũ nĩwe ngo yakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa, irĩma ngĩnjũthĩrĩirie tigo we mwathi wakwa. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanage, Shetani aconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanage, Shetani aconokage. Irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ, irĩ ũgwati ngĩtigĩra tondũ wĩ hamwe naniĩ. Irĩma cianeneha na mĩkuru ĩingĩ, ndirĩ ũgwati ngĩtigĩra tondũ ndĩ hamwe na we. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanage, Shetani aconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanage, Shetani aconokage. Rĩrĩa mĩrimũ yangomera nĩndakũhoya, Baba ũndirikanage, Shetani aconokage. Biashara ciakwa ciakwama nĩndakũhoya, Baba ũndirikanage, Shetani aconokage. Familia yakwa yagĩa thĩna nĩndakũhoya, Baba ũndirikanage, Shetani aconokage. Nawe wĩna mathĩna maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũmũririkanage, Shetani aconokage. Ĩyo nawe ũrĩa ũratigirwo ira nĩndakũhoya, Baba ũndiri otinie, Shetani aconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanage, Shetani aconokage. Biashara ciakwama ndakũhoya, Baba ũndirikanage, Shetani aconokage. Ũrĩa ũrorete gũtahwo nĩndakũhoya, Baba ũmũririkanage, Shetani aconokage. Ũrĩa ũtigĩtwo nĩ andũ ao nĩndakũhoya, Baba ũmũririkanage, Shetani aconokage. Ũrĩa ũtiganĩirio nĩ arata nĩndakũhoya, Baba ũmũririkanage, Shetani aconokage. Rĩrĩa ndĩ mathĩna-inĩ maingĩ nĩndakũhoya, Baba ũndirikanage, Shetani aconokage. Conoka Shaitani, conoka Shaitani, conoka, conoka. Nĩwe ngo yakwa Jesũ, Shaitani conoka, nĩwe mwathani wakwa. We Shaitani conoka, ona kũrĩa ndĩreciria ũritũ, we Jesu ndigagũtiga tondũ nĩwe ngo yakwa Jesus. Orokumya nĩwe ngo yakwa teithio wakwa nĩwe ngo yakwa teithio wakwa Satan conoka. Oh yes, rwĩmbo rwega mũno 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 nĩ compile nĩ gũko nĩ kĩ ĩtagwo covers, eh? Hena gũtirĩ kĩrĩma, hena Jesu nĩ wengo. Nyĩmbo icio nĩ njega, ciĩkĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Kamau Karongo. Rĩu iratũkinyĩria wega thaa 7 na ndagĩka 18 mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtano ũyũ. Ngĩthiaga na mbere na gũkũririkania ũhoro wa kũrĩa gwa shabiki.com. Ũingĩre kũu oro rĩu ũtuĩke millionaire. Wona waingĩra kũu kũrĩa no ũthiĩ woe gatege ka ka ũrenda crash games kana ũrenda ĩrĩkũ ĩrĩa ciothe ũngĩenda rĩ, no kũingĩra ũkũingĩra kũu gwa shabiki.com ũcagũre mĩthako ĩrĩa wendete ya gatege, thabarĩ yaku ya gũtuĩka millionaire ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria oro rĩu. Shabiki na give, ndũgagĩũthe ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki, ũtha wĩna ũigĩrĩrĩki. Ciothe rĩmwe nĩ igũkuagĩra meciria. No wega kũmenya ndũgathake ũtarĩ na mĩaka 18, na no wega ũmenye atĩ shabiki.com nĩ terebagwo nĩ kaheo marũa nĩ BCLB license number ya PG 0001082. Rĩu rĩ, ithaa rĩrĩ nĩ ngũkwĩrĩte na ndagũtarĩria wega, ndĩrenda twarie ũrĩa wĩkaga warakara. Hena mũndũ wanyandĩkĩra haha njĩra atĩrĩ, etagwo Peter wa Kĩrĩnyaga: "When I'm angry, I don't talk to anyone. Niĩ ndarakara ndiendaga kwaria o now, ndiendaga." General VP mũhiki ũrĩa, okay, mũhiki ũrĩa twahostaga nake etagwo Mũgũre. Mũgũre erũtha, ti gũthiĩ athiĩte akorũtha. He mũndũ ũrenda kũmenya Mũgũre eko. Aya, kĩhungi wa kuma kũrĩa Ng'arua rĩ, mahũa e mĩtambo-inĩ mũno mũno mũno, arauga e mĩtambo-inĩ nĩ aratũthikĩrĩria. Asante brother. Aya, asante sana. Solomon Kimani wa nyina Addition yarĩrwo nyambo, thengio mũno. Aha, hena mũndũ ũranjĩra tunakupata vizuri sana. Hena mũndũ wenda rwĩmbo rwĩtagwo Sangarara ngoro ya mimi. Aya, sawa sawa, thakĩra mwene nduma ĩyo nĩ mũrata wakwa ũcio nĩ Mbũgua wa Thubiri, ũrĩa rwĩmbo rwĩtagwo Mathĩna Kĩhingo. Aya, sawa, njĩtagwo Mũriũki wa kuma Nyĩrĩ. Thank you. Icio ciothe nĩ ngũthiĩ ngĩciroraga, no tareke twambe twarie atĩrĩrĩ, rĩrĩa wahĩtĩrio nĩ mũndũ rĩ, rĩngĩ warakara na waigua biũ biũ ngoro yaku ti njega, ti ngenu, ti ndĩraigua ngoro yaku ndĩrathiĩ ũrĩa kwagĩrĩire, wĩkaga atĩa we? Harĩ andũ njũĩ mahũrithanagia indo, eh? Harĩ andũ njũĩ mahũrithanagia indo, harĩ arĩa njũĩ rĩngĩ mũndũ arakaraga ona ndarenda nginya gũkorwo akĩarĩria andũ arĩa angĩ. No we no nginya ũngĩkorwo wĩna kaũndũ karĩa wĩkaga warakara. Rĩrĩa warakara rĩ, rĩrĩa waigua biũ biũ wĩ mũrakaru, ndũrenda mĩario mĩingĩ, ndũrenda kĩ, we wĩkaga atĩa? Thimũ yakwa ndahingũrĩra nĩ 0722 200 720, 0722 200 720. Hĩndĩ ĩrĩa warakario nĩ mũndũ, hĩndĩ ĩrĩa we marakara magũkora, waigua biũ biũ nĩ warakara, wĩkaga atĩa we? How do you handle your anger? Marakara maku nĩ ma mũthemba ũrĩkũ? Wahĩtĩrio rĩ, we wĩkaga atĩa? Na ndĩrecirĩria thimũ yakwa nĩ njega biũ, ĩkĩrĩ fiti, ĩkĩrĩ chonjo. We hĩndĩ ĩrĩa wahĩtĩrio rĩ, ũndiraga atĩa na marakara? Hĩndĩ ĩrĩa we wĩ mũrakaru, ũndiraga atĩa na marakara macio, mũndũ wa Ngai? Ha? Ũndiraga atĩa na marakara macio we? Ta ndarĩrie njigue. 0722 200 720, 0722 200 720. Hĩndĩ ĩrĩa warakara rĩ, ũndiraga atĩa na marakara? Hĩndĩ ĩrĩa wahĩtĩrio rĩ, ũndiraga atĩa na marakara macio? 0722 200 720, kana ndĩmiuge kahora, nĩ 07 22 200 720. 0. Gũtirĩ mũndũ ũngĩnjugithia ndananyita ĩyo namba, ona inyuĩ ndigithiai. Rĩu hũrai rĩu. Sasa ipigeni sasa tuongee. 0722 200 720. Hello Inoro. Hello. Hello Inoro, wĩ mwega? Aya, enda kũigua kana mwĩone. Hello. Aya, nĩ inyuĩ njetereire. Nĩ inyuĩ njetereire thimũ ĩyo nĩ nĩyo ĩyo. 0722 200 720. Hello. Aya, njarĩriai, nĩ inyuĩ njetereire. Njikarĩte ũguo ndĩmwetereire wega ta wega twaranĩrie, tondũ ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo marakara. Yes, rĩrĩa warakara rĩ, we warakara marakara maku makuonagia atĩa? Harĩ mũndũ ũrakaraga agathiĩ njohi-inĩ, ma Ngai akamĩringa, woi, kanyua nyamũ ĩyo ũru mũno. 0722 200 720, thimũ nĩ ĩraruta wĩra, na no ũkĩnyandĩkĩre ona kũrĩa gwa 22989, 22989. Hĩndĩ ĩrĩa warakara we wĩkaga atĩa? We, what do you do? Ũngĩraka aya, ĩ by the way, nĩ kũhũra mũtarahũra ĩ, kana nĩ niĩ itarona? Ĩ nĩ atĩa kũrathiĩ atĩa kũndũ gũkũ? 0722 200 720, thimũ yanyu nĩyo njetereire. Ĩ kũrathiĩ atĩa? Reke ndore thimũ ĩno, tondũ rĩrĩ nashindwa bwana, ni nini? Hey, ino iko nini? Wacha niangalie hii. Anyonire ndĩ werũ-inĩ, kĩrĩra itarĩ mũndeithia, kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Anyonire ndĩ werũ-inĩ, kĩrĩra itarĩ mũndeithia, kĩngiria maithori makwa na gĩcoka kĩmbĩria. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũana take. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte, akandũmĩra mũraika akae mwĩhoko mwerũ. Nĩamenyaga mũno rĩrĩa ngoro yakwa inamĩte, akandũmĩra mũraika akae mwĩhoko mwerũ. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũana take. Hallelujah. Oh, oh, oh. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akanjokeria gĩkeno. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũana take. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe, ndĩmũinĩre rũciũ noke, tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũkĩũana take. Gĩkĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga, kamĩũndũra na ihenya ngatigwo niĩ ndĩhoreire. Gĩkĩrio mĩguĩ ya ũũru nyitaga yothe akaunanga. Tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ gũtirĩ ũngĩwana. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wa ndĩmũinĩre rũciũ noke. Tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ gũtirĩ ũngĩwana. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke. Tondũ kuona igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana take. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Oh yes, rĩu nĩ thaa 7 ina nuthu na ona ta thimũ yakwa ĩragĩra. Hello Inoro. Hello. Halo Shohi. Jambo jambo kiongozi. Kuma mũciĩ mwena wa Njabini rĩ. Eh. Ũcio ti ũngĩ nĩ kĩrũgama mahinda. Ah, kĩrũgama mahinda kwerwo atĩa mũthuri? Niĩ ndirĩ na kaũru. Ehe. Na Njabini no thayũ. Ah, kĩrĩguo tũrenda mũnene hatirĩ atĩ ũndũ. Na rĩu ndereti warehe nĩ njega mũno Shohi. Ĩĩ. Tondũ niĩ hakwa ndarakara. Ĩĩ. Ngiraga ki. Yes. Ndiaragia na mũndũ. Ũngĩhĩtĩrio nĩ mũndũ ũkiraga ki. Ngakira ki. Ĩĩ. Ona no uge ndĩ mũkĩgu. Ĩĩ. Ndiendaga kwaria. Ehe. Tondũ he kĩndũ kĩmwe ndebundithirie. Ĩĩ. Ndathomire maandĩko ma Ngai makiuga hĩndĩ ĩrĩa ũrakarĩte ndũkanagerie kwaria tondũ no wĩhie. Ĩĩ. Ya no njikare mũndũ no ahĩtĩrio na njikare wiki ng'ima njoke ndĩmwĩre rĩu njoke ndĩmũkore kahora ndĩmwĩre hĩndĩ ĩrĩa ngethete ndĩmwĩre na ndĩwanjĩkire ũru hana nĩ ũndũ wona ndona. Rĩu marakara macukĩte rĩu ũtarĩ na stress. Ona hĩndĩ ĩyo nĩndĩratheka. Ĩĩ. No hĩndĩ ĩyo ndakarĩte niĩ nĩ kweherera njeheragĩra mũndũ. Hĩndĩ ĩyo warakara biũ we nĩ kwehera weheraga. Ĩĩ na kana ngakira ngakwĩrorera ngathiĩ. Ĩĩ. No ndingĩenda gũikara hau ũrĩ. Oh. Athaa icio ũguo nĩguo ndakara njoke ngĩre aciriki arĩa othe tũcirikanaga nao kanitha wa UDID atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ũmũthĩ nĩguo tũranjia ũmũthĩ nĩguo tũranjia kĩũngano gitũ kũrĩa Olkalau. Aha. Tũrambata kĩrĩma-inĩ kuma ũmũthĩ kinya mũthenya wa Jumamothi. Ĩĩ. Nĩgetha tũthiĩ tũkarie na Ngai. Ĩĩ. Ũguo makĩharĩria tũcemanie kũu nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai arenda kuga mwaka ũyũ. Ĩĩ. Nĩgetha atũhonerie bũrũri ũyũ witũ. Ah, sawa sawa. Asante sana. Thank you, Shohi. Thank you very much. Asante sana. No tũrathiĩ wega, no tũrathiĩ wega, no tũrathiĩ wega. Good. Ũcio arauga we arakara, arakaraga agakira ki. Ndenda kwaria tondũ nĩ ũĩ nĩ wariaria ũru. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, jambo jambo. Jambo sana. Niĩ njĩtagwo Cohi, we wĩtagwo atĩa baba witũ? Ah, nĩnjĩtagwo Karanja wa KD kĩanda sana Subukiai. Oh, okay. Ĩĩ. Rĩu Karanja we rĩrĩa wĩ mũrakaru rĩ? Rĩrĩa ndĩ mũrakaru mũno rĩ. Eh. Gĩkorwo ndĩna kagana gakwa. Ĩĩ. Nyendaga kũrũria. Haiya, wĩikũrũkaga o base ũkauga nengereria? Ah, njikũrũkaga ngauga nengera kĩmwe igĩrĩ niĩ ngekenera ngatukana na andũ. Aya, ũngĩkunda kĩmwe igĩrĩ rĩu we ũkoragwo wĩ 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 sawa? Ah, rĩu ndĩ sawa maũndũ mau nĩ mathira. Ĩĩ. Ah, ĩ ngaigua wega ngaigua rĩu ndakena. Rĩu ĩ wacoka ũrĩ ũkwo ndũ ndũ matigũka o rĩngĩ? Ah, ĩ ĩ rĩu ndarĩ ũkwo rĩu maũndũ mau makoragwo mathirĩte mothe. Ĩĩ. Ĩni. Ai ai eh. Ĩĩ, niĩ nĩguo njikaraga. Ĩĩ, koguo we bata no igana, ũkĩrakara ũkĩrakara ũkoragwo tu wĩna igana mũhuko. Eh, rĩu ingĩaga kagana kau ona kaba nyendie gagũkũ. Nĩgetha ũrakarũke. Ĩĩ, rĩu ndathiĩ harĩa rĩu. Ah, thuri icio rĩangeria atĩ we bata ata yani aikaraga ena igana mũhuko just in case arakare, tondũ arakara ũguo nĩ kĩmwe moja kwa moja nginya harĩa ha ikombe. Hello. Hello. Kwerwo atĩa mũnene? Ah, kwega biũ baba. Ĩ, niĩ njĩtagwo Cohi, wĩtagwo atĩa we? Niĩ njĩtagwo Madimax. Madiman? Eh, Madimax. Madimas? Eh, Madimax. O rĩu rĩ, Eh, we wĩkaga atĩa warakara? We njĩkaga ũguo rĩ. Ĩ. Ngakira. Ũgakira? Eh. Ehe. Arabu rĩ. Ĩ. Ngarora andũ ngamathima ũrĩa mararia. Atĩ ũgeka atĩa? Ngamarora. Ũkarora andũ ũrĩa marareact? Eh, ngona atĩrĩrĩ. Ĩ. Ngũma handũ atĩa. Ĩ. Ĩni. Oh, koguo we wĩ mũndũ wa gũturia, we ndũrĩ ngũri atĩ kĩ kana kĩ nĩ gũturia. Alafu sasa Eh. huwa na avoid sana mavita. Ehe. Kũrũa. Eh. Eh, kana maũndũ maya mangĩrehe aro. Ĩ. Ndiendaga mũno. We nĩ ũmathũrĩte, ndũmendaga ona hanini. Ndiendaga ona hanini. Ah, good. Akĩrĩ ũhoro mwega. Ĩĩ, niĩ ndĩ haha wa ithaka. Oh, wĩ haha wa ithaka. Ndagoreti. Thank you very much. Nĩtwakena baba witũ. Nĩgia ngorwo haha intana. Ĩ. Ĩni, mariũke. Asante. Haya, ũcio arakara-rĩ, endaga gũturia onake, ndendaga maũndũ maingĩ. Na by the way, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũĩkaine mũno ũhoro wa kĩrĩa, eh? Haya, athuri aingĩ mendaga kwĩkirĩra. Hello, Inoro. Hello, John Peterson. Niĩ ndĩ chonjo, we ũhana atĩa? Hello. Niĩ ndĩ fiti, we ũtariĩ atĩa? Hello. Nĩ ndĩrakũigua mũthuri, we wĩ ũhana atĩa? Ĩ, karĩ atĩa ningĩ? Ũcio nĩ ndĩramũigua ĩ, no arakiuga harũ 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 harũ. Haya, warakara ũbatiĩ gwĩka atĩa? Rĩrĩa warakara rĩ, ũbatiĩ gwĩka atĩa ta andũ a Ngai ta ndarĩriai? Nĩ warakara, we nĩ wahĩtĩrio. Ũndũ ũrĩa wa, he mũndũ wa gwĩka ũru, he mũndũ waria ndeto ciaku njũru, he mũndũ wa kũrakaria, he mũndũ wa kũhĩtĩria. Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Kana wĩkaga atĩa we? Hello. Hello. Yes, jambo. Jambo. Niĩ njĩtagwo Cohi, we tũgwĩte atĩa? Mĩhorie redio Cohi. Ĩ, mĩhorie nĩgetha Ah, tũiguane. njĩtagwo Baria wa nyina wa mũico ndĩcakaia. Ah, good, Baria ĩ. Ĩ, nĩ rĩu niĩ ndarakara baba rĩ. Eh. Niĩ nyonaga gwĩkirĩra. Gwĩka gwĩka atĩa? Gwĩkirĩra, ũgakirĩra maũndũ ũgakira. Oh, ũgakira ki. Nĩgetha maũndũ mahũthe. Oh, ehe. Ũngĩona harĩa he mwaki ndũkarũge, kira. Ĩ, ĩ, ũgakira. Maũndũ mekũhũtha mahũthe wega kahora. Ĩ. Na nĩ ũguo Cohi, nĩ ndakena rĩu nĩ ndariũra rĩa mbere. Thank you mũno Baria. Baria nĩ waku? Ndagaia ti Mboroa. Ah, good. Thank you very much, Baria. Ĩ, nĩ se nĩ ndakena mũno. Asante sana. Nĩ wega biũ. Thank you. Cĩtagwo Baria. Na Baria we nĩ gwĩkirĩra ekiragĩra. We rĩ, we nĩ gwĩkirĩra ekiragĩra. Baria angĩigua maũndũ matirathiĩ wega nĩ arakara. Hello. Hello. Jambo jambo. Jambo njema sana Shoga Feli. We wĩtagwo atĩa baba witũ? Niĩ njĩtagwo Mwangi. Mwangi nĩ waku? Ũrĩa Naivasha. Ah, karibu sana Mwangi. Niĩ ndarakara rĩ. Ĩ. Tondũ nĩnjũĩ marakara nĩ gatei rĩ. Ĩ. Nĩnjugaga ndĩkirĩre. Ah, we nĩ gũkira. Ĩ, kaba thayũ. Ĩ, kaba thayũ nĩ ma. Ĩ. Ah, koguo we ndũrĩ hũ warakara nĩ ũgakira. Nĩ gwĩkirĩra nĩkuo nyendete mũno. Ĩ. Ndiendaga maũndũ maingĩ tondũ menya ndakĩaria nĩ nĩ ngũkĩraka nĩ ngũgĩka gĩko. Nĩguo nĩ ma. Nĩ ngakiuga ndĩgĩkirĩre. Ah, thank you mũno Baria. Atha ti Baria. Ĩ. Ndakwĩra Mwangi. Oh, Mwangi, ah, ũcio ũngĩ nĩwe wĩtagwo Baria. Pole pole pole. Ĩni. Yes, thank you very much. Nĩtwakena. Ngakena nĩ ihinda rĩu rĩaku na topic ĩyo. Thank you very much. Nĩ njega. Asante. Ũcio nĩ Mwangi wa kũrĩa Nyaivasha, mũthuri mwega mũno, Mwangi of Naivasha. Aya, we warakara wĩkaga atĩa? 0722 200 720, 0722 200 720. Hello, Inoro. Hello. Jambo, jambo. Kawaida witũ. Niĩ ndirĩ na kaũru, baba witũ. Ĩĩ. We ũtariĩ atĩa na wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Mathenge. Mathenge, karibu sana. Ĩĩ. Rĩu we warakara gũthiaga atĩa, mũnene? He, niĩ nĩ nderutire ũndũ ũmwe hĩndĩ ĩmwe kwarĩ tene ĩ. Ndarakarire my sister mũno, ngamũhũra akaga gũkua ĩ. Ngai. Atĩ? Ĩni, ngĩkora nginya ngĩona ndahĩtia thutha mũthenya tondũ warĩ na ihu, ngĩnyua ndawa. Aya. Ũka kahora. Rĩu niĩ we. Rĩu niĩ marakara macio. Niĩ mũndũ angĩenda kanyambaga gũthiĩ harĩa haraihu, ngamba gũthiĩ ngatua ndatiga kũrakara. No njokaga ngeciria wangua atĩa. Ĩ, na ndiendaga gũcoka ruo, no ndacoka ruo nĩ ngũka gĩko. Aya, koguo tambe ũtwĩre atĩrĩrĩ. Sister yaku nĩ gũkũhĩtĩria kũhĩtĩirie? Ĩ, nĩ anumĩte kĩhĩ. Ngai, ũkĩmũhũra mbara njega. Ĩ, nĩ njega biũ, akaga gũkua, ndaigua ũru mũno niĩ, ngona kaba nguĩte arĩ. Ngai, wendaga akue? Muoroto waku warĩ ũmũhũre akue? Ĩ, ndendaga akue biũ. Rĩu warakarire biũ nĩ tondũ ndanakua? Ĩ, ningĩona kaba nguĩte arĩ ndige kũmuonaga. Ngai, ũkĩnyua ndawa ya kwĩyũraga? Ĩ, ngĩnyua ndawa, ndekorire thibitarĩ kũndũ ngĩona thikũ 3 nake ngĩona arehwo kũu. Rĩu no menya rĩu twaikarire kũu tũrĩ ithuĩ na nĩ hathara. Hi hi hi, macio marakara maku, mũthuri. Marakara macio rĩu nginya ũmũthĩ ũyũ ndiendaga kũrakara makĩria ma ũguo, makara makara manene. Hi, macio ti mega, mũthuri. Ngai. Ĩĩ. Pole na thengio nĩ gũtwarĩria. Na ndakena tondũ namba yakwa ndindahũra rĩngĩ ĩkaingĩra kũu cohi. Ah, ĩndũ akĩigua nĩ ingagĩra. Na ndakena mũno. Thank you sana. Asante. Thank you. We, ũcio nĩ hatari. Ahũraga sister yake amũrage, sister yake akĩrega gũkua, akĩmenya rĩu tondũ nĩ ngũtuĩte itua no nginya harĩkua mũndũ, reke niĩ ngua arĩ ni. Hello, Inoro. Hello. Ĩ, jambo jambo. Ah, kwega biũ. Ĩ, we ũhana atĩa? Ah, niĩ ndĩ mwega mũno, ndirĩ na kaũru. Nĩ wa Kanyanjara? Ah, ĩni. Ah, kũrathiĩ atĩa ũrĩ okuo wega? Ĩ. Karibu sana. Rĩu rĩ. Warakara we nawe gũthiaga atĩa? Ĩ, niĩ ndarakara rĩ. Mũndũ ũcio nĩwe nduaga ũthũ arĩ o wika. Aya angĩ ona woka niĩ ngũkwarĩria oro wega. Ihe. No nĩ njiguaga ũru mũno ya mũndũ twahĩtanirie nake o 2023 mweri wa 10. Na ndiendaga kũmuona na handũ rĩngĩ tũthiaga tũgacemania ĩ. Atua kũgeithania ngathuna moko ĩ, rĩmwe aranjĩra atĩrĩrĩ, ah, ngeithia tu. Ndakĩmũgeithia no kaĩ ti tũgĩ kĩũndũ kĩu ĩ. Niĩ menaga mũndũ na kĩũndũ kĩu nĩ nĩkĩregaga kuma ngoro na ihenya. Ĩni. Ngai, koguo rĩu ta ũcio wa 2022 mwahĩtanirie no ũmũkuĩte ngoro-inĩ? Tondũ, ah, ĩ, tondũ, ah, niĩ tondũ niĩ ndiendaga ndeto, niĩ ndiendaga maũndũ tondũ ona niĩ ingĩaga kũhĩtĩria. Ah, nĩ hinya mũno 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 mũno. Mũndũ aretua atĩ ũrĩa kĩanga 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 kĩ rĩu. Rĩu akaga tũkageithe ũguo kĩ ndĩngĩ twacemanĩtie o handũ ũguo akakĩgeithia ngĩona ta ngũthuna moko. Akiuga ngeithia tu. Ũrĩa rĩu rangĩ ndienda kuonia andũ nĩkĩ ngĩmũgeithia. Ũkaĩ. Ũkaigua ũru. Ona guoko kũu no thiĩ ngagwĩthambe gũkũ ngũmũgeithĩtie nakuo. Haya, ũgũthiĩ nginya gwĩthamba guoko? Ah, no ndĩhũra maya hakuhĩ nĩ ngwĩthamba nĩ marakara. Haya, thengio mũno mũno mĩrĩ wa Kanyanjara witũ. Ĩ, thengio. Asante. We, rĩu ũcio athiaga nginya gwĩthamba guoko arĩkia kũgeithia mũndũ ũrĩa. Ĩũkai, kaĩ mũrĩ marakara maritũ atĩ andũ a Ngai. Hello, Inoro. Hello. Hello, Toyo. Niĩ ndĩ mwega, we ũhana atĩa? Andĩ na kaũru. Nĩ kuma kĩrĩngiro irongo. Atĩ wĩtagwo ũ? Mbũrũ. Njerũ. Mbũrũ, mbũrũ. O, mbũrũ. Kuma Ngong'u. O, kuma Ngong'u. Rĩu warakara baba witũ gũthiaga atĩa? Niĩ ndiũĩ ngoragwo huana niĩ tondũ niĩ mĩka mĩicio nĩtuonana nawe. Ngũmĩicio ndagũthomera. Tiga itherũ, warakara no nginya ũthomere mũndũ ũcio? Onakorwo nĩ nguo ciakwa kaba kaba ndĩmwandĩkĩre message. Ũmũthomere wigue nĩ waiganĩra. Ĩĩ, no korwo nĩ mũndũ itangĩhota gũbĩci kaba ndinyue cuba igĩrĩ. Ĩĩ, ũke wĩ mũnogoku ũhote kũmũthomera. Karĩa ka mĩheehũ hote kwaria. Ĩĩ. Ah, ĩĩ, gaka nĩ ndereti arabu ĩ. Ĩĩ, wabutwo, ĩ ũngĩbutwo angĩkorwo nĩ mbuci yaku. No na niĩ njĩkaga atĩa? Ĩĩ. Ndĩragũthomera, ndĩrenda gũgũbĩci ngũthomere. Ĩĩ. Nĩgetha ngũhaki nguũrithie na ũma ũguo wandakaria nĩguo niĩ tiguo uma wendi wakwa. Ĩĩ. Koguo ndigũgũthomera kĩndũ ũndakarĩtie tondũ ũhĩtĩirie. Ĩĩ. Tondũ ndingĩrakara ũtahĩtĩirie. Ĩĩ, naigua na hau naho. Rĩu no nginya ngũbĩci. Ĩĩ. Nguũrithie ũguo wandakaria nĩguo tiguo. Ĩĩ. Ona kaba ngũnyue. We nĩ wathũka we. Hei. Ah, rwĩmbo rĩ. Ĩĩ. Ndawa ya marakara. Ndawa ya marakara ruo ona nĩruo Ndawa ya bangĩte haha. marakara. Nĩguo bangĩte haha we nĩ wathoma meciria. Ah, thenguo mũno. Thank you kiongozi, asante. Hei, ũcio nĩ hatari. Ũcio bata tu nĩ agũthomere. Ah! Tu nĩ agũthomere igue nĩ aiganĩra. Karĩ gani? Eh? Kaba ngũkore ũcio kaba nyue nĩgetha aigue wega. Hello. Hello Inoro. Mũnene. Kwerwo atĩa mũnene wĩ mwega? Gũtirĩ na ũru cohi wa Isabeli. Nyona ningĩ nĩ mwega biũ rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ. We warakara rĩ? Wĩkaga atĩa? Niĩ ngenda o gwĩkirĩra. Ĩĩ. Tondũ rĩu ũrona rĩu ũngĩthiĩ kwaria wathiĩ kwaria rĩu wambicana ũguo kũrakarĩte nĩguo kuongerera marakara. Ĩĩ. Rĩu koguo we wĩkiragĩra oro ũguo. Nyenda o kwĩhorera cohi witũ. Ah, we wakĩiguĩkana wĩ mũthuri mũhoreru wega biũ. Wĩtagwo atĩa to ona tũtina kũmenya? Niĩ njĩtagwo Mũriũki ĩ. Mũriũki waku? Kũrĩa kũndũ ngũĩ yakwa we harĩa ũguo ha mwarimũ Njami. Oh, okay. Thank you mũno mũno Mũriũki, asante. Ũyũ nĩ Mũriũki witũ. Ah. Ndoria atĩrĩrĩ, arakara gũthiaga atĩa? Ũngĩrakara kunendaga aje? Rĩrĩa warakara wĩkaga atĩa na mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa? Hello. Hello Inoro. Ĩĩ Joy. Kwerwo atĩa baba witũ wĩ mwega? Gũtirĩ ũru nyũmba. Ah, ona niĩ ndĩ thayũ biũ. Ndoria atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ngũgwĩta atĩa? Rĩu ndawa ya marakara rĩ. Ĩĩ. Nĩ mũndũ ndarakaraga. Ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara i? Ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Ĩĩ. Ndũ na ũngĩrakara wĩingĩre rungu wa metha rĩ. Ehe. Nĩũrĩkũhihinya. Ehe. Rĩu koguo no ũrakarĩte rĩ bado no ũrehinyĩrĩria. Ĩĩ. Koguo kaba kwaga kũrakara i? Kaba kwaga kũrakara we ũkamenya atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ĩyo gũtũra gũkũ thĩ rĩ. Ehe. No nginya ũikarage ũrakarĩte na ũkenete. Indo icio igĩrĩ citingĩagana. Ĩĩ. Ũguo no ũngĩrakara atĩ ũhũre mũndũ mbara rĩ. Ĩĩ. Ona ũrakare atĩ wĩrute muoyo rĩ. Ehe. Mathĩna nĩ gwaku we mwenyewe. Nĩguo. Koguo ndawa ya kwaga kũrakara nĩ gũtiga kũrakara. Ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Ĩĩ nĩ cohi witũ. Ah, thengiũ mũno. Tondũ rĩ cohi. Ĩĩ. Ona ũmũthĩ ũguo ũngĩũka ũrakario nĩ mũtumia rĩ. Ĩĩ. Tugaga rũciũ bado no ũgũkorwo mũrakaire. Ĩĩ. Ehe. Ndũĩ tũrakanĩrie tũkarakanire tũgagĩkenanĩra. Ĩĩ. Atigwo cohi. Hau hatirĩ atĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ ũrakaire. Ĩĩ. Wae kwĩhumbĩra bũrĩkĩti nĩ ũrakaire. Aca aca. Githĩ ũrakĩigua heho. Ĩĩ nĩ ũkuona thĩna mũnene. Ũrĩa ũrakarĩire rĩ. Ĩĩ. Arĩa mĩrĩngĩti nĩ ũrugarĩ-inĩ. Nĩguo. Alafu githĩ ũragĩtũthiĩ gĩtige kũraka. Ĩĩ, by the way. Thank you, sorry. Thank you very much. Ĩni. Ah, good. Ũmũthĩ mwena pointi njega ĩ. Cio pointi cianyu nĩ horeru wega mũno. Rĩu rĩ, twatigaria ndagĩka 12. Ndagĩka icio 12 reke njoe thimũ ithano. Hello. Hello. Oh, kĩhika kĩa canjamũku. Niĩ ndĩ chonjo. Ah, thengiũ mũno mwana witũ. Ĩ, ndĩroria atĩrĩrĩ. Yes. Ngwĩte we. Niĩ ũkũnjĩta Teira Johana wa Mbũgũ. Teira Johana wa Mbũgũ. Yes, kuma mwena wa Jos Kamara. Rĩu we waga kũra warakara wĩkaga atĩa baba witũ? Wa, niĩ mwana witũ ndanjĩkaga rĩ. Eh. Nĩ tondũ ndanahĩtĩrio mũno mũno ũngĩrora mũndũ wĩna experience thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ rĩ nĩ acemanĩtie na maũndũ maingĩ. Ehe. Considering nĩ ngũkumbũrĩra tondũ okĩrĩ mũthomi mũndũ waciarirwo thikũ 2 thutha wa gĩkuũ gĩa Thomas Mboya. Ehe. Nĩona mũndũ ũcio nĩ arengete cumbĩ. Ĩĩ, hacumbĩ hau nĩ ũrĩte. Yes. Rĩu wahĩtĩrio we wĩkaga atĩa? Rĩu ndahĩtĩrio rĩ, ndirikanaga arĩa manahĩtĩria andũ aingĩ. Ĩĩ. Na kũhĩtĩria kũrĩa ta for example kũgũra mũgũnda ngatunywo. Ehe. Ngona andũ acio gũtirĩ ũndũ ndamekire. Ĩĩ. Ona manyitĩkana kana ona cira wa igoti-inĩ gũtirĩ ũndũ ndamekire mũgũnda mandunyire. Rĩu kĩrĩa njĩkaga rĩ, wĩkaga atĩa nĩgetha nĩ kũhorera ũhoreraga ĩ kana nĩ atĩa? Nĩ kũhorera, nĩ kũhorera ngaririkana rĩrĩ. Ngaririkana arĩa manahĩtĩria gũtirĩ kũndũ ndamatwarire ũguo ona angĩhĩtĩria no mũthĩ ũyũ mũndũ ũngĩ for example nĩ kũhorera horagĩra. Ah, good. Thank you Johana witũ ĩ. Nĩguo mena thank you mũno. Asante, asante. Aya, ndĩrahĩka Johana tondũ tũtigĩtie ndagĩka ta cigana ona nĩ nyuma njoe thimũ ithano rĩu ona itingĩkinya nĩ ndagĩka nĩ ithirire. Aya, we warakario warakara wĩkaga atĩa? Hello. Hello, wĩ mwega? Nĩ cohi. Ĩĩ nĩ cohi wa Ithebethi. Rĩu niĩ rĩu. Ĩĩ wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo Mũturi wa Gĩkambura. Ah, Mũturi wa Gĩkambura, karibu sana. Warakario wĩkagwo atĩa? Wĩkaga atĩa we? Niĩ ndarakara rĩ. Ĩĩ. Ngwĩre ndambire kũrakario nĩ mĩgoma. Ndarĩithagia mbũri ciĩtagwo mĩgoma. Kĩ ciagwĩkire mĩgoma? Rĩu yarĩ ya mũgũnda na nĩ yahũrithagia mũno kwĩ mami. Amenya muo nĩ ĩtuĩkĩte nĩ tũgerete ngero na niĩ yakĩndirikania. Rĩu rĩ ndamĩhũraga. Hĩndĩ ĩmwe mami nĩ anjũririe nĩkĩ tondũ iria cirahĩtĩria ndathiaga ngaingĩra ngacihingĩria kiugũ ngahaica igũrũ. Ngacianũra na kĩboko kĩho. We nĩ twahanana biũ. Ehe. Makona ta mũndũ ũyũ ndarĩ na mũtwe mwega. Ĩĩ. Rĩu ningĩ Christmas tondũ no nikahĩ rĩu nderagwo ngatuĩre mbũri na ng'ombe kĩ. Ĩĩ icio. Ĩĩ rĩu ndarakara ndekaga ũguo ĩ. Ĩĩ. Ndekĩra kĩbaba kĩa rangi mahiga. Ĩĩ. Ngathiĩ kũndũ mbembe-inĩ. Ĩĩ. Ndaikia mahiga mau mothe nginya nĩndagũthaga andũ. Aya. Ĩĩ. Ngaigua makiuga mbu. Ĩĩ. Ĩno ũyũ ũrekia mahiga ngacoka ngatheka ngambata rĩu thingereire mbembe-inĩ ngathiĩ ngaumĩrĩra gwitũ rĩu. Ĩĩ. Ririkanage ũrĩa ndĩreka. Rĩu thaa ici no wĩkaga mĩtugo ĩyo? Rĩu ndũĩ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ ũnyinyi. Ningĩ rĩu twĩ cukuru rĩ. Ĩĩ. Ndarakara ndetanagĩria ihĩ igĩrĩ. Ĩĩ. Ngacihũra rĩu nĩ ndonagwo ndĩ marakara mũru rĩu ndakĩgimara rĩ. Ĩĩ. Ndarakara rĩu ona nĩ gũtheka thekaga. Oh, ũgatiga rĩu stress nyingĩ. Ĩĩ na he ithoma rĩmwe thomaga ngakena mũno. Ehe. Rĩa Roma 8. Ĩĩ. 18 gatĩ magerio no mahinda rĩrĩ. Ĩĩ. Marĩa twerekeire rĩ. Nĩ mega cohi rathimwo thengio. Thengio mũno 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 mũno. Ah, good. Mũthuri ũcio nĩ angenia. Andirikania mũgoma warĩ gwitũ wetagwo Nyagakũha. Makai reke ngwĩre. Nyagakũha ni ndahũragwo nĩyo ngacoka ngataima ũguo ngeterera gũtarĩ mũndũ ngaingĩra ĩyo njoku kũrĩa ciikaraga ĩtagwo atĩa kiugo kĩa mbũri ngũmĩhũra nginya. Hello. Hello Inoro. Kwerwo atĩa? Jambo jambo. Yes, njĩtagwo Cohi wĩtagwo atĩa? Rose wa Kirinyaga karibu sana. Ngoro yakwa ĩgĩtuma gũtuma gũtuma. Ngoro yaku ĩhũraga Kũhũra. Rĩu nĩgetha kũnegena nginya ngoro yakwa ĩkaborera. Aya, koguo ũnegenaga ũkanegena nginya Ngoro yakwa ĩraborera rĩu njigua ndĩ sawa. Ĩĩ, no nginya ũnegene, no nginya ũnegene. Ĩĩ, ngaga kũnegena ngoro yakwa ona ĩthakuĩ thakame ĩthake. Ĩĩ. Ĩĩ, rĩu nyendaga kũnegena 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 nginya ngoro yakwa ĩkaborera. Ũnegenaga nginya ngoro yaku ĩkaigua a nĩ yoka wega rĩu. Ĩĩ, na ĩkaborera nyũngũ rĩu ona no ngwagitie. Na no ũnegenie nginya ihinda ta rĩigana atĩa? Nĩgenagie nĩ ndagĩka 30 o ũguo. Atĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Ehe. Ĩĩ, ngoro yakwa yabotha rĩu njigua ndega. Ah, good. Thank you, thank you, thank you. Good. Rĩu rĩ, twatigaria ndagĩka nini na tũgĩcokereria rĩ gũka na Reverend David Mwangi. Wahĩtĩrio rĩ, wagĩrĩire gwĩka atĩa? Ũngĩhĩtĩrio nĩ mũndũ ũrakare rĩ, wagĩrĩire gũkorwo ũgĩka atĩa? Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Ũngĩhĩtĩrio ũrakare, wagĩrĩire gwĩka atĩa? Tulieni hapo. Marakara matonya ngoro-inĩ ya mũndũ mahurunjanagia maũndũ make mega, mĩbango yake mĩega ĩgakĩaragana na ĩkĩabangũka ĩkagĩra onarĩ. Ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa, tũcũthĩrĩrie Ngai handũ ha kũrakara. Ngoro ithecwo cindano ĩiyũrĩte gĩkeno, no ta ibu ciarĩa ritho nakuo gũthererũke. Ikũĩkaga kwaria kana kũrakaraga, ĩndĩ ta kũhiũhaga gũthikagĩrĩria mũndũ ahiũkĩrwo kana rakare maũndũ-inĩ. Ũthingu wa Ngai ndũkĩonekanaga. Ndawa ya marakara nĩ kwaga kũrakara. Marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa, tũcũthĩrĩrie Ngai handũ ha kũrakara. Ngoro ithecwo cindano ĩiyũrĩte gĩkeno, no ta ibu ciarĩa ritho nakuo gũthererũke. Tũnyihagia ciugo hĩndĩ ĩrĩa twarakara, ti kwaria tũtambĩte gũgĩciria wega. Nĩngwĩtĩkĩra ngoro yarie mbere ya Ngai, mwĩhĩtwa ngoro ĩyo ĩtakahota kũhingia. Ndawa ya marakara nĩ kwa kũrakara, marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa. Tũcũthĩrĩrie Ngai handũ ha kũrakara, ngoro ithecwo cindano ĩiyũrĩte gĩkeno, no ta ibu ciarĩa ritho nakuo gũthererũke. Dawa ya marakara nĩ kwa kũrakara, marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa. Tũcũthĩrĩrie Ngai handũ ha kũrakara, ngoro ithecwo cindano ĩiyũrĩte gĩkeno, no ta ibu ciarĩa ritho nakuo gũthererũke. Dawa ya marakara nĩ kwa kũrakara, marakara rĩrĩa moka tũmetheme kabisa. Tũcũthĩrĩrie Ngai handũ ha kũrakara, ngoro ithecwo cindano ĩiyũrĩte gĩkeno, no ta ibu ciarĩa ritho nakuo gũthererũke. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial star 770 hash. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial star 770 hash na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Kuamukira mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 279 hash. Canjamũka ngatha ya igũrũ aleluya, amu ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ gũkua aleluya, nĩariũkire ta ũrĩa oigire aleluya, hoya Ngai nĩ ũndũ witũ aleluya. Kena na canjamũka thingi Maria aleluya, amu Mwathani nĩariũkire aleluya. Nĩ tũhoe. Ngai, we ũrĩa wetĩkire gũkenia thĩ thĩinĩ wa iriũka rĩa mwana waku Mwathani witũ Jesũ Kristo, tũhotithie tũgũthaitha tũgwate mokeni ma ũtũũro ũtathiraga na njĩra ya nyina wake Thingi Maria, nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ, nĩguo twĩke guo. Kuamukira mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 279 hash. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni Cheza Cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiworry. Dial star 770 hash saa hii. Na Cheza Cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza Cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza Cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kuamukira rwimbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Ndianiaraga maithori, maithori, maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ marĩngĩthie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ, kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ, nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria, tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Seleletia ukiendeawa shilingi yemwe mwani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Twehoka Mwathani tũmwĩrĩgĩrĩre. Oh yes, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Tũrĩ a Ngai nĩ rwa Dennis Mũtara. Ndĩrenda wikare oro hau, nĩ ngũgũthakĩra rwĩmbo rũu rwĩ rũgima wega hatarĩ ci kana ca. Ona twarĩkania na Reverend David Mwangi, nĩ ngũkwĩrĩte nĩ tũgũkorwo twĩ nake nĩgetha tũkĩarie wahĩtĩrio mũndũ agĩrĩire gũkorwo akĩbehave kana agĩka atĩa. Na Reverend nĩ njũĩ e area. Yeah. Kwĩrwo atĩa Reverend? Good morning. Good morning, good morning. Mwathani agocwo. Mwathani arokumia mũno cohi. Ũrĩ okuo? Mũno rĩ kwega mũno. Ĩĩ. Tũkĩgitĩrwo nĩ Mwathani na atũma tũkĩarahũke twĩ thĩinĩ wake. Nĩguo. Ĩĩ, na tũgagĩkenera Ngai mwena ũyũ wa Kahawa we. Nĩguo nĩma. Twĩna thayũ mũingĩ mũno cohi, no tũrathiĩ na mbere gũtungatĩra ngoro cia andũ. Ũhoro ũcio akĩrĩ ũhoro mwega biũ. Koguo nginya kĩndũ gĩgwĩtwo kĩrĩa ĩrarĩ njega mũno, Pasaka. Pasaka ĩrarĩ njega mũno bwana cohi. Yes. Na nĩ tũkoretwo tũkĩrĩ na mĩcemanio ya gũtungatĩra ngoro cia andũ na kũmuonia bata wa gũkenerera ũhoro ũcio wa Kristo. Tondũ tiga nĩ Kristo tũtingĩrĩ harĩa tũrĩ. Rĩu nĩkĩo mĩthenya ĩyo ĩrarĩ ya bata mũno harĩ ithuĩ. Nĩguo nĩma. Ĩratũririkania maũndũ maingĩ mũno. Na koguo na rĩu bado ũrugarĩ ũcio ũkĩrĩ oho. Nĩkĩo tũkĩbatiĩ kũrora topic ĩyo twarithĩtie na mbere mũno njega. Rĩu tũkĩrĩega na gũkũ. Good. Na tũgakena mũno mũno, karibu sana. Thank you. Na ithuĩ nĩtũgwetereire mũno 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 mũno. Nĩ thengiũ mũno cohi. Na ngwenda ũgeithie andũ aya nĩgetha mũndũ wothe hihi ũtagĩkũĩ akũmenye, na ũratũthikĩrĩria rĩa mbere ũmũthĩ atũkũmenye. Nĩguo. Na nĩgetha tũgĩthiĩ wega. Asante sana. Karibu sana. Warĩkia nĩgetha ũtũhoithie tũkĩingĩra thĩinĩ wa kiugo. Asante. Yes. Nĩ ndacokia ngatho mũno cohi nĩ tondũ wa mweke ũyũ ningĩ Ngai atũhete. Na njoke ngĩre mũthikĩrĩria toguo ũranjĩta, njĩtagwo Reverend Mwangi. Na hunjagia na kanitha wa Christian Foundation Fellowship, kwa herufi ndogo ni CFF. Archbishop witũ nĩ Harrison Ng'ang'a. Nĩ mũndũ ũĩkaine mũno, mũndũ wa bata mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ, nĩ ithe wa andũ aingĩ. No ithuĩ tũgĩthomaga haha Ribaro, kanitha-inĩ hau Ribaro nĩho tũrĩ. O hau warĩkia bampu umanĩte na West. Kanitha nĩ ũkuona hau hena kĩbaũ. Na mũthikĩrĩria witũ angĩgĩũka tũthome hamwe nake nĩ tũgũkena. Nĩguo, nĩguo, nĩguo. Nyata wa ũmũthĩ ndindaga obici nĩgetha tũgakĩhota gũcokanĩria ciũria na gũkĩhoya hamwe na mũndũ ũrĩa wagĩũka. Nĩguo. Ũguo ndĩgĩtambũrũkĩtie ciũria, ũhoro ũcio nĩ mwega cohi. Tondũ nĩ wega gũkĩĩtaga tambũĩ o mũthenya. Nĩguo, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Nawe njigua wĩtaga maita maingĩ mũno hau. No nginya wĩgwete nĩgetha andũ matigakiuga matirakũmenya. Nĩguo kwagĩrĩire. Yes. Rĩu nĩ ndakena mũno, topic ĩyo nĩ njega mũno. Nĩguo, na nĩ wakĩigua andũ ũrĩa mena njĩra nyingĩ mũno. Mena njĩra nyingĩ mũno. Rĩu Ngai ateithie twakĩhoya tũgwĩcoka tũkorwo na maitho ma kĩũngai tuone Ngai endaga twĩke atĩa hĩndĩ ĩyo. Nĩguo, nĩguo. Ndũkĩnjĩtĩkĩrie tũhoe cohi. Noguo tũgwĩka. Mwathani mwene hinya, twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Thengiũ Mwathani tondũ wa muoyo, thengiũ Ngai nĩ tondũ wa gũtũmenyerera. Mĩtego nĩ mĩingĩ ĩrĩa ĩngĩtũma tũtigane nawe na tume wendo-inĩ waku. No we Ngai witũ nĩ ũtũcokagĩria na kĩo gĩaku, nĩkĩo tũrĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ mĩtambo-inĩ ĩno mĩhũrani baba witũ. Nĩndakũhoya Ngai tondũ kwĩna athikĩrĩria arĩa Mwathani tũraigua meiguĩte, na nĩ tũĩ Ngai witũ nĩ tũkũmenya wendo waku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ wa hĩndĩ ĩrĩa Ngai witũ kwĩagĩa na ũritũ wa ngoro. Ũteithie Mwathani kuma kĩo kĩa mbere nginya kĩa mũico, nĩgetha ngoro citũ igĩe na hinya Ngai. Ndathima mũthikĩrĩria witũ ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũrĩ na nja, nĩgetha Ngai wa matu tũthiĩ na mbere gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha gũkorwo ho gwaku gũtwarane hamwe na ithuĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩingĩre ũgoco nginya tũrĩkie Mwathani, ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Yes. Karibu sana. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa topic ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na nĩ ũkoretwo wĩna maũndũ mega mũno Bwana Cohi. Nĩguo. Mwĩna mũthikĩrĩria hau tondũ kuma o ira nĩ warĩtie maũndũ ma bata mũno marĩa makoragwo mwanadamu. Nĩguo. Na andũ magĩkorwo na macokio tofauti. Atĩ warakara Baranga nĩyo yonagwo tarĩ yo anja ya maũndũ mothe, ndimenyaga nĩ atĩa. Mbere nene nĩguo ndaigua. Warakara mũndũ ekaga atĩa? Ĩrĩa nene mũno nĩ gũkira. No rĩu ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria, marakara ti kwĩhia. No nyende menye ũguo, kũrakara ti kwĩhia. Kũringana na muonere wa ũngai. No hĩndĩ ĩyo ũrakarĩte makinya marĩa mũndũ oyaga rĩ, nĩmo macũngagĩrĩria mehia. Tondũ na no ũkire ũkorwo wacũngĩrĩria mehia no ndũramenya. Nĩguo. Na nĩkĩo rĩu tũkĩrĩ haha nĩgetha tuonie atĩrĩrĩ, warakara ũbatiĩ gwĩka ikinya rĩrĩkũ, ũngĩrakaria ũbatiĩ kuoya ikinya rĩrĩkũ. Ũndũ wa mbere, no nyende kamũira tũthiĩ na mbere tuone nĩ makinya marĩkũ aingĩ andũ na mbere nene yoyaga toguo. Nĩguo. Na aingĩ makĩgwetanga hau cohi rĩ. Nĩguo. Ndagweta ndauga atĩ marakara ti kwĩhia, no makinya marĩa mũndũ oyaga nĩ macũngagĩrĩria mehia. Na rĩngĩ na rĩngĩ mũndũ agekorera nĩ atonya ũgwati-inĩ tondũ mwe ndaigua ahũraga sister yake erirĩrie kũmĩũraga. Amũhũraga akĩenda kũmũraga, arega gũkua akĩona rĩu aca. Arega Ndĩyũrage gũkua. arĩ niĩ. Eyũrage arĩ we. Handũ maandĩko maugĩte marakara nĩ ta ũgũrũki. Na nĩ ma, nĩguo. Na angĩ marakara makerwo nĩ ta ũrimũ, nĩ ũrimũ. Rĩu ũngĩrakara nĩyo mũndũ amenyaga we nĩ we ũbi. Rĩu kwenda kwĩra mũthikĩrĩria atĩ kũrakara ti mehia, no ikinya rĩrĩa ũkua nĩrĩo rĩgũcũngĩrĩria mehia. Ũngĩthoma Efeso inya, Bwana Cohi harĩa 26 na 27 rĩ. Ephesians 4. 4:26. Ephesians, nĩ ya Efeso na Gĩkũyũ. Wa Efeso. Na Gĩkũyũ nĩ Wa Efeso. Efeso cigana? Nĩ 4 mũhari wa 26. 4 mũhari wa 26. Yugĩte atĩa? Ke o ndagĩka ĩmwe. 4 mũhari wa 26. Ehe, nĩho ndĩ. Atĩ mwarakara-rĩ, mwĩmenyagĩrĩrei mũtikanehie. Nĩguo. Na mũtikanathũithie riũa mũrakaire. Nĩguo. Ĩĩ. 27 ĩkauga atĩrĩrĩ, ona mũtikanarekererie mũcukani one kamweke. Rĩu ũhoro ũkĩrĩ hau bwana Cohi. Ĩĩ. Atĩ mwarakara, ehe, mwĩmenyererei mũtikae gwĩka atĩa? Kwĩhia. Mũtikanehie. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arakarĩte no ahingũre mũrango mũnene mũno wa mehia. Ĩĩ. Na thĩ ya kĩroho ndĩtĩkĩrĩtie mũndũ atukithie na marakara. Ĩĩ. Tondũ werwo riũa riumĩte mwena ũrĩa. Ĩĩ. Ngai agĩtirũria mĩrango ya rũcinĩ rĩ. Ehe. Erio rĩgĩcomoka harĩa tondũ nĩ mĩrango ĩhingũragwo. Ĩĩ. Ũngĩrakara rũcinĩ wĩmenyere mũno ndũkae gũthũithia namo. Ĩĩ. Tondũ hau nĩho mweri wa 27 ũkũhinga. Yes. Shaitani no amũhe mweke. No amũhe mweke aingĩrĩre. Ĩĩ, tondũ nĩ wauna watho wa kĩroho. Nĩguo, nĩ ma. Nĩ Bible yaragia maũndũ ma kĩroho. Ĩĩ. Nĩgetha maciare maciaro ma mũtũrĩre ũyũ twĩ naguo. Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa rauga atĩ ndũkanathũithie na marakara rĩ. Ehe. Na 27 ĩkauga atĩ ndũkanahe shaitani mweke rĩ. Ĩĩ. Rĩu ũngĩkĩhĩtia mũhari ũcio wa 26 part B yayo rĩ. Yes. Already nĩ wahe shaitani mweke. Yes. Na kuma hĩndĩ ĩyo rĩu ndũgũkontrolwo nĩ Ngai. Aca. Tondũ Ngai acũthagĩria kiugo gĩake nĩgetha ahingie. Ĩĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo rĩu macũngĩrĩra ma maũndũ marĩa ũngĩka rĩ. Ehe. Rĩu wĩ mũgwate wa shaitani. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa kũhĩtũkia mũthenya mũgima na marakara. Nĩguo. Rĩu cio hinya igana maikaraga na marakara mwe. Ona acio ũraigua makiuga nĩ gũkira makiraga nginya angĩ magathiĩ kĩrabu kũnyua. Ĩĩ. Macio nĩ gũtindĩkĩrĩrio, ti kuga marakara nĩ gũthira mathiraga. Nĩguo. Marakara mathiraga nĩ kwaranĩria. Ĩĩ. Rĩu koguo, nĩ wega gũcontrol marakara. Ĩĩ. Ũngĩthoma Thaburi hihi tũgĩcoka tũikaikũrũke tuone, character cia andũ, Yes. tofauti rĩ. Ĩĩ. Ũngĩthoma Thimo mĩrongo, ikũmi na cigana na ithathatũ mweri wa 32, tathoma hau cohi. Thimo 16. Ĩĩ. Mweri wa 32, 1632, ĩkauga atĩrĩrĩ, atĩ ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara nĩ mwega kũrĩ njamba. Ehe. Ũcio ũhotaga gwatha ngoro yake akĩrĩte ũrĩa wa kwĩgwatĩra itũũra. Ĩĩ, atĩ ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara. Ĩĩ. Nĩ mwega gũkĩra njamba. Ĩĩ, rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo nĩ speed ya mũndũ. Yes. Atĩ ũrĩa ũtahiũhaga. Ĩĩ. Koguo kũrĩ andũ mahiũhaga tu wamũrora tu nĩ arakara. Ehe. Waria tu no tataũrĩte kĩo kĩrĩa ũraria nĩ arakarire. Ĩĩ. Kũrĩ andũ mahiũhaga kũrakara ta kũbucia. Ĩĩ. Na makaria ati na ihenya. Ĩĩ. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ gũkontrora marakara cohi. Yes. Na wakontrora marakara ũmenyere ndũkahe shaitani mweke. Ĩĩ. Rĩu ũguo nĩguo ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria tũkĩambĩrĩria. Ĩĩ. Mũndũ wothe marakara ti mehia. Nĩguo. Na mũndũ abatiĩ gũkontrora marakara make. Ĩĩ. Na amakontrore kũringana na ũrĩa hihi tũngĩgĩtarwo nĩ Bible. Nĩguo. Nĩgetha atuĩke mũndũ mwega gũkĩra njamba. Ĩĩ. Rĩu topic itũ ya ũmũthĩ nĩ atĩrĩrĩ. Yes. Hĩndĩ ĩyo ũrakarĩte, hĩndĩ ĩyo ũhĩtĩirio rĩ. Ĩĩ. Ũbatiĩ gwĩka atĩa? Aha. Na tũkĩrora na mũrorere wa kĩũngai rĩ. Ĩĩ. Nĩ tũkuona Bible yugĩte atĩa o kahinda gaka Ngai atũhete. Nĩguo. Na njĩre mũthikĩria atĩ kũrakara, kũhĩtĩrio, kũhĩtĩria mũndũ. Ehe. Hiyo ni sehemu ya maisha. Kũhĩtĩria na kũhĩtia na kũhĩtanĩria ni sehemu ya maisha. Ĩĩ, ũcio nĩ pattern ya mũtũrĩre. Ĩĩ. Ona andũ me nyũmba ĩmwe maikara makĩhĩtanagia, ona ithuĩ ahunjia no tũhĩtanagia. Ĩĩ. No ũkaigua nĩ waturwo nĩ ngoro. No rĩu makinya marĩa ũkuoya rĩ, Ĩĩ. nĩmo maditamainaga maciaro mamo. Ĩĩ. Na koguo rĩu mũtũrĩre ũikaraga ũkĩhĩtanagĩrio, ũgakora nĩ wĩkĩrirwo nguraro. No kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, ũgwĩka atĩa hĩndĩ ĩyo? Tondũ kwĩhĩtia ona nĩũhĩtanagĩria. Yes. Na ndũngĩtũra ũtahĩtĩirio. Nĩguo. Na ndũngĩtũra ũtahĩtĩirie mũndũ. Tondũ njĩraga andũ kaingĩ mũno cohi, mũtũrĩre nĩ mbara. Nĩguo. Na andũ marĩ mbara-inĩ ũkora nĩ ũhĩtĩirie mũndũ ũrĩa ũngĩ ũtekwenda, na mũthuri na mũtumia. No hĩndĩ ĩyo wahĩtĩrio ũbatiĩ gwĩka atĩa? Rĩu mũrorere ũcio nĩguo ingĩenda tũrore. Nĩguo. Rĩu nĩ tũtiakĩona andũ aingĩ nĩ gũkira cohi. Ĩĩ, aingĩ ndaigua arũme kwanja aingĩ ndaigua tarĩ gũkira. Ĩĩ, rĩu mũndũ na hĩndĩ ĩyo mũndũ akirĩte nĩwe nĩkĩ atumĩirie? Nĩ marakara. Na akageria kũhũnĩria na maũndũ mangĩ. No igua mũndũ ũcio atua ndikũmwaria, no ũrũrũ wĩ ngoro. No ũmenye hĩndĩ ĩyo ũrũrũ ũrĩ ngoro rĩ. Ũthũ nĩ gwĩkindĩra wĩkindagĩra mũno andũ aingĩ. Ti gũthira ũthiraga. He ka dustbin gaikagio takataka icio. Ũrũrũ ũcio he handũ ũikagio. Na nĩ ũrehaga thĩna, no ũrehe thĩna nginya kũrĩ generation. Kĩrĩa wĩkaga he design ĩrĩa Ngai endaga tũrũmĩrĩre. Rĩu twakĩona mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo akirĩte, kũiguana nĩ gũthiaga gũthirĩte, hatikorwo na fellowship. Na na ũngĩ nake hationekaga suluhisho hĩndĩ ĩyo mũndũ akirĩte. There is no communication there. Na communication ĩrĩa ĩyo ti njega ĩyo. Yes. Rĩu koguo gũkira mũno ti ndawa. Although no wega kwamba gũkira wĩharĩrie nĩ ikinya rĩrĩkũ ũkuoya. Nĩguo. Nĩ matua marĩkũ ũgũtua, tondũ me bata mũno. Mũndũ ũgũkira ena wisdom kiasi. No nĩ arabatara arakira na design yake. Yes. Rĩu ũcio nĩ mũndũ wĩna wisdom. Tondũ ndanahiũha kũra, ona arakara ndanahiũha kuoya makinya. Ndanahe caitani mweke cohi. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ akira rĩ, nĩ gũkira gwake tũtiramenya gũkũribũka na kĩ, rĩngĩ no ũkohe mwaki mũnene gũkũribũka. Rĩu cohi kũrĩ andũ angĩ nao. Yes. Wakira angĩ nao nĩkĩ mekaga? Angĩ nĩ kwĩrĩhĩria. Timu ĩngĩ ĩho nĩ ya kwĩrĩhĩria kamenya rĩu. Ũrĩa ngwĩka, mũndũ egũtũra aririkanaga. Ngũmwĩka ũndũ ũtũre ũmũrũragĩra. Ngũmwĩka ũndũ atũre, ũndũ ũcio ũtũre ũmũrũragĩra. Rĩu nĩwona ũndũ arakara akamenya ũyũ ma ũrĩa ngũmwĩka. Rĩu ũcio nake nĩ akoragwo aumĩte nja ya Ngai mũno makĩria. Tondũ ũngĩthoma ibuku-inĩ rĩa Aroma 12 cohi rĩ, ĩndĩ mũhari 19. Kamũhari kamwe tu cohi ke hau kaugĩte kaũndũ kega. Aroma 12. Mũhari wa 19. 19 ngwĩciria nĩ holiday. Akwĩrĩhĩria harĩ ũndũ Ngai amwĩrĩte. Ĩkauga atĩrĩrĩ, 12, wauga 19? 12:19. Atĩ endwa akwa, mũtikanerĩhĩrie. Igua. No nao mũtigagĩre Ngai arĩhanĩrie. Yes. Na marakara make. Aigua ũhoro ũcio. Nĩ gũkorwo nĩ handĩke atĩrĩ. Nĩ handĩke. Kũrĩhanĩria nĩ ũhoro wakwa. Niĩ nĩ niĩ ngarĩhania. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ekwĩrĩhanĩria arĩa ũũkĩ wa Ngai. Na ongerere indo cia Ngai nĩ mũgũtwarana. Rĩu hau nĩ thirĩ mũnene. Ũcio nĩ thirĩ tondũ rĩu nĩ watonya, nĩ wacira mĩhaka. Nĩguo. No nyende kwĩra mũthikĩrĩria, kwĩrĩhĩria, mwĩrĩhĩria kwĩragwo nĩwe mũũru. Na marakara kaingĩ mũno matindĩkaga mũndũ kwĩrĩhĩria hĩndĩ ya hĩtĩrio. No nĩ wamenya lack of knowledge people perish. Andũ aingĩ nĩ tondũ wa kwĩrĩhĩria nĩo me njera. Andũ aingĩ nĩ tondũ wa kwĩrĩhĩria nĩo manathũkia indo ciao. Andũ aingĩ nĩ tondũ wa kwĩrĩhĩria nĩo manekora ta mũthuri ũcio wekorire nĩ anyuire ndawa. Nĩo mekoraga ta ũcio mũthuri ũrenda kũraga mwarĩ wa nyina. Ona kaba ũyũ kwamba gũkira, akamba kũrũra hanini, mambe mahũahũe. Tondũ no age kuoya ikinya irũrũ ta mũndũ ũyũ ũkuoya ikinya rĩa kũũragana kana kũnyua ndawa. Rĩu mũndũ arĩ kwĩrĩhĩria nĩ ohokaga ũgwati coe. No mũthikĩrĩria witũ nĩ wega kũnyita kiugo ta gĩkĩ twathomerwo nĩ cohi atĩ tiga kwĩrĩhĩria, ũrekererie Ngai. Angĩkorwo nĩ ũndũ ũtangĩhota Ũkuona biũ ndũkũbatara kwĩrĩhĩria, tiga kwĩkinyĩra kwĩrĩhĩria. Kũrĩ merĩhagĩria cohi magathiĩ kwa ganga, magathũkia mũndũ kana magathũkia mũciĩ wa mũndũ. Rĩngĩ niĩ ndanona mũndũ kwĩrĩhĩria tondũ ndarĩ na hinya wa kũgũra mũndũ akoya ndawa agĩkĩrĩra ng'ombe cia mũndũ ndawa. Ũgakora nĩ ũraga mbũri cia mũndũ. Rĩu ũgakora andũ angĩ nĩ matuma ũthũ, angĩ nĩ ũthũ matumanaga cohi. Kĩu nĩ kĩwago kĩa andũ angĩ. Mũndũ ũcio agatuma mũndũ ũthũ, ndakamwarĩria. Angĩ cohi nĩ gũcambania. Nĩgetha aiganĩrie ngoro rĩ, akoya makinya ma gũthiĩ akĩhũraga mũndũ ũcio na ndeto. Acio ndinaigua magwetwo megweta hau rendio-inĩ. Ũgakora mũndũ acambirie mũndũ na maũndũ marĩa matarĩ ho. Na gũcambania ti kwega. Tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩ handũ hangĩ cohi. O thimo, tondũ thimo nĩ ikoragwo na ciugo nyingĩ mũno cia gũtũtaara. Atĩ mũhuhi, maandĩko maugĩte mũhuhu ũtigithanagia andũ marĩ ũtigithanagia andũ marĩ ũrata mũnene. Mũhuhu. Mũhuhu ndũrĩ nĩ mũcene. Na mũcene ti ũrĩa ũkĩaragia ũndũ ũrĩa ũtarĩ ho. Rĩu ũcio nĩ kũraga ũragaga ũrata kĩa biũ. Ona mũthuri na mũtumia nĩ gũkorwo nĩ mambĩrĩria gũcambania. Mamenanĩte. Tondũ mũndũ akoragwo akuĩtwo nĩ marakara, ũgũrũki ũcio wa marakara, tondũ ũgũrũki wa marakara nĩ mũũru gũkĩra ũgũrũki biũ wa kĩrĩa. Rĩu mũndũ nĩ akĩmenyagĩrĩra mũno hau na kaba gũgĩkira cohi. Andũ acio a gũkira nĩ ndamahe tiki 30%. No ũyũ wa kwĩrĩhĩria, no ũyũ ũngĩ wa no ũyũ ũngĩ wa kĩ wa gũcambania. Rĩu acio nĩo makĩragĩrĩria mũno. Rĩu gũcambania nĩ kũragaga ũrata. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ arakarĩte, ikinya rĩa gũcambania ti rĩega. Andũ angĩ marakara nĩ kũmenana kĩa biũ. Na magatigana. He ũmwe ũtwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia na nĩ njũĩ nĩ mũiguire wa kũrĩa Kĩrĩnyaga etagwo Rose. Augire we endaga kũnegena, anegene anegene, kana nĩwe mwahĩtanie akũnegenie mũnegenanie nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩigue ngoro nĩ aiganĩra. Rĩu ũcio nake hena ũgwati wĩ handũ cohi. Ũcio wa kũnegena rĩ, ũngĩthoma wega, ũngĩrora wega kĩũngai rĩ, ahingũraga mũrango ũngĩ. Na no ahingũrĩre caitani mũrango etekũmenya. Tondũ maandĩko nĩ maugĩte mũtigatete kana mũnegenanie. Tondũ itigari yanegena nĩ kũragwo yoragio, caitani gũka okira akĩmanina. Koguo mũno no nyende mũndũ ũndũ ũrĩa mwega ona kaba ũkire, tondũ mũndũ akira ndatuagĩrwo cira. No waria rĩ, mũndũ atuagĩrwo cira na maũndũ marĩa atuagwo mũthingu nĩ ũndũ wa ciugo iria aria. Tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ anegena nĩ kũrumana ararumana. Mũndũ hĩndĩ ĩyo anegena ti kwaria araria ciugo njega rĩngĩ na rĩngĩ. No akĩkorirwo kũnegena gwake aronania point ciake iria ciatũma ahĩtĩrio. Mũtheru ngoro, na kaingĩ na kaingĩ marakara matikoragwo matheretie ngoro. Rĩu koguo ĩyo ti design njega mũno. Rĩu koguo rĩu gũkĩrĩ andũ angĩ nao rĩu kĩrĩa mekaga nĩ kũmenana, kamenana biũ, kamena mũndũ. Na agatũria marũrũ macio ngoro. Na andũ aingĩ mũno na magĩthama nginya kanitha arakara. Ona angĩ magatiga gũtungatĩra Ngai. Nĩ marakara. Nĩguo. Rĩu tũkĩna andũ a mĩthemba mĩingĩ mũno cohi. Na design nĩ nyingĩ mũno. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio wamenana akoragwo aigĩte marũrũ macio ngoro. Na nĩ ũgwati mũno cohi, tondũ ũrũrũ ũcio wawĩiga ngoro rĩ, ũngĩthaka nĩ ũkũhingũra mĩrango ya mũrimũ rũrũ ũtũre ũtangaga your generation to come. Tondũ maandĩko nĩ maugĩte thĩinĩ wa Hibrania 12 harĩa mũhari 15. Na tũthomere hau cohi. Atĩ Ahibirania 12. Ahibirania ndagĩka igĩrĩ. Ndagĩka ĩmwe tu. Just a minute. Ahibirania 12. Ndagĩka moja. No ũthiage na mbere korwo ndakinya ho. Wahibirania 12. Na ũngĩgĩcererwo anga no ngĩgũthomere tondũ ndakinya mbere. Nĩ wakinya ĩ thoma. Ĩrauga atĩrĩrĩ mũhari ũcio wa Ahibirania 12 o mũhari kamwe tu ga 15. Ĩ. Wĩmenyagĩrĩrei atĩ mũndũ o wothe wanyu ndakanage gũkinyĩrwo nĩ wega wa Ngai. Hĩndĩ yothe mũndũ aiga marakara ma Ngai cohi-rĩ, Ĩ. nĩ raitĩrĩ ũkore grace ya Ngai nĩ ĩkwehera igũrũ rĩake. Ĩ. Na marakara nĩmo matũmaga wega ũcio wa Ngai wage gũkinyĩrĩra mũndũ. Ĩ. Tondũ ĩthiĩte na mbere ĩkauga ona kana ũndũ mũũru Ĩ. ũtariĩ ta mũri wa mũtĩ mũrũrũ Ĩ. umere kũrĩ inyuĩ Ehe. ũmũtangage Ĩ. na andũ aingĩ Ĩ. gĩe na Ehe. thahu Ĩ. nĩ ũndũ wa ũguo. Ĩ. Ũguo bitterness ĩngĩikara ngoro-inĩ rĩ Ehe. nĩ ũndũ wa anger Ĩ. nĩ ĩciaraga kĩndũ kĩu gĩtagwo mũri mũrũrũ. Ĩ. Mũri mũrũrũ ndũĩ na gĩthũngũ tũwĩtaga root of bitterness. Ĩ. Rĩu mũri ũcio rĩ Ĩ. ũmenye mũri ũthiaga ũmerete ũgĩtambagia mĩtĩ. Ĩ. Ũguo nĩ kuonagia mũri ũcio wahota gũthiĩ ũguo ũkore ciana ciaku nĩ cia nĩcio cia nĩ wacihingũrĩra mũrango wa marakara. Ĩ. Na kĩrĩa wĩkaga nĩ kũhaka marakara mahakaga andũ gĩko. Thahu nĩ gĩko gĩa kĩroho. Ĩ. Tondũ yauga atĩ andũ aingĩ magĩe na thahu nĩ ũndũ waguo. Nĩguo. Ũngĩremwo nĩ gũkontrol marakara mũthikĩrĩria kĩrĩa gĩkaga nĩ gĩko mũndũ nĩ kũgĩa gĩaga gĩko kĩu gĩa thahu ũcio gĩko kĩu. Nĩguo. He tofauti ya mehia na thahu. Ĩ. Thahu nĩ gĩko kĩu gĩa kĩroho. Nĩguo. Na mũndũ angĩgĩa thahu mũndũ ũcio ndahũthagĩrwo nĩ Ngai. Ĩ. Mũndũ ũcio indo ciake itinyitaga moko. Ĩ. Mũndũ ũcio kuma hĩndĩ ĩyo he mĩrango ahingũra ya kwaga kũgacĩra. Ĩ. Na njĩra ĩngĩ ndarĩ na kĩrathimo tondũ nĩwona grace ya Ngai ndĩrĩ igũrũ rĩake. Nĩguo. Kĩo haha nĩ tũrutanaga ndeto njega mũno mũthikĩrĩria angĩhota gũcinyita wega rĩ no ahote gũkontrol marakara tondũ kũrakara ti mehia Nĩguo. no makinya marĩa mũndũ oyaga nĩmo matũmaga mũndũ atigane na Ngai. Ĩ. Shaitani akoerera. Ĩ. Rĩu koguo ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno cohi nĩ nĩ kwĩrora hĩndĩ ĩyo ũrakarĩte ũbatiĩ gwĩka atĩa. Ĩ. Rĩu gũkĩrĩ andũ makoragwo nĩ kũmenana mamenanaga. Angĩ nĩ kwĩyamũrania ũgakora mũndũ nĩeyamũrania na andũ. Nĩguo. Ĩ mũndũ ũcio akaigue kwenda gũikara na ndakanyitanĩra na andũ. Toguo ndauga ũhoro wa kanitha ũgakora mũndũ nĩehera kanitha-inĩ ũkaigua nĩatũra mũciĩ. Ĩ. Na nĩ kaũndũ kanini tu ekirwo tu na nĩwona harĩa maandĩko maugire atĩ ũrĩa ũtahiũhaga kũrakara rĩngĩ na rĩngĩ no mũndũ mariganire nake makĩina kanitha akinya ngona karatũ karĩa gatumia ke mũthece. Ĩ. Ona caita ona kanitha ũcio ũihũrĩte ndaimono na nĩ kaũndũ kanini tu athama kanitha. Ĩ. Rĩu koguo marakara marĩ gũka mũndũ nĩabatiĩ kũrora arakario nĩkĩ. Nĩguo. Na warakara ũbatiĩ gwĩka atĩa. Ĩ. Rĩu kũrĩ andũ meyamũrithanagia na makeyamũra kũrĩ andũ. Ĩ. Mũndũ nĩtwarĩ na maitita waikaraga arĩ wiki ng'a. Nĩwona? Ĩ. Akeyamũra ndarenda gũikarania na andũ arĩa angĩ. Ĩ ndarenda na nĩ mũndũ ũmwe tu wamũhĩtĩria. Ĩ. Ĩ. Ĩ ona no one ona kana kahĩtĩrio kona nĩkeheria gatirathaka na arĩa angĩ gakeikaria. Ĩ. Rĩu na ũndũ ũcio ũkaigua nĩ tarĩ stronghold nĩ akamatwo nĩ kĩũndũ gĩtakeka atĩa gĩtakamũrekia. Ĩ. Rĩu marakara nĩ makĩendaga mũndũ akĩrore mũno. Nĩguo. Na maandĩko nĩ maugĩte kaũndũ igũrũ rĩa kwĩyamũrania na andũ. Ĩ. Harĩa thimũ 18 rĩ. Ehe. O hau kĩndũ mũhari wa mbere. Thimũ 18. Ĩ mũhari wa mbere. Ehe. Reke thome na Gĩkũyũ kĩrĩa kĩhũthũ ĩ. Na ndĩ haha ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩ tathoma na kĩu nani thome na kĩ haha. Atĩ mwĩbungagie mwĩbungi mwĩbungia. Ehe. Mwĩbungia arũmagĩrĩra o kwenda gwake mwene. Arũmagĩrĩra ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũtendaga gũtũrania. Gũtũrania na andũ. Nĩ ũretwo ng'ũku. Mwĩbungia. Mwĩbungi, mwĩtũria na njĩra ĩngĩ. Mwĩtũria, ĩ. Akang'athithagio nĩ ũũgĩ wothe ũrĩa mũkinyanĩru. Kĩu nĩ Gĩkũyũ kĩrĩa kĩritũ mũno, Ĩ. Reke thome na Gĩkũyũ kĩhũthahũthũ kĩa NIV. Ĩ. Mũndũ ũrĩa ũtendaga gũtũrania na andũ arũmagĩrĩra merirĩria make. Ĩ. Ũguo marakara nĩ matũmaga mũndũ aigue ndekwenda gũikarania na andũ. Ĩ. Mũndũ ũcio arũmagĩrĩra o meciria make, arũmagĩrĩra o merirĩria make, ũrĩa mũndũ eriragĩria. Nĩ ũgakora merirĩria mamwĩra aikare gĩthaka-inĩ arĩ wiki, merirĩria mamwĩra athame kũrĩ andũ ao na ndakenda kũmenyekana kũrĩa arĩ. Nĩ ũiguaga kĩndĩ gĩkĩ kĩrehagwo wathire kũ? Andũ aingĩ mũno ũngĩenjera mũno nĩ kũrakara marakarire. Mũndũ agĩtigana na andũ ao na akiuma na agĩthiĩ. Ĩ, akĩrũmĩrĩra meciria make ũrĩa mamwĩra, matua make, na agĩthiĩ kũnene. Nĩguo. No kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ arũmagĩrĩra arũmagĩrĩra o wendi wake merirĩria make. Make mwene, yes. Ĩ, ĩkarĩkia ĩkauga ningĩ areganaga na matua mothe ma ũũgĩ ũrĩa mũkinyanĩru. Mũndũ ũcio rĩngĩ no acemanie na mũndũ wa kũmũtara ta ũũ tũratarana haha, no ndangĩteithĩka njohi, tondũ nĩ mũkue nĩ marakara, agatua matua ma kwĩyeherania na andũ. Nĩguo. Na mũndũ ta ũcio ndarĩkagĩrĩria wega. Nĩkĩo tũrenda kũrania atĩrĩrĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ mũndũ abatiĩ kuoya arakara? Nĩguo. Tondũ rĩu tũrona design cia andũ arĩa marakara, ũrĩa moyaga gũkiranĩra, ũndũ ta ũcio weyeheranagia na andũ. Angĩ nĩ gũkua ngoro njohi. Ĩ, ũgakora arakara akua ngoro nginya ũndũ mwega ndangĩka rĩngĩ, na akehanĩrĩra harĩ maũndũ mothe mega, akahuana ta mũndũ toĩ ũndũ ũrĩa ũĩ, agaikara ta atoĩ. Marakara ti wega gũkontrora mũndũ cohi, na kũhĩtĩrio no nginya, na kũhĩtanĩria no nginya. Rĩu nĩ wega gũkĩmenyera mũno ndũkanage gwĩka wega. Wagalatia ĩrauga atĩ mũtikananogio nĩ gwĩka wega, Nĩguo. nĩ tondũ nĩ mũkagetha hĩndĩ ya njerekereru yakinya. Na kaingĩ marakara mokaga nĩgetha mũndũ eherio harĩ gwĩka wega, na twombirwo nĩ Ngai twĩkaga maũndũ marĩa mega. Na marakara maingĩ mokaga tondũ mũtũrĩre ũyũ nĩ mbara cohi. Nĩguo. Rĩu rĩ, tũngĩkinya rĩu hau tũngĩtũrania atĩrĩrĩ, Na he kĩũria ngwendaga gũkũria, ngũtinio kidogo tu. Ĩ, njũria tu cohi. Ya andũ arĩa matuaga maraka, matuaga matua ma marakara, ndiũĩ kana wanadira na andũ ta acio. Andũ arĩa matuaga matua ma marakara, ũgakora mũndũ ũcio rĩngĩ arakario nĩ ngari, akiuma gĩcagi. Nĩguo. Arakarĩra Nyĩrĩ harĩa ũguo, na agĩkinya nginya Keno nĩ amĩcarĩirie mũgũri, agĩkinya Thika Road nĩ kũmĩneana, agĩkinya mũciĩ ndarĩ ngari, athi kũrio nĩ mũtumia, ĩyo nĩ ndakaririe, nĩ njĩkire, nĩ njĩkire. Andũ acio atĩa? Rĩu kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno cohi, tondũ mekuona nĩ namba nene. Na niĩ nĩ ndanona especially andũ a Misiri nĩ arakari mũno, tondũ nĩ thiĩte Misiri na ngona ona mũndũ agũkinyangĩra ngara nĩ kũrakara. Ĩĩ, nĩ ma. Ona no akũrage o hĩndĩ ĩyo, na nĩ kaũndũ kanini. Na orie thutha-inĩ auga nĩ marakara, ona ndekũmenya nĩ atĩa areka. Ĩĩ, ona andũ aingĩ ũngĩkamoria maugaga matikũmenyaga nĩkĩ megwĩkaga. Rĩu mũndũ ta ũcio, no kĩrĩa kĩ bata mũno rĩ, niĩ no ndĩmwĩre, kĩndũ kĩa mbere, ndagetĩkĩre gũkuo nĩ marakara. Tondũ harĩa maandĩko matwĩrire atĩrĩrĩ, warakara ndũkehie. Nĩguo, nĩ ma. Na ndũgetĩkĩre gũthũithia na marakara. Rĩu hĩndĩ ĩyo marakara nĩ mũndũ ũtoĩ gwatha ngoro yake, maandĩko maugĩte nĩ ta mũciĩ mũmomoku. He kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũguo. Mũndũ ũtoĩ gũkontrol anga ciake, mũndũ ũtoĩ gũkontrol roho wake, nĩguo maandĩko maugĩte nĩ ta mũciĩ ũtarĩ rũirigo. Rĩu mũndũ ũcio rĩu no aingĩrwo nĩ anything. Nĩguo. No eke o ũndũ o wothe. Mũndũ wothe nĩ arĩ kĩndũ ahetwo nĩ Ngai kĩa kũhota gwĩkontrora. Ndagakontrolwo nĩ hinya ũngĩ, nĩ force yumĩte na nja. Ũguo rĩu marakara nĩ gũka mokaga magatonya ngoro-inĩ ya mũndũ, makaruta wĩra maumĩte na maũndũ marĩa aigua na ũrĩa ekwo rĩ. Ũndũ ũcio ũrauma na nja cohi mũno ahote gwĩkontrora. Nĩguo. Tondũ mũndũ wothe ngoro nĩ ĩrĩ mũrango, na nĩ no ũhingũre kana ũhinge. Na mũndũ wothe ũĩ gũkontrora ngoro yake, ngoro yake nĩ ĩrĩ na mĩrango ya kũhinga kana kũhingũra. Niĩ no njĩre mũndũ ũcio ndagetĩkĩre gũkuo nĩ ũndũ ta ũcio, na ndakanetĩkĩre, tondũ hau he ũrimũ ũronekana. Na nĩho mũndũ acoka kuga atĩ ndaramenya ũrĩa gwĩkaga. Nĩ mũndũ wĩrekagĩrĩria cohi. Nĩguo. Na no nyende kwĩra mũthikĩrĩria witũ ndũkanerekerie, tondũ mũndũ ũcio atigagwo na kwĩrira. Na ũgathũkangia maũndũ maingĩ mũno. Ndanakĩona mũndũ ũroya TV akahũrithia thĩ. Kana niĩ nĩ nyonete wa thimũ he mũndũ ndanona aringithĩtie thimũ thĩ. Ithe tũrona rĩu ũcio nĩ ũrimũ. Ĩgathira yothe na nĩ tondũ nĩ nĩ mũndũ wamũhũrĩra thimũ ĩtarĩ njega. Rĩu rĩ, ũngĩrora biũ hau rĩ, ũcio angĩcokwo nĩ kawaida rĩ, mũndũ ũcio ũngĩmũria no one emenete mũno. Mũndũ atigagwo na kwĩmena. Na niĩ ndanona rĩu ta ũcio ndĩrakwa nĩ my friend na acokire rĩu kũhoyaga thimũ atĩ kana ndĩna thimũ ĩmũragie rĩu ũkĩmĩatũra ũgwĩciragia atĩa, niĩ ona ndigwĩciragia ũndũ. Rĩu githĩ ndĩrona mũndũ ũcio ona ti kaba gũkĩũra ũikarie na kũu wĩ wiki gũkĩra wĩke ciĩko imwe. Rĩu reaction cia andũ amwe ti njega cohi. Nĩguo. Na nokĩo rĩu twĩ haha tũkoria atĩrĩrĩ, Ngai atũtarĩte atĩa? Mũndũ abatiĩ gwĩka atĩa hĩndĩ ĩyo arakario? Nĩguo, nĩguo. Kĩndũ kĩa mbere ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani yugĩte atĩrĩrĩ, tũngĩtĩkĩra kũigua kiugo kĩa Ngai rĩ, irathimo ici nĩcio igũtuma thutha. Nĩguo. Ũrathimwo maũndũ-inĩ ma itũra rĩaku rĩanyu, ũrathimwo ũkiumagara, ũrathimwo ũgĩcoka. Ĩyo nĩ Deuteronomy 28 ũkĩthoma kuma igĩrĩ ũikũrũkĩte. Yarĩtie ũngĩigua ciugo cia Ngai. Na nĩkĩo rĩu nĩ wega kũrora ũhoro wa wahĩtĩrio ũbatiĩ gwĩka atĩa na njĩra ya ũngai. Nĩgetha ũrũmĩrĩrwo nĩ kĩrathimo, tondũ ũngĩ control nĩ marakara, then kĩrathimo kĩa Ngai ndũngĩtwarana nakĩo. Na nĩ njugire harĩa mbere kũrakara ti mehia. Tondũ na Ngai nĩ arakaraga cohi. Ema. Na nĩ agiragĩria marakara make mũno. Mĩaka na mĩaka. Tondũ ũtugi wake nĩ wa magegania. Rĩu angĩkorwo Ngai nĩ arakara na ndatũninĩte rĩ, we wanina ngari yaku nĩkĩ? Wanina TV yaku nĩkĩ? Acio nyũmba nĩkĩ? Na Ngai we mwene atũraga atũrakarĩire. Ũngĩkĩra maũndũ marĩa wĩkaga na Ngai ndabatiĩ gũkũnina hĩndĩ ĩyo na agũthike ta Musa ũrĩa athikirwo we kĩrĩma igũrũ. Na weriganĩre. Rĩu kĩrĩa kĩrabatara mũno cohi nĩ mũndũ acoke kiugo-inĩ kĩa Ngai. Aigue mũgambo ũrĩa wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩgetha kĩrathimo kĩa Ngai kĩmume thutha. Rĩu tũngĩrora makinya marĩa Mwathani Jesu augire ũrĩa tũbatiĩ gwĩka rĩ, na mũndũ wothe amarũmĩrĩre rĩ, nĩ arĩthingataga thayũ na kũũthingata. Rĩu ũngĩthiĩ Mathayo 18 cohi, tũbatiĩ gwĩka atĩa twarakara? Mathayo 18. 18 gathoma 15, tũthiĩ tũgĩthomaga mũhari kwa mũhari. Mathayo 18:15, eh? Ĩni. 18:15 ĩrauga atĩrĩrĩ, atĩ na mũrũ wa thoguo angĩkwĩhia rĩ, Mũrũ wa thoguo angĩkwĩhia rĩ, thiĩ ũmuonie rĩhia rĩake mwĩ ndundu inyuerĩ. Ĩyo nĩ point ya mbere. Atĩ mũrũ wa thoguo angĩkwĩhia rĩ, ũbatiĩ gũthiĩ o inyuerĩ na ndũgathiĩ ũkĩhuhaga coro. Ũthiĩ ũmuonie rĩhia rĩake mwĩ ndundu tu inyuerĩ. Rĩ. Mũikare thiĩ ũmwĩre ng'ania nĩ wamenya nĩ wanjĩka ũru. Ndũnanjĩka wega hau. Na harĩa Proverb 15 yugĩte atĩrĩrĩ, icokia ihoreri nĩ gũthengia rĩthengagia marũrũ, no njino nĩ gũthombotha ithombothaga marakara. Koguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ harĩ we, ũ control your anger, ndũkwaria na bitterness. Ndũgathiĩ kũmũbokera. Ndũgathiĩ kũthombotha njũkĩ. Rĩu mũndũ ũrĩa ũgũkirĩte angĩcoka athiĩ he mũndũ ũcio nie mũndũ ũcio mahĩtia rĩ, mũndũ ũcio ũkiraga nĩ mwega tondũ atĩka action njega. Nĩ ekũhota gũthiĩ kũringana na ũngai athiĩ amwĩre atĩ na nĩ ũmenye handũ hana hatiathire wega. Na nĩ tũbatiĩ ũmenye wekire 1 2 3 na ndiakenire. Rĩu maandĩko mauga ũthiĩ ũmuonie rĩhia rĩake, mwĩna mũndũ, mũrĩ inyuerĩ. Ĩgathiĩ na mbere atĩa cohi? Part B ya Ĩkauga ya Jesu. atĩrĩrĩ, na angĩkũigua rĩ, Angĩkũigua rĩ, nĩ mwacokanĩrĩra na mũrũ wa thoguo. Good. Ĩyo nĩ ikinya rĩa mbere rĩa bata mũno cohi. Mũndũ ũcio wamũkania akũigua nĩ mwacokanĩrĩra. Tondũ hĩndĩ ĩyo mwamũkanĩte cohi rĩ, hĩndĩ ĩyo mũtarĩ ngwatanĩro, God can no, Ngai ndangĩamũra, hawezi kuamuru baraka kati yenu. Tondũ he kiu kĩa Ngai munĩte hĩndĩ ĩyo. Number 2, mweri wa 16. Atĩ no rĩrĩ, angĩrega gũkũigua, Thiĩ kũrĩ we mwĩ na mũndũ ũmwe kana erĩ nĩgetha ũhoro o wothe ũmenyeke wega nĩ ũndũ wa tũnua twa aira erĩ kana atatũ. Good. Yes. Mũndũ ũcio ũngĩthiĩ ũmwĩre, Ĩ, age gũkũigua. Age gũkũigua, tondũ no arege gũkũigua nake no omie ngoro. Na nĩwe ũkũhĩtĩirie. Rĩu nĩ wetĩkĩrio nĩ Bible ũthiĩ ũcarie mũndũ ũngĩ mũgima, mũthiĩ nake, na kũngĩhoteka mũthiĩ mũrĩ atatũ rĩu, mũthiĩ mũikare thĩ ũmwĩre, ndĩrokire harĩ nyina wa Kamau, ndĩrokire harĩ ithe wa Kamau, ndĩramwĩra nĩ aranumire, nĩ aranjĩkire, no ndanetĩkĩra, na tũrarĩ nake ithuerĩ. Na twerwo ũthiĩ na erĩ kana atatũ nĩgetha kũgĩe na ũira. Rĩu ũmenye nĩ mĩkwa ya kĩroho ara mũndũ ũcio arathiĩ anyitĩirio. Na mũndũ ũcio ũroya makinya macio, ũmenye Ngai akinya kũrĩhanĩria na marakara make nĩ marũrũ mũno. Rĩu koguo maya nĩmo makinya marĩa tũbatiĩ kuoya cohi kũringana kĩroho. Wĩ mũrakaru, nĩ ũhĩtĩirio, nĩ wenda gũcaria thayũ, nĩ wathiĩ wamwĩra, nĩ arega. Nĩ watwara andũ atatũ marega. Ikinya rĩa gatatũ, mũhari wa 17. Atĩ nake angĩrega kũigua acio, ĩra kanitha. Rĩu wakinya hĩndĩ ĩyo, ũcio arega, rĩu angĩkorwo nĩ ũthiaga kanitha, na ningĩ tũrarĩria andũ arĩa mendete Ngai, na nĩ njũĩ Akristo arĩa maigua rũthiomi rũrĩa rĩngĩ nĩ mendete Ngai. Rĩu ũkwĩrĩra kanitha kũ? Ti ũthiĩ ũrũgame harĩa kĩgongona-inĩ, nĩ ũgũthiĩ harĩa athuri a kanitha arĩa matongoragia kanitha, ũmere ng'ania tũthomaga nake, na tondũ ndikwenda gũthama kanitha nĩ marakara makwa rĩ, ndĩramwĩra tũrathiĩ na ng'ania. Rĩu mũthiĩ hau, mũthiĩ mũtarĩrie mũtungatĩri kana protocol ĩrĩa thondeke nake andũ acio, tondũ nĩ moĩ kiugo kĩa Ngai rĩ. Rĩu ĩgakiuga atĩa? Tathi na mbere. Ah, Nake angĩrega kũigua acio, ĩra kanitha. Nake angĩrega kũigua kanitha, naguo mũtue o ta mũrũrĩrĩ na ta mwĩtia mbia cia igoti. Nĩwona rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ, tondũ nĩ wageria mũiguane nake rĩ, mũndũ ũcio rĩu nĩ maumanwo. Na we wĩ mũtheru ngoro, wĩ innocent kĩroho, we ndũrĩ muoya handũ. No rĩu kuma hau mũndũ ũcio rĩ, twĩna right ya kũmuoha, tũmũkundĩte thĩ ĩno ambĩrĩrie kwaga irathimo. Rĩu tondũ nĩ ũhoro nĩ ũthire nginya kanitha-inĩ rĩ, kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ ũcio rĩu nĩ no tũregane nake, na nginya igũrũ rĩregane nake, tondũ nĩ arega makinya macio. Ũngĩthoma 18 nginya 20, nĩyo yugĩte atĩ kĩrĩa tũkoha thĩ, andũ erĩ marĩkanire, kĩrĩa tũkoha thĩ nĩ gĩkohwo nginya igũrũ. Rĩu kuma hau ũngĩrora ũrĩa Ngai abangĩte hau rĩ, no wone ũrĩa Ngai arĩhagĩria andũ na marakara make harĩa tũgũthomete. Ũguo rĩu mũndũ arega kũigua wa mbere, arege kũigua timu ĩno yoka, arege kũigua mũtungatĩri, rĩu verse 18 ĩyo, 18 18, ta mĩthome nĩgetha mũthikĩrĩria witũ ahote kũigua cohi. 18 nayo ĩkauga atĩrĩrĩ, ngũmwĩra atĩrĩ na ma, indo ciothe iria mũkoha gũkũ thĩ nĩ ikohwo igũrũ, na indo ciothe iria mũkohora gũkũ thĩ nĩ ikohorwo igũrũ. Thiĩ na mbere. Ningĩ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ andũ erĩ anyu mangĩkarĩkanĩra gũkũ thĩ ũhoro wa ũndũ o wothe makahoya, nĩ magekwo ũndũ ũcio nĩ Awa ũrĩa wĩ igũrũ. Thiĩ verse 20. Tondũ harĩa andũ erĩ kana atatũ monganĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩakwa, ngoragwo ndĩ oho gatagatĩ-inĩ kao. Ũcio nĩ Mwathani. Nĩwona nĩ twathira timu ya mbere, ndathire nyiki, nĩ arega. Weta No- aira arega. Ndeta aira arega. Wathi kanitha. Ndathi kanitha nĩ arega. Rĩu nĩ twaheo mamũraka andũ acio erĩ na atatũ, na igũrũ narĩo rĩho, tondũ Mwathani we e gatagatĩ-inĩ gaitũ. Mũndũ ũcio nĩ tuoha ndekũgacĩra thĩ ĩno. Mũndũ ũcio tũngiuga o ũndũ wothe tũkuga nĩguo gũgũtuĩka. Tũngiuga ndagakĩra handũ, tũretĩkĩrie nĩ maandĩko. Rĩu mũndũ nĩ atige gũthaka na maũndũ marĩa mandĩke cohi. Niĩ ndanona maũndũ maya makĩhinga. Rĩu koguo Ngai nĩ athondekete gacĩra karĩa tũbatiĩ kũgera. Ehe. Na tũngĩkarũmĩrĩra, reke ngwĩre cohi, maũndũ no magĩre even ona bũrũri-inĩ witũ. Na nĩkĩo wonaga kũngĩgĩa na thĩna nĩ kwendaga mediator oke gatagatĩ-inĩ. Tondũ andũ no marege kũiguana. Nĩguo. Na njĩra ĩyo nĩyo Ngai athondekete mũndũ gwĩtwo cohi. Ehe. No na harĩ o ũguo rĩ, mũndũ abatiĩ kwĩhĩrio maita maigana? Kĩu nĩ kĩũria kĩngĩ mũndũ abatiĩ kwĩyũria. Yes. Ũbatiĩ kwĩhĩrio maita maigana ũkĩrekanagĩra? Ehe. O chapter ĩyo mwathani arutanire ũhoro ũcio mũno. Ũngĩthiĩ harĩa mũhari wa 21. Tathoma. 21 ĩyo ĩkauga atĩrĩrĩ, nĩ 1821, eh? Yes. Yes. Hĩndĩ ĩyo Petero agĩũka kũrĩ we akĩmũũria atĩrĩ, Mwathani, mũrũ wawa angĩnjĩhia manjĩhia maigana ngĩmuohagĩra? Yes. Nĩ maita 7, nĩ maita 7? Nĩ ciũria cirorio nĩ Petero, tondũ ndwa wamenya ũhoro ũcio ũkĩheanwo nĩ atũmwo marĩ hau nĩ mathikagĩrĩria. Rĩu ti Petero agĩũka kũũria atĩrĩrĩ, mũndũ abatiĩ kũnjĩhia, my brother abatiĩ kũnjĩhia maita maigana? Jesu akĩmwĩra atĩrĩ, 22 ndigũkwĩra atĩ no ndigũkwĩra atĩ ndigũkwĩra atĩ no kinya maita 7, no rĩrĩ, kaba 70 maita 7. Kaba 70 maita 7. Maita 7. Rĩu ũngĩka calculation, maita 70 maita 7 rĩ, o mũthenya rĩ, ithuĩ icio no mwaka ndwathira. 490 times. Reka no ũhote gwĩka mathabu, niĩ ndiũĩ mathabu ma kĩongo cohi-inĩ. Nĩ 490. Nĩ 490. Mwaka ũkoragwo na thikũ cigana? Mwaka ũkoragwo na 365. Koguo mũndũ akwĩhĩrio mũthenya ũbatiĩ kũmũrekera. Koguo in total ũngĩhĩtagĩrio oro mũthenya nĩ maita 178,000. Na ũngĩtirĩ mũndũ ũbatiĩ gũkua ũndũ ũcio na ndũbatiĩ gũtukithia na marakara. Ngai nĩ endete oneness mũno. Nĩguo. Ngai ndendaga tuohane, toguo maandĩko marauga atĩ wahĩtĩrio mũndũ arega tũmuohe. Rĩu nĩ acoka mwena ũngĩ auga atĩ wahĩtĩrio maita macio ũbatiĩ kũmũrekera o ndagĩka ĩyo, ndũbatiĩ gũkua. Angĩũka auge sorry, Nĩguo. Ndũkũbatara kũmuoha. Na njĩra ĩngĩ Ngai aratuonia tũbatiĩ gũkorwo na thayũ. Kũrakara kwĩho. Nĩguo. Andũ nĩ mahĩtagĩri, nĩ mahĩtanagĩria. No mũndũ nĩ abatiĩ kuoya makinya marĩa magĩrĩire. Cohi, ũrĩa ingĩenda gũkwĩra nĩ atĩrĩrĩ, tũrekanagĩra nĩgetha mũthikĩrĩria anyite atige gũkua wĩiti ya gũkua, kwehera, gũthama, nĩ ũndũ ũrĩa aigua ndangĩhota kũrekera mũndũ, gũkira. Mũndũ tũrekanagĩra nĩgetha ona ithuĩ tũrekerwo nĩ Ngai. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eyũmia mũno na aga kweheria ũndũ ũcio ngoro rĩ, tondũ andũ nĩ mahĩtanagia marĩ nyũmba ĩmwe, andũ magĩaka rĩngĩ na rĩngĩ nĩ ũkoraga nĩ ũkinyangĩrwo na ndũkwendaga gũkinyanga mũndũ ũcio, nĩ warĩrie kĩũru nĩ ũndũ wa ma stress, kĩahĩnga mũndũ. Mũndũ ndabatiĩ kũiga ũndũ ũcio ngoro-inĩ cohi, tondũ hĩndĩ ciothe tũmbĩtwo nĩ Ngai nĩgetha tũmũrutagĩre magongona. Thĩ ĩno tũkoragwo thĩ ĩno nĩgetha tũrutĩre Ngai magongona cohi. Na mũndũ wothe angĩaga kũrekanĩra, nginya mahoya make matithiaga, nginya sadaka ciake itiĩtĩkĩrĩkaga, na nĩ tũmbi tũigĩtwo nĩ Ngai tũrutagĩre Ngai maruta. Ũguo kũrekanĩra nĩ kwaho cohi, o mũthenya o ndagĩka. Na mũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩa maikaraga thĩ makaiguana, makauga sorry, ũkaigua forgive me, tondũ waga gwĩka ũguo nake Ngai ũrĩa igũrũ ndegũkũrekera. Ũguo nĩguo mwathani augire thĩinĩ wa Mariko 11:25. Nĩguo. Ũguo kũrekanĩra cohi nĩ kwa o mũthenya. Na mũndũ wothe ũngĩkahĩtĩrio nĩ mũndũ oke akwĩre nĩ ũhĩtĩirie, thikĩrĩria, ndũkomie ngoro. Ĩtĩkĩra mahĩtia macio na wĩtĩkĩre kũnyiha nĩgetha muohanagĩre, tondũ hĩndĩ ciothe mũndũ angĩthiĩ kũruta indo ciake he Ngai mahĩtanĩtie na mũndũ itiĩtĩkĩrĩkaga. Ona ũngĩhoya mahoya matithiaga. Nĩguo. Especially na mũthuri na mũtumia. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ũgwati, caitani onaga mweke thĩinĩ wa family. Na harĩa maandĩko-inĩ tuonia atĩ twĩ a kũhe caitani mweke. Tũrekanagĩra nĩgetha ona ithuĩ tũkarekerwo cohi. Ĩĩ, nĩma nĩma. Rĩu mũndũ angĩaga kũrekanĩra, mehia make matũraga ho, na matũraga me mahumbĩre throughout. Nĩguo nĩguo. Na kũrekanĩra gũtũmaga ũhonie ngoro yaku tondũ makĩria mũno ũngĩaga kũrekanĩra cohi rĩ, mũndũ ũrũrũ ũcio ũrĩaga we ona ndũrĩaga ũrĩa ũkũhĩtĩirie. Rĩu kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ kweheria ũndũ ũcio nĩguo nĩgetha Ngai ahote gũkũrathima na etĩkĩre magongona yes marĩa we ũngĩruta. In fact, ũngĩthoma Mathayo yugĩte atĩrĩ handũ hangĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna ũkĩrehe indo ciaku, kĩheo gĩaku mbere ya Ngai, na ũmenye nĩ mũhĩtanĩtie na mũndũ, ũbatiĩ kwamba gũtiga kwamba gũtwara indo icio hau, sadaka icio ũraruta, mĩhothi ĩyo ũraruta, ũtige kũmĩtwara. Nĩguo. Wambe ũthiĩ mũiguane. Mũiguithanie na mũrũ wa nyũkwa ũcio mũtarahotana. Ĩ, ũcoke ũhe Ngai kĩrĩa ũramũhe. Ndũkamũhe wĩna marakara mũtaiguithanĩtie. Ũngĩkorwo nĩ wamenya he mũndũ mũtaiguanĩte, kona ciothe cia thĩ, nĩguo menyerera mũno kũruta sadaka, menyerera mũno gwĩka service mbere-inĩ ya Ngai, nĩguo tondũ nĩ kũheneka we ndũkũmenya no igũrũ nĩ rĩkoragwo rĩkirĩire mũndũ, na ndũrĩ kĩrathimo ũngĩona tondũ nĩ ũregete kũigua kiugo kĩa Ngai. Ũguo irathimo iria harĩa gũcokerithia maathani 28 gũikũrũka ũguo rĩ, ũgũkorera mũhari wa 15, irumi iria iciumaga mũndũ thutha nĩcio igũkuma thutha. No nyende mũthikĩrĩria athiĩ athome Deuteronomy ĩyo, nĩ kũmuonia nĩgetha amenye njĩra ĩrĩa Ngai endaga tũikare na nĩgetha ahote gũtũrathima. Rĩu cohi, no nyende kwĩra mũthikĩrĩria, o mũthenya o mũthenya ũngĩhĩtĩrio ndũbatiĩ kũiga ũrũrũ ũcio ngoro, na kũhĩtio nĩ kwaho cohi. Na nĩ tũkĩaria haha kũrĩ o mũndũ tũngĩhĩtĩria, na nĩ wega ndĩiguire nginya na mũnene wa bũrũri akiuga atĩ andũ othe mamũhĩtĩirie, arĩa ahĩtĩirie na arĩa mamũhĩtĩirie, nĩ amarekera. Nĩguo, nĩ ma. Kiugo kĩu nĩ kĩa bata mũno, na ndabatiĩ ũkuo rĩngĩ mũndũ arĩ kuga ũguo, na mehia macio mariganagĩra biũ maitho-inĩ ma Ngai. Koguo niĩ nawe cohi na mũthikĩrĩria, tũkĩrĩkĩrĩria, nĩ wega kũrekanagĩra, nĩ wega kũrekio, tondũ wona waga kũrekanĩra ũgũtũra na thĩna ũcio kũrĩaga, na waga kũria mũndũ ũcio mahĩtia marĩa agwĩka, ũrĩa ndarĩ na thĩna, we nĩwe wĩna thĩna, na ũndũ ũcio nĩ ũgũkũrwaria. Na ũndũ ũngĩ cohi ingĩenda kwĩra mũthikĩrĩria, mĩrimũ mĩingĩ ĩkoragwo na andũ nĩ yumanaga na marakara, kũiga ũrũrũ wa marakara, that bitterness. Ona mĩrimũ rĩngĩ ona ti caitani kana rĩera, nĩ mũndũ ũhingũraga mĩrango ĩyo nĩ ũndũ wa marakara. Maũndũ ta pressure, aingĩ nĩ mokaga na njĩra no ti hĩndĩ ciothe. Maũndũ ta asthma. Nĩ ndirikana he mũndũ ũmwe wũkĩte handũ akĩhoerwo nĩ ndungata ya Ngai. Ndungata ya Ngai akĩarĩrio nĩ Ngai akĩmwĩra nũ mũhĩtanĩtio wa bamĩrĩ. Ah, mwarĩ ũcio arakaririo hau akiuga nĩ nyina na ndakamũrekera, ndakamũrekera, ndakamũrekera. Agĩkĩrwo wega na kahora, akĩrwo nĩ ndungata ya Ngai, ũndũ ũrĩa ũngĩtũma ũhone, thiĩ ũmwĩre nĩ wamũrekera na ũmwĩre kuma ngoro-inĩ, naguo thĩna ũcio wothe nĩ ũgũthira. Nĩ ma. Kwĩra mũthikĩria he mathĩna twĩrehagĩrĩra nĩ ũndũ wa kũiga bitterness thĩinĩ wa ngoro. Mũndũ wothe nĩ atige gũkorwo na dustbin thĩinĩ wake ya kũiga takataka itaragũteithia. ĩĩ ĩĩ Nyeherie nĩgetha ũrathimwo nĩ Ngai. Tondũ niĩ ndarĩkia. He, thank you mũno mũno mũno. Na ciũria iria wĩ nacio haha kaĩ nĩ nditũ imwe ĩ. He mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, arauga etagwo James, arauga sikatai, mimi nakasirikaga na nataka kuwa ni nina forgive, lakini hiyo kiwaru yenye inakuaga hapa nitafanya nini? Ni hiyo ndio inaniumizaga. He kiwaru ena kĩo ngoro-inĩ kana haha mũmero aiguaga rĩu kĩu nĩkĩo kĩramũtura. Nĩ wega mũno nĩ tondũ wa kwĩyaria gwake, tondũ ĩyo nĩ part ya healing. Kĩwaru kĩu rĩ, gĩtitũraga, gĩthiaga gĩthirĩte, na nĩkĩo ndĩragatha mũndũ ũrĩa ũkiraga atoete ikinya, tondũ ikinya rĩu rĩa gũkira, kĩwaru kĩu nĩ gĩthiaga gĩthirĩte. No nĩ kũrĩ ũngĩ woyaga ikinya rĩa gũthiĩ kũnyua agathũkia mũthithũ wake. No ũrĩa ũthiaga agaceracera naguo akehera environment ĩyo ya marakara rĩ, mũndũ ũcio kĩwaru kĩu agĩcoka gĩkoragwo gĩthirĩte, na nĩ mũndũ wĩtĩkagĩra gĩkue, gĩthiĩ gĩkahũa gĩgathira. Ĩ, na ũkona tũmaũndũ tũgũkenia ngoro yaku. Ndũkone, ndũgathiĩ mĩtandao-inĩ wone tũmaũndũ tũrakũrakaria mũno. Ona kaũndũ gĩa gwĩkĩra ngoro yaku hinya, na kĩu gĩthiaga gĩthirĩte. Nĩguo ingĩra mũthikĩrĩria ũcio, mũndũ ũcio woria kĩũria kĩu. Haya, he ũngĩ wĩ haha ũroria ũroria atĩrĩrĩ, ĩ mũndũ angĩkorwo atũraga akũhĩtagĩria na the same thing, you talk about it today, you talk about tomorrow, bado anakukosea na hiyo kitu, what do you do? Rĩu rĩ, angĩkorwo harĩa twerwo 70 times 70 rĩ, abatiĩ kũrũmĩrĩra watho ũcio wa Ngai, tondũ ĩyo nĩ weakness ĩrĩ mwena wake, na weakness ĩyo onayo nĩ itata rĩa maĩ rĩtataga rĩkenja karima. Ũngĩtũra ũmũrekagĩra na ũkamuonia wega rĩ, nĩ ũndũ wa wega ũcio ũramuonia rĩ, wega ũcio we ũkũhingũra mĩrango yaku, no nake maũndũ make matingĩagĩra, no angĩmũhe time, na ndĩraria ndĩ ũndũ ndĩna experience naguo, angĩmũhe time ũndũ ũcio no ũgathira na no agatiga. No kĩrĩa kũbata nĩ kũgĩa na ngoro njariĩ, tondũ acemania na mũndũ wĩna mĩthingi mĩritũ mũno ya maũndũ macio. Tondũ ũngĩroma harĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa Genesis, kĩndũ Genesis nĩ 4 mwari wa 5 kana 6, yugĩte ũngĩka wega rĩ, ona ũgĩtĩkĩrĩka, no ũngĩka ũru mehia megũikara mĩrango-inĩ yaku. Ũguo hĩndĩ ciothe rĩ, ĩka wega, mũrekere tu maita macio 70 erwo, na wamũrekera na weherie ũrũrũ ũcio. Nĩ kũrekera mũndũ, kũrekera mũndũ nĩ kũigua igua ũrũrũ nĩ wehera ngoro. Nĩguo. No ũngĩrekera mũndũ na wĩna kĩwaru kĩu ndũmũrekeire, kĩwaru kĩu kĩendaga kĩhwe gĩthire. Nĩguo. Rĩu waigua nĩ gĩathira rĩ, ũmenye nĩ wamũrekera. No ningĩ harĩ kũrekera, harĩ ũndũ ũngĩkwo no kĩrema kĩho, no bitterness ndĩrĩ ho. We nĩ ũrekeire mũndũ ũcio. Rĩu ũcio handũ wanatihio rĩ, githĩ kĩrema kĩu gĩtitũraga? Gĩtũraga oro hau. Rĩu kĩrema kĩu kĩ hau ũguo, nĩ ũmenyaga haha nĩ haha ndathecirwo nĩ mũigua, haha nĩ ndetemire, no kĩrema gĩtirĩ na ruo. Rĩu no ũhĩtĩrie, no ũkorwo arama ĩyo ĩho, no ndĩraita thakame. Nĩguo. Rĩu we nĩ ũrekeire mũndũ ũcio. Okay, nĩ tugaga atĩrĩrĩ, mũndũ fulani no ũmũrekere na ihĩtia rĩmwe, hatirĩ rĩa rũtũrĩko rĩrĩ rĩa mũndũ hihi nĩ ũrona ai rũrũ ona ũrĩa gũkũnjĩkaga rũũ nĩ rũtũrĩko. Mũndũ ta ũcio ũkũmwĩka atĩa? Rĩu mehia ma rũtũrĩko cohi rĩ, thengiũ mũno nĩ tondũ wa ũritũ ũcio tũrathiĩ tũkĩonaga. Na nĩ kũrĩ mwanadamu rĩ, gũtirĩtwo he mehia marĩa ũngĩka ma rũtũrĩko ma mũndũ. Tondũ werwo ũrekere mũndũ 7 times 70. Yes. Na nĩ wona nĩ thikũ makĩria ma mwaka mũgima. Ũguo nĩ kuonania rĩhia rĩmwe na angĩũka agĩkwĩraga sorry. O rĩngĩ agakwĩra sorry. Mwena wa binadamu, niĩ ngĩrora na maitho makwa na ũgĩ wakwa harĩa njũĩ, hatirĩ hangĩkinya uge mehia maya nĩ ma rũtũrĩko ndikũmũrekera. Tondũ waga kũmũrekera nĩwe wĩna thĩna we. Ũcio nĩ waga gũkorwo na thĩna, no we nĩwe wĩna thĩna. No mwena wa Ngai rĩ, nĩ harĩ mehia meragwo ma rũtũrĩko. Na mehia macio nĩ makinya handũ ũkaga kũrekerwo ihinda rĩrĩ, na rĩrĩa rĩgoka. Na nĩ woka handũ hangĩ harĩa twathoma atĩrĩrĩ Mathayo. Ũngĩthiĩ na ngurubu, ũthiĩ rĩa mbere, ũthiĩ rĩa kerĩ na andũ, ũthiĩ mũndũ kanitha, nĩ wega mũndũ ũcio ũmweherie ngoro. Ĩtiguo tuona? Nĩguo, nĩguo. Koguo mũndũ ũcio ũngĩona nĩ akinya handũ hangĩ, mũndũ ũcio nĩ harĩ ũndũ ũkũmũiga ngoro yaku mweherie. Ĩĩ nĩguo heagwo Mathayo. Nganderetie kidogo nĩ ĩrathiĩ ũguo. Andũ harĩ andũ matarenda kũrekereria. Nĩ kũrekanĩra nĩ ũndũ mũritũ mũno cohi. Nĩ kũrĩ andũ matũraga na makĩrĩharia kizazi. No nĩ kũrĩ nĩkĩo tũracoka maandĩko-inĩ tũkona ũrĩa Ngai augĩte, tondũ manyuo ya mũtũrĩre ĩkoragwo maandĩko-inĩ. Na koguo tũngĩaga gũcoka Bibilia-inĩ twĩtĩkanie na maandĩko rĩ, nĩguo nĩ tũkwaga kĩrathimo kĩa Ngai, na Ngai no ũrathimaga kĩrathimo gĩgatũra. Na harĩa tũkĩonio atĩ ũngĩigua ũge wa Ngai, harĩ irathimo iria ciumaga mũndũ thutha. Nĩguo. Ũkarathimwo city, ũkarathimwo macamba-inĩ, ũkarathimwo makũmbĩ-inĩ maku. Yaani cia mĩthemba ĩngĩ ĩrĩa twendaga igakuma thutha. Nĩguo. Koguo nĩ wega kũhũthia ngoro cohi. Na njĩtĩkĩtie ũngĩrekera mũndũ no muonie wendo rĩ. Nĩguo. Ta rĩu ta ithuĩ kama mwanadamu nĩwe nĩ twekĩte ũru mũno nginya Ngai akĩruta mũriũ wake kuo nĩ tondũ na akĩrutwo ta igongona nĩ ũndũ witũ. Nĩguo nĩ ma. Nĩgetha tũrekagĩrwo mehia. Ĩko Ngai ndatũrekeire tũikare ũguo tũrĩ andũ a kũninwo. Tũtingĩoheirwo. Nĩ ũgwati-inĩ ũguo ta cohi. Nĩguo nĩma. Rĩu koguo mũndũ wothe ũrathikĩrĩria rũthiomi rũrũ rĩ, gĩa na ngoro ya kũrekanĩra, ona kana nĩ akwĩhia maita 7 mũthenya ũmwe, nĩguo, kana maita 70, geria gũtuĩka mũndũ ũtahiũhaga kũrakara, mũndũ ũtaigaga bitterness thĩinĩ wake. Ũndũ ũcio nĩguo wa bata mũno, tondũ waiga bitterness nĩ ũkwĩreherera thĩna, nawe he mĩrango ũkũhingũra. Nĩguo. Na ũngĩtũra wĩigĩte marakara, ũmenye ũkũhingũrĩra caitani mweke. Na caitani arĩ gũka nĩoĩ gũthũkia wega, tondũ ahũthagĩra nduma. Nĩguo. Noguo nĩguo endaga mũno andũ mage kũrekanĩra, nĩgetha matũre mohanĩte, tondũ mũndũ wothe ũtarekagĩra ũrĩa ũngĩ matũraga mohanĩte. Nĩguo. Ũgakora andũ acio ũrĩa maandĩko maugĩte thirĩ mũnene wa wendo, rĩu thirĩ ũrĩa mũnene kwaga kũrekanĩra. Nĩguo. Rĩu kũrekera mũndũ na ona kana nĩ akwĩhia maita maigana ũna, ũcio nĩguo ũngai. Nĩguo. Yes, bwana Shohi. Thank you. Reke tũkinyie hau, tondũ ona twathiĩ na mbere no ciũria ciroka ĩ, na nĩ njũĩ nĩ hihi mũndũ ũngĩkorwo akĩdeal. He mũndũ ũretwo Eutychus haha arauga, "I have anger issues, ningeomba namba ya pastor tuongee." Okay, Eutychus, nĩ ũgũtũhe namba nĩ ũndũ wa Eutychus. Ũyũ arauga he has anger issues. Yes. Maũndũ na ngwĩciria nyonaga nginya ta he kũndũ nginya andũ mathiaga counseling nĩ ũndũ wa anger. It is true. Ũgakora mũndũ ũcio marakara make angĩaga gũtarwo rĩ, nĩ mũndũ ahana ũrĩa ũgũtwĩrĩte ahũrĩte sister yake, nĩ mũndũ ũngĩĩka ũru yani na njĩra nguhĩ. Niĩ ndĩna wĩira wa ũndũ ũcio, Cohi. Ona ndanaria na andũ, ũgakaigua mũndũ marakara make mamũtindĩkĩria gĩka gĩko agĩtũra njera. Rĩu eriraga e njera. Ĩĩ, marakara ma andũ angĩ ũkaigua mũndũ nĩ arakara agakinya mũico, agakuo nĩ marakara macio, akona ndarĩ bata gũtũra, nginya nyũmba yake, nginya ciana ciake, akeũraga. Twĩna riboti nyingĩ ta icio. Nĩguo, nĩma. Na nĩkĩo tũrarutana haha Cohi, nĩ wega mũno mũno kwĩrora na gũcaria mũndũ ũtarakarĩte ũthiĩ harĩ point ya bata mũno mũndũ abatiĩ gwĩka, Cohi. Ũngĩrakaragia na mũndũ ũmwe, ũgũthiĩ ũitũrũre marakara macio harĩ we, ũmũgũthe, ũmwĩre nĩ anjĩkĩte, nĩ anjĩkĩte, nĩ anjĩkĩte, na hĩndĩ ĩyo ũragũthikĩrĩria ũguo, thĩna ũcio nĩ ũthiraga nuthu. Ĩ, koguo hĩndĩ ĩyo ũraria, handũ ha gũkira na kĩgorogoru kĩu rĩ, kĩgorogoru kĩu nĩ gĩthiraga mũndũ angĩaria, to rĩu ugaga atĩ nĩ kũnegena anegenaga. Aca. Angĩnegena na akorwo ndarehia rĩ, mũndũ ũcio he healing, he kũhona gũkaga mũtũrĩre-inĩ wake. Rĩu makĩrĩ njĩra nĩ nyingĩ andũ makĩoyaga, no njĩra ĩrĩa njega mũno nĩyo twathoma maandĩko-inĩ. Yes, koguo nĩ tũkũhe Eutychus number. Ĩĩ, hamwe na mũndũ wothe ũgũkorwo agĩbatara, hihi mũndũ ũngĩenda gũkũria kĩũria no akũrie rũciũ, no akwandĩkĩre message kana akũhũrĩre rũciũ. Nĩ ũhoro wa ma. Thank you very much. Tũgũkinyia hau, Reverend. Na thank you mũno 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 nĩ tondũ wa ciugo icio njega. Thank you. Njũĩ he ngoro ĩmwe, onakorwo ti nyingĩ, onakorwo no ĩyo ĩmwe yahutio rĩ, Nĩ ũhoro wa ma, Cohi. Yacenjia, ngwĩciria nĩ twaruta wĩra ũrĩa Ngai egũbangĩte. Ndangĩtũtũma haha tũ harĩ ũndũ ũrekĩka thĩ ya kĩroho kũrĩ andũ. Nĩguo, nĩma. Yes. Asante sana. Ithuĩ tũkwenda tũhingĩre na mahoya, nĩgetha ũcoke ũgĩtũhe namba. Reke tũhoe, Cohi. Thank you. Mwathani, twacokia ngatho nĩ tondũ wa mweke ũyũ Ngai witũ watũhe. Thengiũ nĩ tondũ wa ciugo ciaku, thengiũ nĩ tondũ wa ũmenyo na ũgĩ ũrĩa umanĩte maandĩko-inĩ maku matheru. Baba, nĩ wega tondũ ko kĩrĩkanĩro gĩtirĩ ho, Ngai, gũtirĩ kũrĩa tũngĩhota kũruta ũgĩ wa gũtũrania hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na moritũ. Mwathani witũ, na ndĩrenda gũkwĩhoka mũno atĩ mũthikĩria witũ ũyũ tuma nake nĩ anyita maũndũ marĩa magĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa mũndũ aigue na marakara, hĩndĩ ĩyo mũndũ aigue na ũrũrũ ngoro, hĩndĩ ĩyo mũndũ atihĩtio nĩ ũrĩa ũngĩ. Ngai Mwathani, makinya mangĩ marĩa tuoyaga, mũthamaki, makĩrũkanĩte na uge waku, mũthamaki, nĩ twagũcokeria ngatho tondũ wa gũtũcokereria. Nĩ twagũtĩĩa mũno o rĩngĩ, Ngai, nĩ tondũ wa mĩtambo ĩno. Thengiũ nĩ tondũ wa Cohi, Ngai wa matu-inĩ, ona gwĩtĩkĩra kũheana mweke ũyũ, Ngai, rĩu ũtukũ gatagatĩ, Mwathani, ũkaima mũthikĩrĩria witũ toro nĩgetha ahote gũtũthikĩrĩria, ahote gũteithĩka, ahote kũgĩa na ũgĩ. Ngai witũ, ĩtĩkĩra kũmũrathima. Baba, tũrenda gwĩtĩkia nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ, Mwathani, na makĩria mũguo mũthenya ũyũ ũrarĩkia gũkĩa. Ngai Mwathani, ũgĩtũhingũrĩra mĩrango ya rũcinĩ, riũa rĩkĩara, ũtwarĩre na riũa rĩa wega, Ngai. Tũkiumagara, Ngai, tũhote kuona o hamwe na mũthikĩrĩria witũ. Ngai, kũngĩkorwo kwĩna ũmwe witũ watũthikĩrĩria. Na akorwo Ngai wa matu-inĩ nĩ agirĩrĩirio irathimo ciake nĩ marakara, Mwathani tondũ wa ũtugi waku wĩtĩkĩre kũmũgarũrĩra Ngai, na wĩtĩkĩre Mwathani wega waku ũmũkinyĩrĩre nĩ ũndũ wa kweheria bitterness thĩinĩ wa ngoro yake. Thengiũ, rathima mũthikĩria witũ Mwathani, ĩtĩkĩra kũrathima cohi, tũrathimanĩre ithuothe Mwathani, wĩtĩkĩre gũtinda hamwe na ithuĩ. Ĩra Ngai twathi kanitha-inĩ, Ngai guoko gwaku kuonekane. Arĩa mangĩũka Mwathani twaranĩrie Ngai, na nĩ tũĩ nĩ gũtũhe suluhisho ya gũtũra. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ũguo na tawe. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na nĩtwacokia ngatho. Amen, amen, And amen. Amen. Thank you. Thank you. Thank you, Bwana Shohi. Yes, rĩu mũndũ ũmũthĩ nĩ njũĩ wĩ kũrĩa kanitha-inĩ. Ĩ ũmũthĩ ndindaga kũrĩa kanitha-inĩ. Nĩguo. Na nĩ tondũ mũndũ nĩ agĩceragĩrwo nĩ ũndũ wa gũkoma hanini rĩ. Nginyaga kĩndũ thaa 2:30 hau ũguo. No nĩ gũgĩkoragwo gũkĩhingĩrwo. Nĩ andũ nĩ mokaga cohi. Ah, nĩ ũhoro mwega na Ngai nĩ Gĩkenaga nĩ Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe anja kuma kiugo-inĩ gĩake. Nĩguo. Thank you, Bwana Shohi. Thank you very much. Mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria egũkwarĩria atĩa? Ndĩrenda kũheana namba yakwa na matigakĩhũre thaa ici cohi. Ngwĩraga aya rĩ mekaga opposite. Aya ona kũmera ũguo na hatirĩ bata. Reke ũrĩa ũrahũra ahũre no ndũkoe. Noguo. Ĩĩ, no angĩkorwo nĩ mũndũ wĩ serious nĩ agagĩgwetha rũciũ. Nĩ akanjetha rũciũ, nĩ ũhoro wa ma. Nĩguo, nĩ ma. Rĩu namba yakwa nĩ 0721 936 332. 0721 936 332. 0721 936 332. Thengiũ mũno Cohi, Ngai akũrathime. Onawe ũrathimwo mũno, Reverend. Yes. Ngai akwende, na Ngai enda tũgĩcemanie kiumia kĩu kĩngĩ. Twacemania Ngai nĩ egũtũhe topic njega ya gũtara andũ aitũ arĩa maraigua rũthiomi rũrũ. Nĩguo, nĩ ma. Thengiũ, Ngai akũrathime, mũthenya waku ũkwagĩrĩre. God bless you, sir. Thank you. Bless you. Thank you. Amen. Thank you. Cetuma nake etagwo Reverend David Mwangi, na ndawa ya marakara rĩ no kwaga kũrakara. Ndawa ya marakara no kĩ? No kwaga kũrakara. Korwo nĩ wahĩtĩrio, tiga kũrakara, wachana nayo. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Cheki, unajua unaweza kupeperusha ndege bila bundles pale Cheza Cheza? Ndiyo, unapeperusha bila smartphone na bila data. Just dial star 770 hash. Select option 8. Chagua stake kuanzia 50 bob, alafu weka cash out multiplier yako kuanzia 2 hadi 1000. Chaguo ni lako. Weka M-Pesa pin, tulia. Ndege ikigonga target, do inaingia kwa wallet papo hapo. Kuwa pilot bila bundles on Cheza Cheza. Dial star 770 hash na ukamate win zako safi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB license number BK 0000856. Kuamũkĩra mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 279 hash. Canjamũka ngathe ya igũrũ, aleluya, amu ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ gũkua, aleluya, nĩ ariũkire ta ũrĩa oigire, aleluya. Hoya Ngai nĩ ũndũ witũ, aleluya. Kena na canjamũka thingi Maria, aleluya, amu Mwathani nĩ ariũkire, aleluya. Nĩ tũhoe. Ngai, we ũrĩa wetĩkire gũkenia thĩ thĩinĩ wa iriũka rĩa mwana waku Mwathani witũ Jesu Kristo, tũhotie tũgũthaitha tũgwate mokeni ma ũtũũro ũtathiraga na njĩra ya nyina wake Thingi Maria, nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Kuamũkĩra mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 279 hash. Wacha kubahatisha, anza kuwin. Form mpya imefika. Hii form ni Cheza Cheza. Huna bundles, huna smartphone, usiworry. Dial star 770 hash saa hii. Na Cheza Cheza huchezi hard, unacheza smart. Tuko na AI system inafanya hiyo kazi ngumu for you. Chagua quick bet, single bet ama multi bet. Weka stake yako na uache system ikupatie win yako. Games zikiingiana, wallet inanona instantly. Cheza cheza leo. Decide how much you want to win. Dial star 770 hash now. Usi stress. Cheza cheza. Not for persons under the age of 18. Gambling can be addictive. Cheza Cheza is authorized and regulated by BCLB under license number BK 0000856. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Ndianiaraga maithori maitho maithori mahiũ na marũragĩra maitho nĩona ndiagĩrĩire gũgũkuhĩrĩria ma. Thank you Jesu nĩ gũtũma ndĩhande rĩngĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ, nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Ĩĩ, nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai Mũturi wa Mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Oya, hiyo one bob imebaki kwa wallet, usidharau, inaweza kukutoa kwa block. Sahi, unaweza kutake off na bob on crash games za Shabiki. Ndiyo, tawala skies with as low as 1 shilling, yani bob. Selela tia ukaende hawa shilingi yemwe mwani. The more multiplier yako inapanda, the more shilingi yako inakuingizia do. Ingia shabiki.com, cheza JetX na Hydroplan na ukashout wins bigi bigi. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Wambataire maini, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Twehoka mwathani tumwĩrĩgĩrĩre, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. Twehoka mwathani tumwĩrĩgĩrĩre, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora. Kĩrĩa gĩatũmire twĩhoke mwathani nĩ kũmenya thiri nowe ũtangĩtũconora. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. O gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai, andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ. Ũtwendete mũno tũngĩrĩ gũthira woi kũninũkio biũ. Tiga nĩ Mwathani ũtwendete mũno tũngĩrĩ gũthira woi kũninũkio biũ. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Ciama na morirũ cirĩtwaranaga na andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia. Ciama na morirũ cirĩtwaranaga na andũ arĩa metĩkia na ithuĩ tũrĩ etĩkia. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Tũrĩ a ngoro nene tũtitũgũgagio no marĩa mokire tondũ twĩhokete Ngai. Tũrĩ a ngoro nene tũtitũgũgagio no marĩa mokire tondũ twĩhokete Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Ngai angiuria mbura kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ gĩterere omere mũthi nĩ woneka. Ngai angiuria mbura kũndũ rũng'ũrĩ-inĩ gĩterere omere mũthi nĩ woneka. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Andũ marĩtuonaga makoria twarathimĩirwo kũ o gũkũ kwa Ngai na tũrĩ andũ a Ngai. Oh yes, ũcio tũmwĩtaga Dennis Mutara, rwĩmbo rwĩtagwo tũrĩ a Ngai na tũrathimĩirwo oro gũkũ nĩ tondũ tũrĩ ciana ciake na nĩtũmwendete na nĩ atwendete mũno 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 igũrũ wa mau. Ah, very nice. Tũrathiĩ wega mũno mũno rĩu thaa ici nĩ thaa kenda ina ndagĩka 22, thaa kenda ina ndagĩka 22. Ũyũ naguo ti ũngĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Thengio na kĩroko kĩega. Ah, nĩ ũndũ wa gũtwĩka wega, umetutenda vizuri wewe na asante. Ah, ndiũĩ kana nĩ ũkĩarahũkire we kana nĩ atĩa. Ndona mũthuri ũgwĩtwo mũhunjia Mwangi wa Macembe, thengio mũno njĩra mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Na mũndũ ũgwĩtwo tagwo atĩa, Michael Njogu, no Mary Mary wa kũrĩa Kĩaraga na Kĩrĩnyaga, mĩtambo-inĩ mũno mũno ndamuona. Aya, ndona nginya ũ ndona Koi Williams, onake Koi Williams ndamuona. Thank you very much. Oh yes, asante sana. 22989 SMS yaku ĩkanginyĩra wega tũgagĩtwarithania twĩ hamwe wega biũ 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 biũ, eh? Ah, good, asante sana. Ah, thank you very much. Nĩ ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku oro rĩu kũrĩa gwa 22989 nĩgetha o mũndũ agakĩigua kenete, nĩgetha ona ngĩmenye wega kana nĩ ũkĩarahũkire. Nĩ ngũigua ngĩkena mũno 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 wenda twakĩaranĩria nawe sawa sawa. Koguo niĩ ndĩrenda wambe wĩikare oro hau Ndenda wambe wikare oro hau, no ũnjarĩrie harĩa ha 22989. Wona wanjarĩria nĩ ngũigua wega makĩria, eh? Wona wanjarĩria rĩ harĩa ha 22989 nĩ ngũigua wega biũ, na nĩ ngũigua njiganĩire oro wega. Ũngĩikara oro hau ũnjarĩrie rĩ, mimi nitasikia vizuri sana. Hena kanda ĩkũnjĩtĩtie rwĩmbo. Aha. Ĩtagwo Ngai. Hena mũndũ ũkũnjĩ. Ah, good. Nĩ ngwĩtĩtio rwĩmbo rũrũ nĩ kanda ĩtagwo Mvinyo Mvinyo. 22989. Maũndũ manene na makũgegania marĩa Ngai egwĩka, imera iria ciothe ciarĩirwo nĩ itono nĩaroka kũrĩha. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. Sara nĩakũrĩte mĩaka ĩgathianga atarĩ na mwana, ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩakinyire akĩringa kĩama. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. Ũkagwa kwa baba ũringĩre kĩama, mĩaka ĩriganĩre ĩrĩa yothe ndũire hoyaga Isaka tũmeriganĩre. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. Nĩ mĩaka mĩingĩ njetereire Isaka ngoneka ta ngũrire, ihinda rĩa mĩtheko yakwa nĩ ikinyu, Ngai nĩandorete. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. Nĩngũgĩkindĩria harĩ we Jehova itegũthathũka, riri ũrĩa njigĩirwo ndingĩringithania na ruo rwa ũmũthĩ. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake, kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama, kariganĩrwo nĩ mĩaka, marathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka. Warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. We wĩtagwo Ngai ũringaga ciama kariganĩrwo nĩ mĩaka. Warathima Sara ũkũrũ-inĩ wake kĩriganĩrwo nĩ mĩaka. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho, tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa Ngai waruta mũndũ thĩna-inĩ torĩa wandutire, angĩhũthĩra ciugo irĩkũ njiganu tugane wega. Rĩrĩa woya mũgiĩki torĩa ndarĩ ũkamũtua mũndũ, nĩ njĩra ĩrĩkũ angĩhũthĩra gũgũcokeria ngatho kene. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Na rĩkorwo kanua gakwa kamenya mũigana wa ngatho iria irĩ ngoro-inĩ yakwa kandeithie gũgũtarĩria. Na rĩkorwo ngatho ciakwa ciiganĩra rwĩmbo-inĩ rũrũ, hihi no ũromũkĩre rũhana igongona rĩa ngatho. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Mũhe gĩa kũrĩa na kũnyua, gĩa kwĩhumba na hagũkoma, mũnyoneri wa kĩrĩa gĩothe bataraga itekũng'ang'ana, mũhumbĩrĩri mũthakaria mũhei gwĩtĩkĩrĩka. Nĩngwenda Ngai ũmenyage ngoro yakwa nĩ ngenu nĩwe. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Nĩnjũĩ ũyũ no ũtugi waku tu ũnjamithĩtie, nĩnjũĩ no kĩambĩrĩria Ngai ndũrĩkĩtie na niĩ. Kĩrĩa oete no kĩonereria kĩa ũrĩa Ngai ũngĩka na niĩ, na irĩko iria ũnjĩrĩire ngweterera ndĩna ngatho. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. We watuire itua rĩa kũngenia ũgĩthakarĩria mũtũrĩre. Ngai wakwa ngwenda menyage nĩ mwana waku ndĩ mũkenu. Ingĩmenya rwĩmbo rũrĩa wendete nĩ rũingĩkũinĩra, ingĩmenya rĩtwa rĩrĩa wendete ingĩtũra ngwĩtaga. Yes, rũrũ rwĩtagwo ndĩ mũkenu rũinĩtwo nĩ Julius wa Kĩgoco, rwĩmbo rwega mũno rũgĩtũkinyĩria rĩu thaa ici ĩrĩ thaa 9 na ndagĩka 32. Ndĩrenda kũigua kana nĩ warahũkire we, ndĩrenda kũigua kana nĩ ũragĩtũigua kana nĩ warahũkire oro wega kũrĩa gwa 0722200720. Ndĩrenda twaranĩrie nawe njigue kũrĩa ũragĩtũthikĩrĩria ũrĩ na ngĩmenye namna gani. Hello. Harushoi. JM Menges. Muri matotari mũno nĩ kũngangali. Ah, na ngakena mũno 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 nĩwe JM. Ah, ona tani tiningĩrĩ mũkarimwe mbere yaku. Rĩu rĩ ũrenda twarahũre ũ JM witũ? Rĩu reke tũkĩmarahũre na ihenya twambĩrĩrie mũndũ gwĩtwo Ruco wa ciana wendo ĩ. Ehe. Mũtaraji wa ndĩ nĩ ararũgama. Ehe. Ũrĩa wa Magana ward. Ĩĩ. Akĩigue nĩ rĩu nĩndakĩmwĩra arahũke nĩgetha rĩu agĩikare anjandaĩte. Ĩĩ. Mũndũ gwĩtwo wa Kamanũ. Ehe. Mũndũ gwĩtwo Tito wa Cai wa Marigiti, mũndũ gwĩtwo Mwangi wa Njogo, mũndũ gwĩtwo Njoroge Macharia Mũkũrinũ, mũndũ gwĩtwo ũrĩa wa Gakĩndũ, ũrĩa wa Gakĩndũ wa atumia atatũ. Ehe. Na mũndũ gwĩtwo ithe wa Ngirande na Pastor Isaac Kameta yarĩ Moro, na mũndũ gwĩtwo Kuria Mwarimũ gũkũ Mũrima na Mwangi Peter Mwangi, na mũndũ gwĩtwo Mbarĩ ya Nduanga, na mũndũ gwĩtwo Gatheca, na mũndũ gwĩtwo Wanu Wanu, nake no MCA mũtarajiwa. Ĩĩ. Etotari na andũ arĩa marigicĩirie Moro Njogo haraka matongoretio nĩ mũkundi marahũke othe na mũrima othe kwa jumla. Ah, good. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Cio tũmwĩtaga JM Menges na ndakĩigua mũthuri ũkĩrĩ oni wega mũno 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 mũno. Ah, na asante sana, nĩ thengio mũno mũno mũno. Mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo JM. Hello. Johi. Hey, kwerwo atĩa Njoroge? Ĩ ndina ũru ĩ. Hey. Yakiuga mũrata wakwa hau ũgwĩtwo JM Menge toto Moro. Okay. Ĩ nĩangenagia mũno. Reke njĩre wa Kamanũ rĩ. Ehe. Okĩre. Ehe. Nĩ wa Kayanjara. Ĩĩ. Mwangi wa Njogo na Macharia Mũkũrinũ rĩ. Ehe. Na mũndũ ũgwĩtwo Tito wa Cai. Ĩĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Mũgo wa Bidan. Nĩguo. Na mũndũ ũgwĩtwo nĩ aingĩ nĩ aingĩ nĩ aingĩ othe rĩ. Ĩĩ. Mokĩre kinya Matũngũrũ. Nĩguo. Na mũndũ ũgwĩtwo Wajeni wa Gĩthĩga. Aha. Mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa wa kũrĩa Naivasha etagwo Njoroge wa kĩ? Ĩĩ, wa Njoroge wa etagwo atĩa by the way? Nĩ ngarana ũrĩa ũkũrĩa Naivasha. Ĩĩ. Othe nĩ mokĩre. Nĩguo. Ĩ ndĩmendete mũno na Tom Kang'ethe arĩ o harĩa arĩ aigue ndagĩtheka na Peter Gachau. Ĩĩ. Thank you so much. Ona ũgeithĩke mũno hamwe na family yaku. Thank you, thank you. Aya. Thank you very much Njoroge wa Kĩhuyo, ndakuona. Nimekuona vizuri sana. Nimekusikia. Ũhoro ũcio nĩ mwega. No tũrathiĩ 0722200720. Hello. Halo bro. Vipi vipi? Mambo vipi? Niko poa. Niko kadi. Aha. Ndara dama kumakaratu. Kede wara uzi marausi. Nĩguo. Akamani mama yetu. Aha. Itoa sahi mae workmate. Itawa Mugai. Nĩguo. Kuraji maitari. Mhm. Ajoni wa Githiga. Mukristo original. Ehe. Ben Gĩthu. Dairi wa engineer. Ucio wa twana. Gĩthenya. Aha. Na mamurio wangu wote wagĩte na karatu. Wote wa CWA. Nawe rĩ? Ndũkĩhotanĩra nĩ Ngai. Thank you. Nawe ta ũtaguo mũndũ ũgwĩtwo Dama. Thank you. Good. Tũrathiĩ wega mũno mũno. Rĩu thaa ici nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 9 ina ndagĩka 38. We nawe ũkĩingĩra harĩa 0722 200 720 0722 200 720. Ũngĩnjarĩria nĩ ngũigua very nice. Hello. Hello. Kwerwo atĩa? Kũrathiĩ atĩa kũndũ gũkũ nĩ atĩa gũikarĩte? Kumekaa namna gani bwana? Nĩ itaraigua wega ĩ kana nĩ atĩa? Anyway, sawa sawa. 0722 200 720. Wakĩire mũthenya ũmwe ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, ngĩigua thimũ yahũrwo na nĩ namba ng'eni, makiuga marenda manyandĩke wĩra, ngĩmoria atĩa na niĩ ndikĩrĩ mũthomu, oho makiuga nĩ maiguĩte rũgano rwakwa, na mũcara nĩ moĩ nĩ ndĩrabatara, kwoguo ndĩhĩke nĩ ndĩrabatarĩka mũno, hĩndĩ ĩyo thimũ yao ngĩigua nĩ yarengeka. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ng'otana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ng'otana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Nĩ ma mũhuro ũyũ wa riũa gũtirĩ thayũ, mũndũ amenagĩrwo wagi gũkĩra mahĩtia, kaingĩ na kaingĩ ndatũraga njaraga rũhĩ, nĩ manyonaga no ĩndĩ magacokia ihingo, arata arĩa ndarĩ nao makĩnjeherera, makĩaga bata wa gũcera na mũndũ ta niĩ, na nĩ matondũ ingĩakĩmateithirie nake, ndiarĩ na ũhoti ndingĩahingirie wendi wao. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ng'otana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ng'otana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. O ũndũ nĩ ũrĩ gĩtũmi andũ aitũ ndĩmwĩre, gacagaca-inĩ ĩyo nĩho ndamenyeire Ngai, hĩndĩ ĩrĩa roho kinya akĩheherera, akĩnjanũra na akĩnjĩra nĩ gũkwagĩra, ĩgithĩ towe waringarikire Jakubu, ũkĩmwĩra nĩ ũkamũhingĩria ciĩranĩro, ngoro-inĩ yakwa ngĩguithĩka gũkwĩhokaga, tondũ woire ithenya rĩrĩa ndehokete. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ng'otana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ng'otana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Tegai matũ arata niĩ ndĩmũhe ũhoro, thĩno ya Ngai nĩ mĩambato na mĩikũrũko, rĩrĩa ũkwambata menya nĩ tha Ngai akũiguĩra, tũtũirio nĩ thati ũgĩ ona kana icoka, gĩai na wetereri mũgĩtũkie hana, nĩ gũgũciarwo gakenge na nĩ mũkuongithia, mũtikamakio nĩ maithori inyuĩ mwanarĩra, tondũ mĩtheko yanyu ĩkahana ta ya Sara. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya, ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie, maru-inĩ ndatũire ngũthaitha ng'otana, ndioĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya. Ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie. Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana. Ndiũĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Ĩgithĩ Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya. Ndiarĩ handũ hega ndarĩ mũhinyĩrĩrie. Maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana. Ndiũĩ wakirĩte ũnyonie wetereri. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mwiki, Kasarani, Jiru, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Uge no ũmwe tu. Inoro nĩkuo mũciĩ. Inoro. Mũciĩ wa tũgĩnotana. Muthenya ũmwe wa mĩthenya ndĩna ma niĩ nĩngakuona igũrũ no rĩgathana warĩrie na ngũhĩmbĩrie we nowe mũrata wa ma ũrĩa rĩothe ngoragwo nao ũnyendaga noguo hana ndũrĩ wathimĩra wendo ona niĩ no nyende nguone ndĩhĩrie wendo ũyũ waku narĩ korwo watũranga matunguire o kiugo kĩmwe. Nĩngwendete na nĩũĩ na nĩũrona ngĩkũinĩra oro nĩnjũĩ kũrĩa ũrĩ no gũka ndingĩtũmana ona gwĩ kũraihu take ingĩtiga nĩ kuonana ũngĩrĩ namba ya thimũ tũngĩaragia oro mũthenya. Ndĩriragĩria gũkuona maitho magaita maithori narĩ korwo no nyandĩke marũa ngũneanĩre narĩ korwo no ndũmane nĩngũwĩra ũrĩa ngwendete narĩ korwo ndĩ mathagu no ngũkũngata ndutura tũke tũikarage nawe ũmenye harĩa ngũigĩte kana ũnjĩre kũrĩa ũrĩ tũke ngwĩre ũrĩa ngwendete. Nĩngwendete na nĩũĩ na nĩũrona ngĩkũinĩra oro nĩnjũĩ kũrĩa ũrĩ no gũka ndingĩtũmana ona gwĩ kũraihu take ingĩtiga nĩ kuonana ũngĩrĩ namba ya thimũ tũngĩaragia oro mũthenya. Ora, oya, ona. Njiguaga tũrũgano twa kũrĩa baba ũkoragwo ndathoma kĩrĩkanĩro ngoro ĩkagĩa na mwĩhoko Enoku mwatũranire nginya ũkĩaya gũthiĩ nake Musa nĩwe wekuĩire nĩ ũndũ wa gũgwathĩkĩra Elija nĩwe oeire nĩ ũndũ wa ũrĩa mwarĩ ndũgũ Rĩu nyenda na nĩngwenda reke tuturie ndũgũ ĩno. Nĩngwendete na nĩũĩ na nĩũrona ngĩkũinĩra oro nĩnjũĩ kũrĩa ũrĩ no gũka ndingĩtũmana ona gwĩ kũraihu take ingĩtiga nĩ kuonana ũngĩrĩ namba ya thimũ tũngĩaragia oro mũthenya. Ũka tũkũmenyithania kũrĩa andũ aitũ na aciari akwa ũka tũkũmenyithania na thoni akwa na arata akwa korwo nĩ ũheagwo iheo ingĩkũgũrĩra nyũmba ngari na ngũhe mũgũnda no nĩwe mwene indo ciothe ona igongona rĩa njino kuona rĩtigũkenagia thengiũ nĩ ũtana wa muoyo ndũria ndũre ngũkenagia. Nĩngwendete na nĩũĩ na nĩũrona ngĩkũinĩra oro nĩnjũĩ kũrĩa ũrĩ no gũka ndingĩtũmana ona gwĩ kũraihu take ingĩtiga nĩ kuonana ũngĩrĩ namba ya thimũ tũngĩaragia oro mũthenya. Nĩngwendete na nĩũĩ na nĩũrona ngĩkũinĩra oro nĩnjũĩ kũrĩa ũrĩ no gũka ndingĩtũmana ona gwĩ kũraihu take ingĩtiga nĩ kuonana ũngĩrĩ namba ya thimũ tũngĩaragia oro mũthenya. Aya, cucu tumwitaga wa Kasungura kana Gathuki Mondo, rwimbo rwitagwo nĩ ngwendete. Very nice. Rũgĩtũkinyĩria rĩu itigĩtio ndagĩka 12. Ngwĩciria ndagĩka icio itigaire ta 5, njoe thimũ ta 3 ũguo. Hello Inoro. Good morning. Kwĩrwo atĩa wa Kamanũ? Ũcio no ũrua ithagathiĩ. Ah, ngakena. Ĩni na niĩ ngagũcokeria ngatho na ngoiga Ngai akũrathime tondũ nĩ ũkenagia ngoro yakwa. Thank you, thank you, thank you. Rĩu reke twarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSUGW na mũtumia wake. Ĩĩ. Makĩria kũmũririkania airĩtu akwa tondũ nĩ megũgĩkinya Wanjirũ na wa Karura-rĩ. Ehe. Ithuĩ to rĩngĩ marengereria gĩkũnjũ. Ĩĩ. Tũrĩthomerwo harĩa Njehu akĩingĩra tũtinde tũgĩthagumia. Ehe. Mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Famco na Michael Njogu ena rwĩmbo rũretwo Kanyoni Eston Choir. Ĩĩ. Michael Njogu rĩu onakorwo nĩ thaa ciagĩthira ndũgakĩhũra rũciũ githĩ tũtikĩrĩ o nawe. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Njoroge wa Kĩruhio nĩ ndamũigua na ndaigua mũndũ ũgwĩtwo JM Nenge macaria mũkũrinũ hau kana Tito Acai wa Marigiti na Maina wa Magũrũ ĩ. Ehe. Othe na ithe wa Gaceru wa Magogo na Ben Gĩthu na Aruce wa Twana Mũheci rĩ. Ĩĩ. Matikĩarahũke othe na nĩ ndĩmendete na Theuri wa injinia na Mwangi Ndawa othe othe tondũ nĩ ndĩmendete na ya papa wa Mũrũngarũ na Mĩro wa Mũrũngarũ na Ndama wa Karatũ. Nĩguo. Na ũthiĩ wega. Thank you Wakamano, asante. Aya, tuoye ĩngĩ ĩmwe, enda 3 tu. 3. Cikorwo ciĩ chonjo, ngorwo njiganĩite. Gĩthenya wa Hiruti ndakuona mũno. Arauga mĩtambo-inĩ, asante sana. Tuoye ĩno. Hello. Hello, Shohi. Kwerwo atĩa? Nina ũriwe. Aha. Yaga ceri kuma Aramagoke na Ngobo. Ĩĩ. Ndaigua mũtumia mũrata wakwa tũgwĩta wa Kamano hau. Ehe. Ndaigua mũndũ wa Kĩng'u tũgwĩta wanagia Kĩng'u tũgwĩta Ndama wa Karatũ. Ĩĩ. Ndaigua Njoroge wa Kĩhuyo. Nĩguo. Kana Njoroge Kanyoro wa Kimbũrwa na John Gĩthenya ĩ. Aha. Gĩthiĩ na Peter Cerere. Mhm. Gwambire njũ kũrĩa athire. Ĩĩ. Athire. Njoroge Mũgatũndũ. Ĩĩ. Mheshimiwa Mwangi Ndawa na mũndũ ũgwĩta Cũcũ Wendo na ndaigua na mheshimiwa. Ĩĩ. Raina Theuri wetha chairman cia papa na mũkuma wa Mũngano wa Mĩrũ wa Mũrũngarũ. Ĩĩ. Gacaya na Jane wake. Amatango na amatongo na mũndũ ũgwĩta gĩta wa Tarbo abandu wa Marĩ Marĩ Njatha wa Thoko. Ĩĩ. Na Mũmute Mwangi Njogo. Ĩĩ. Rĩngĩ Ben Gĩthi na James Menge na Tito wa Cai wa Marigiti. Othe mateithia mĩtambo-inĩ. Mhm. Thank you. Asante. Aya, rĩu ya mũico rĩu getha tũrĩkĩrĩrie hii maneno. Tumalizie malizie hii maneno sasa. Aya, haya, haya. Hello. Hello. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Ah, ũcio nĩ Baba Tom kuma Narok Maji Moto. Karibu sana Baba Tom. Ndikĩrahũra macambĩki mothe handũ marũma. Ĩĩ. Nĩ mũhĩrĩga wa Sara na mũhĩrĩga wa Ibrahĩmu. Asante sana. Nĩ ũndũ ũmwe na gũtinda mũthenya mwega. Thank you brother, thank you. Ĩni. Asante sana. Good. Rĩu rĩ, ngwenda o icio 3. O icio 3. Icio 3 nĩ njiganu. Atigaria ndagĩka 9. Thaa 10 ĩhande. Igari Ngai tũrĩte wa mwena witũ ũhoro wa ma nĩ atĩ tũngĩanorwo nĩ hinya kuona ngoro citũ cianaguoyohio nĩ maũndũ maitho ma mwĩrĩ marora mangĩona gũthira. Yusufu arĩirie nyũmba ya Isiraeli yothe ona maiyũirwo nĩ kĩeha kuhĩrĩria gũkua kĩmaririkania kĩrĩko Ngai erĩire maithe na tanahingia tene rĩũkaga kũmarora. Nĩkĩonia kaĩ wariganĩire Aisiraeli ũgaikara mũno kombo-inĩ Babegocithagia kũu nduma-inĩ gũtumanu Ũtheri wake wamũrĩkũkarereanya Irĩko cia Ngai augĩte nĩ na meni No arĩ kuoya na guoko gwake kũrĩ hinya Nduma noyo tukũ rũcinĩ no kũrĩ gĩa ngemi Ciagĩgũtwara nginya harĩa ũbatiĩ gũkorwo Oh yes, rũu nĩ rwĩmbo rwega mũno rwa Ben Ndung'u mainĩte na mũirĩtu wĩtagwo Jay Wambui rwĩmbo rwĩtagwo nĩ arĩũkaga rwĩmbo rũu rĩ rũkinyĩre andũ arĩa othe rĩngĩ maraigua me empty nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkagĩra ũguo ũkaigua to ũtarĩ na mũrori to ũtarĩ na mũndũ ũgwĩciragia to ũtarĩ na mũndũ ũkwendete wega ũmenye atĩ Ngai nĩ arĩũkaga hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa we ona maũndũ maku maikara ũru rĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ũraigua no menya he hĩndĩ ona Elijah he hĩndĩ akinyĩte handũ akagĩa depression njũru mũno akora agathiĩ akehitha akera Ngai rĩu nĩ ndoka Jehova As long as wĩ thĩ ĩno rĩ ũnjũrage ĩ as long as wĩ thĩ ĩno yes wĩũ kana wĩũ ehe maũndũ marĩa makoraga andũ arĩa angĩ no magũkore ĩ ũguo nĩguo kĩrĩkanĩro na kiugĩte gũtirĩ ũndũ ũtangĩgũkora koguo kũigua wĩ thĩ no gũgũkore kũigua kũhara ũkinyĩte mũico kũnyitwo kũhara kwaga ona kĩ maũndũ macio mothe yes as long as wĩ mũhuro ũyũ wa riũa ĩ nĩwe ũkũmenyaga atĩ maũndũ macio no makũnyite no kĩrĩa kĩega nĩ rĩrĩ nĩ kũiga mwĩhoko waku he Ngai nĩguo nĩgetha maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ Ngai agokaga agakũnyitĩrĩra nĩguo agagũtongoria na agagwĩkaga wega oh yes good rĩu rĩ nĩ thaa ikũmi reke niĩ nyumagare karibu sana wa karura asante na mũkĩgĩe na show njega tuonane rũciũ asante have a good day mũthikĩrĩria nĩ tũkuonana nawe mathaa macio mangĩ Ngai akwende na agwĩke wega nĩ thaa ikũmi ĩhandĩte. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe. Mugeni motare 98 gaturumo 9 Inoro FM. Kuamukera mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Canjamũka ngathe ya igũrũ aleluya, amu ũrĩa we wagĩrĩirwo nĩ gũkua aleluya, nĩariũkire ta ũrĩa oigire aleluya, hoya Ngai nĩ ũndũ witũ aleluya, kena na canjamũka thingi Maria aleluya, amu Mwathani nĩariũkire aleluya. Nĩ tũhoe. Ngai, we ũrĩa wetĩkire gũkenia thĩ thĩinĩ wa iriũka rĩa mwana waku Mwathani witũ Jesũ Kristo, hotithia tũgũthaitha tũgwate mokeni ma ũtũũro ũtathiraga na njĩra ya nyina wake Thingi Maria, nĩ ũndũ wa Kristo mwene Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke ho. Kuamukera mahoya ma Regina Kyle thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune. Hũra star 860 star 279 hash. Sami Records. Ah, Jehova, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeragia nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Ewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Mawĩko maku nĩ ma kũgegania, njĩra ciaku nĩ nyingĩ, Jehova. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩire kĩhinga-inĩ, oneo yarĩ njĩra yaku. Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli, oragire marigithathi, oneo yarĩ njĩra yaku. Jehova, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Ti-itherũ Ngai ndũtarĩrĩkaga ũrĩa ũtariĩ, ũhoti waku nĩ mũnene, mwĩkĩre waku wa maũndũ naguo nĩ ngũrani, ndũngĩtarĩrĩka ũrĩa ũtariĩ, nĩ ũbatiĩ kũgocwo na gũtĩo. Thire gĩthima-inĩ ndĩ mwonju, mũraika oke aunjuge maĩ, aunjuga maĩ ngaga mũndũ, ũngĩnjikia kuo nyone ũnĩ. Mũraika gũka no njĩre ĩmwe, onawe ngwĩre no njĩre ĩmwe, kĩringa kũhĩa no njĩre ĩngĩ, wee ndũngĩgĩtarĩrĩka. Jehova, nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ũngĩgĩtarĩrĩka maũndũ marĩa wĩkaga nĩ manene ndũngĩtarĩrĩka Jehova ndũngĩtuĩrĩka njĩra ciaku nĩ nyingĩ we nĩwe mũnene wa ita natũraga ndĩ gĩtumumu kĩoya ndako kĩhaka maitho kiuga gera mbeciro amu oneo yarĩo njĩra yaku mũthamaki warĩ na igweta Ngai ngĩrwara mũrimũ wa mangũ kiuga getha mbe Jorodani oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita Ngai njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ũngĩgĩtarĩrĩka Indarwarĩte ndwari nene ma Ngai yaremire mathibitarĩ ndaoneire kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku cioho iria ndatũire njohetwo ngaga nayo ngaga mwĩhoko ndaoneirwo kĩgongona-inĩ oneo yarĩo njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ wendo ũngĩgĩtarĩrĩka cioho ciothe nĩworaga ndarĩ muohe nĩ mũcukani ũgĩũka ũkĩnjohora njĩra ciaku nĩ nyingĩ iria ũgeraga ũgĩũka gũteithũra andũ arĩa makwĩhokete wĩyoneire na maitho makwa ũguo ndĩ na wĩira mũiganu wĩkaga maũndũ manene marĩa matangĩtarĩrĩka kũhonania nĩ ũhonanagia kuohora nĩ wohoraga kũrathima nĩ ũrathimaga wendo ũngĩgĩtarĩrĩka Jehova Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku ewe mũnene hatarĩ nganja Ngai wewe mũnene wa ita rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwĩmbo rwega tũkĩingĩra naruo mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday. Good morning mũthikĩrĩria wa Inoro harĩ hothe ũkĩrĩ thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka rũcinĩ rũrũ rwega rũrũ Ngai witũ atũnengereria arika gũtũringaringa atũnengereria nĩ tondũ wa wega no tugi na tha ciake. Rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ we warahũkĩte nĩ wega ũmenye atĩ kũrĩ mĩtino yahanĩka barabara-inĩ nĩ kwĩna andũ marakomire na matinokĩra no ithuĩ Ngai atũiguĩra tha na koguo kĩroko o kĩroko o kĩroko akoragwo arĩ mũthenya ũngĩ mwerũ wa gũcokeria Ngai witũ ngatho gatagatĩ ka maũndũ marĩa maingĩ tũngĩkorwo tũkĩgerera niĩ nĩ njugaga nĩ kaba gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ no wega atuĩkĩte na rũcinĩ rũrũ rwega Tũgĩthagathaga gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai, we wĩna mĩrigo ĩrĩa mĩritũ, tugaga tũrehere Mwathani, amu nĩguo ibuku rĩa Mathayo rĩtwĩrĩte atĩ rehei mĩrigo yanyu ĩrĩa mĩritũ na niĩ nĩngũmũhũmũkia. Koguo we warahũka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wĩna mĩrigo mĩritũ, we ũtakomete, you know, kũrĩ mũndũ ndakomete rĩu nĩ gwakĩa, ena matarania, ena mathugunda, ndũngĩongerera ona gacuĩrĩ ka mũtwe waku. Na koguo handũ ha gũikara ũgĩtaranagia, niĩ no nyende tu woe kanya gaka tũhoe hamwe nawe, tũgoce hamwe nawe, na tũnengererie Ngai mabataro maitũ mothe. Gĩtũmi rĩmwe nĩ twanaetanga mũno makĩria, na ũhoti witũ ũgakorwo no mũnini. Nĩ twanakoma tũtarĩ toro tũgĩciria ũrĩa tũgwĩka na tũkaga anja, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ. No maũndũ macio korwo twanengera mwene hinya wothe, we nĩ arĩ anja ya maũndũ mothe. Ngwĩraga Ngai witũ ndakinyaga mũico, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkinyaga mũico. Na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, we ũranjĩra wa Karura ndũramenya maũndũ marĩa ndĩragerera, ndingĩhota nginya kũgoca Ngai. Rũrũ nĩ rĩgũkũmĩrĩria. Ũcokie ihoya rĩakwa, nakĩo kĩrĩro gĩakwa nĩnjũĩ nĩwĩiguĩte, naguo thayũ wa ngoro ũrĩa ũheanaga ũkĩndekererie nĩguo niĩ ngĩe na hinya, he hinya ngũthathaiye ona korwo ndĩ wendo-inĩ, he hinya ngũthathaiye Tũhe hinya tũgũthathaiye. Rĩu nĩrĩo ihoya ritũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai, tũhe hinya tu tũgũthathaiye. We ũtũraga ta ũrĩa ũtũire, we warĩ kuo na we wĩ kuo na we ũgũtũra tene na tene. Gatagatĩ ka wagi witũ, gatagatĩ ka mĩrimũ ĩrĩa andũ aku mangĩkorwo menayo, gatagatĩ ka mathĩna, financial struggle iria andũ aku mangĩkorwo makĩgerera, gatagatĩ ka brokenness, kũigua tũkinyĩte mũico, gatagatĩ ka depression ĩrĩa mũndũ angĩkorwo nayo, gatagatĩ ka struggle cia marriage, gatagatĩ ka struggle cia family, gatagatĩ ka mbara na hatĩka nene iria ciana ciaku ingĩkorwo ikĩgerera, harĩ ũndũ ũmwe tũngĩkũhoya awa, harĩ ũndũ ũmwe tũngĩkũhoya Ngai witũ, ũtũire tũrĩa ũtũraga, ndũgatũime hinya wa gũgũthathaiya. Ĩĩ mũthamaki mwega, ũrogwata ciana citũ iria ci nja wa bũrũri wa Kenya, iria iraigua cirigicĩirio nĩ mbara, gatagatĩ ka mbara icio Ngai we nĩ ũgũtũhe hinya tũgũthathaiye. Gatagatĩ ka haro we no ũgũtũhe hinya tũgũthathaiye, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya. Tũhe hinya tũgũthathaiye. Wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũigua tha, wĩ Ngai mũtugi, akwĩhoki matirĩ maconoka. Kiugo gĩaku kĩraiga atĩrĩrĩ, 10,000 nĩ makagwa guoko gũkũ, nakuo 1,000 magwe guoko gũkũ, ĩndĩ mwĩhoki Ngai ndakahutio. Ĩnarĩ korwo tu nĩ ũgũtũma twĩhande gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa tũngĩkorwo tũgĩkĩgerera Ngai witũ, ĩnarĩ korwo tu wareka twĩhande thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũhe hinya mũtũra muoyo, tũhe hinya wa gũkũhoya. Niĩ nĩ njũĩ kwĩ andũ me rungu rwa mũgambo wakwa maroka mbere yaku makaremwo nginya nĩ kwaria ciugo nĩ ũrĩa ngoro ciao na meciria mao mahatĩkĩtwo. Mahe hinya Ngai mwega. Arĩa me werũ-inĩ Ngai maririkane thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ciandĩte wega thaa 10:17 gũkũ arĩ kwa Inooro FM mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Niĩ ngĩtĩka wa Kandura wa Nyũtũ nĩ ndoka mũthenya wa ũmũthĩ rĩ mweri 8 mweri wa 4 mwaka wa 2026 nĩgetha tũgoce Ngai na tũmwambararie, tũmũhoe, tũgwe mbere-inĩ yake na mahoya, amu nowe tu Ngai mwega, amu nowe ũngĩhota gũtũhatũra hatĩka-inĩ o ĩrĩa yothe tũngĩkorwo tũrĩ. Ũndũ ũmwe njũĩ nĩ atĩ tũtirĩ mwĩgiti ũngĩ orotiga Ngai. Ngai witũ ũthaithagwo atĩa ũkarika kũigua mahoya maitũ. Ũgacokia na ihenya ninagico noko gĩkĩ tungate ndwegũtungate naguo thiĩ ũyũ mũnyũkue ũhake maguta nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai. No mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana rĩrĩa ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. No mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana. Mũthenya wa gũcoka Ngai ũgatũririkana, tũteithie tũtũre tũrĩ athingu tu, tũtikanatigwo kũrĩa mũcukani. Ngai namĩrĩria gũtũ wenda tũrikanire tondũ thamaki ũyũ waku ũraũra naguo mwene. Mũthabibũ kenjera ĩnogetinagia mĩri rũhuho rwa ũru ruoka ngũrĩoka rũgama nakĩ. No mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana. gũcoka Ngai ũkandirikana Ingĩatũũra ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. Twana tũtũ mwĩtheriei roho akirie kwambata na Ngai aikĩtie gĩcuki nĩgetha therie kanitha na ndagateithio wĩra ũcio ĩ nĩoĩ kũruta mũno ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ingĩatũũra ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ingĩatũũra ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. Ngai wakwo thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya nina gĩco noko gĩkĩ ndungate ndwegũtungate naguo thiĩ ũyũ mũhunyũku ũwake maguta nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ingĩatũũra ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ingĩatũũra ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma igũgũtetia Jehova hano ta kana karĩa gatirĩkagio nĩ tũkĩ ithe wakwa arĩ kũraihu baba witũ rĩrĩa ũgoka ũndehere mũgate ndarĩa nĩngariganĩrwo nĩ wagi wa mĩaka mĩingĩ mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ingĩatũũra ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana ingĩatũũra ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. Ĩma Ngai ndeithie tu ndũre ndĩ mũthingu ndũkanandige kwa ngoma. Rũcinĩ rũrũ gatagatĩ gaitũ nĩ kũrĩ aingĩ maroria kĩũria kĩu Ngai wakwa ũthaithagwo atĩa ũthaithagwo atĩa mũthamaki mwega ũkarika kũigua ciana ciaku no no tũgũkwĩhoka Ngai. Ngai namĩrĩria gũtũ wenda tũrikanire tondũ thamaki ũyũ waku ũrahũrana. Rũcinĩ rũrũ rwega kũrĩ mũndũ ũraira atarĩ toro rũcinĩ rũrũ rwega kũrĩ mũndũ ũthaithĩte Ngai mũno mũno makĩria arariguo mwathani ũthaithagwo atĩa Ngai ũthaithagwo atĩa ũkaigua ciana ciaku no niĩ nĩ njũĩ we wĩ mwĩhokeku niĩ nĩ njũĩ we wathaithwo nĩ ũthaithĩkaga tũtigũgũtetia ithuĩ aca ithuĩ nĩ tũĩ nĩ wĩtagwo mothiũ maitũ maya mahunyũku Ngai nĩ tũĩ no ũkamahaka maguta marure rĩngĩ ngoro citũ no ũgaciaka maguta irure rĩngĩ moko maitũ Ngai no ũkamarathima menyitĩre kĩndũ o rĩngĩ ithuĩ nĩ tũĩ ũguo hatarĩ nganja Ngai witũ ũthaithagwo atĩa Tũngĩremwo nĩ gũgũthaitha, we wĩ mwĩhokeku, nĩ ũkũigua mũcayo wa ngoro citũ. Ciugo citũ ingĩremwo nĩ kumũkania kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ gatagatĩ ka makiri marĩa marathikĩrĩria mũthamaki mwega, ona korwo marega na maremwo gũtumũka kanua makwĩre ũrĩa marabatara, we wĩtagwo Alpha na Omega, waragia ũhoro wa kĩambĩrĩria ũnyitĩte kĩrĩkĩrĩro, ũma nĩ atĩ nĩ ũĩ ngoro ciao kĩrĩa ibataire, ona korwo maremwo nĩ kuga Ngai mwega. Maririkane tũro tũririkanĩte mũthamaki mwega. Thĩinĩ wa Kristo Jesu, we Ngai mwega, ithuĩ tũhana twana tu tũrĩa tũragia baba witũ agoka rĩ, Ngai witũ ũgoka rĩ, na nĩ tũĩ nĩ ũgoka, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũgoka, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũkariganĩrwo nĩ ruo tũragerera mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩingĩ wa meciria nĩ ũgacoka na thutha, wagi nĩ ũgacoka na thutha, mĩrimũ nĩ ĩgacoka na thutha, mbara nĩ igacoka na thutha, maũndũ macio nĩ tũĩ nĩ magacoka na thutha. Na Ngai aikĩtie gĩcungi nĩgetha therie kanitha, na ndagateithio wĩra ũcio nĩoĩ kũruta mũno, ndungata iria njĩhokeku na njaganu nowe ũcio. Mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana, rĩngĩatũũre ndĩ mũthingu, ndũkanandige kwa ngoma. Mũthenya wa gũcoka Ngai ũkandirikana, rĩngĩatũũre ndĩ mũthingu, ndũkanandige kwa ngoma. Ngai wakwa thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya, nina gĩco noko gĩkĩ ndungate ndwegũtungate. Ĩĩ, rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ aingĩ aitũ tũrorio ũguo tu. Ngai wakwa thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya, nina gĩco noko gĩkĩ ndungate ndwegũtungate. Naguo thĩ ũyũ mũnyũku ũhake maguta, nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai. Asante sana Njerũ witũ, nĩ tũĩ Ngai twagũthaitha nĩ ũkũigua nĩ ũndũ wa wĩhokeku na ũthingu waku. Ciendete wega thaa 10:30 gũkwarĩ kwa Inoro mũciĩ wa ũtugi na ũtana thĩinĩ wa tabarĩra ya Thererũka. Rĩtwa rĩakwa rĩ wa Karura wa Nyoto nĩ ngatho nĩ andũ arĩa othe manyitanĩire na ithuĩ, arĩa othe maratwandĩkĩra kũrĩa mwena wa 22989 2989 nĩ namba itũ ya SMS, arĩa maratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra kũrĩa mwena wa Facebook ya Inoro FM, arĩa maratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra YouTube ya Inoro FM, oro ũndũ ũmwe na arĩa maratwandĩkĩra kũhĩtũkĩra TikTok ya Inoro FM. Kwa wa Karura wa Nyoto, Ngai wa muoyo aromũrathima, aromwĩka maũndũ ma magegania inyuĩ mwarahũkĩte na mũgethurĩra atĩ gũkũ nĩkuo mũgũkorwo mũgĩikara. Ngai witũ aromũrorera bata wanyu, Ngai witũ aromũrorera bata wanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twĩtĩkie na tũhoe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthamaki wa thamaki, Ngai mwega, Ngai wĩiguaga na ũgacokia mahoya, nĩ twagũtĩĩa mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twakwambararia mũno rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ ũtũire ta ũrĩa ũtũraga. Nĩ ngatho Ngai nĩ gũtwarahũra mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũtũtua matigari maku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tha ciaku itũkĩririe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega waku na wĩhokeku waku Ngai watũma niĩ na mũthikĩrĩria wakwa tũkorwo tũrĩ muoyo rũcinĩ rũrũ rwega. Amũkĩra ngumo, amũkĩra ngatho, Amũkĩra kũgocwo guothe nĩ gwaku baba. Nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩcokerio ngatho in every season. Rĩrĩa twĩna nyingĩ tũgagũcokeria Ngai, rĩrĩa tũtarĩ tũgagũcokeria baba, rĩrĩa twĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ ona meciria tũgagũcokeria ngatho, ona rĩrĩa tũraigua tũremereirwo baba no tũgũgũcokeria ngatho, rĩrĩa tũrĩ arwaru Ngai nĩ tũgũgũcokeria ngatho, rĩrĩa tũrĩ mwathani na ũgima mwega wa mwĩrĩ no tũgũgũcokeria ngatho, nĩ tondũ we ndũĩ gwĩka ũru nĩ kuga atĩa. Maũndũ mothe wĩkaga kwa wega kũrĩ andũ arĩa metĩkĩtie. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩu kĩna hinya na ũhoti. Kĩroko kĩa mũthenya wa ũmũthĩ twatira maitho maitũ o kĩrĩma-inĩ. Ũteithio witũ ũngiuma na kũ Ngai, ũteithio witũ ũngiuma na kũrĩ we baba witũ. Twagũthaitha we ithe wa maroho maitũ, twagũthaitha we warĩ kuo na we wĩ kuo na we ũtũraga tene na tene. Twagũthaitha we gũtarĩ mũndũ wĩ mũigana wa matukũ marĩa ũtũrĩte baba witũ. Twagũthaitha we Ngai mwene hinya wothe, mũthamaki wa thamaki, ĩtĩkĩra gũtũigua na gũtwĩka wega rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũĩ Jehova Ngai guoko-inĩ gwaku kũrĩ na kĩrĩa gĩothe tũngĩkorwo tũgĩcaria, guoko-inĩ gwaku kũrĩ na ũtonga, guoko-inĩ gwaku kũrĩ na thayũ, guoko-inĩ gwaku mwathani kũrĩ na kĩrĩa gĩothe mũthikĩrĩria wakwa arahũkire gũcaria. Twagũthaitha mũthamaki mwega, tambũrũkia guoko gwaku gwatha no twĩke wega to tũrĩ ciana ciaku. Nĩ twagwĩthurĩire baba, ndũkanatũconore Ngai witũ. Twacagũrire gũkorwo tũrĩ a mwena waku mũthamaki mwega, nawe nĩ ũndũ wa tha ciaku nyingĩ Ngai tũro tũtirĩrĩire baba. Tũra mwathani ũtũhumbĩte riri waku, tũro tũrũĩrĩire mbara citũ, na wona weka ũguo tũgũtũra tũgocaga rĩtwa rĩaku we mũtũra muoyo mũno. Aya mwathani marahũkire, aya me rungu rwa mũgambo wakwa, oro mũndũ Ngai ena ibatara enarĩo. We ndũnyihanyihĩirwo, ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe Ngai witũ. Marore no macokerie mahoya mao. Ĩtĩkĩra ithe wa kĩgongona gĩtheru kũmatirĩra gĩthithi gĩaku gĩa tha. Ngai witũ weka ũguo ũgũtũra ũgocagwo na wambararagio. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahatũro wanatũhatũra, nĩ wega nĩ tondũ wa kũrĩa wanatũkĩria, nĩ wega nĩ tondũ wa irathimo wanatũhe, nĩ wega nĩ tondũ wa mbara wanatũhotanĩra, nĩ wega nĩ tondũ wa wega ũrĩa wanatwĩka Ngai. Tũtingĩriganĩrwo kuga nĩ wega mbere-inĩ yaku. Ona kũhana oro ũguo Ngai witũ nĩ tũgũbataire ona rĩu. Ona kũhana oro ũguo Ngai no tũbatairwo nĩ hinya waku. Tũringĩre kĩama kĩngĩ kĩerũ. Reke tũrahe ũhoro wa ciama njerũ iria ũgũtwĩkĩra baba witũ. Tũma ngoro citũ igwĩtĩkie mũno makĩria na ikwende. Tũngĩgwĩtĩkia atĩa baba? Ithuĩ to hĩndĩ ĩrĩa mwathani ũngĩtũcokeria mahoya maitũ. Nĩ twehocana kũrĩ we. Tũtirĩ Ngai ũngĩ orotiga we mwathani. Ona korwo waga gũtũteithia baba, nĩ ũĩ gũtirĩ kũndũ kũngĩ Ngai tũngĩthiĩ gwetha ũteithio otigana kũrĩ we. Twagũthaitha tu Ngai. Elohim, tũigue tu. Igua mathaithana maitũ tu rũcinĩ rũrũ rwega. No twĩke wega kũringana na ũtugi waku thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tũigue tu Ngai. Igua mathaithana maitũ mũthamaki mwega. Ngai wakwo thaithagwo atĩa ũgacokia na ihenya nina gĩco noko gĩkĩ tungate nĩwe gũtungate naguo thiĩ ũyũ mũnyũkue ũhake maguta nĩguo mwendwa waku arure endwo nĩ andũ nawe Ngai. Tũninĩre gĩconoko, tũninĩre wagi, tũninĩre mĩrimũ, tũninĩre kĩeha, tũninĩre maũndũ macio matumĩte thutha. Ngai ũngĩaga gwĩka ũguo no tũkũhoteka. Ngai ũngĩaga gũtũteithia tũtirĩ hinya ũngĩ ũngĩtũteithia. Na tondũ we wĩ Ngai mwega, na tondũ we wĩ Ngai mũigua tha, ithuĩ nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩka ũguo. Hamwe na ũguo tũrathimĩre bũrũri witũ wa Kenya, no tũrathimĩre kambuni ĩno ya Royal Media, kumagia anene aitũ baba nginyagia arĩa anini mũno makĩria. Twamaiga moko-inĩ maku. Ngai mwega na mũtugi, ĩka na ithuĩ ũrĩa ũngĩona nĩ kwagĩrĩire thĩinĩ wa Kristo Jesu. Kũrĩ mũthikĩrĩria wakwa ũyũ wĩ rungu rwa mũgambo wakwa, mũrathime no mwĩke wega. Ngai witũ mũtirĩre gĩthithi gĩaku gĩa tha. Ngai witũ mũcokerie mahoya make thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya na macio manini twĩtĩkĩtie nĩ watũigua thĩinĩ wa Kristo Jesu. Twahoya na twacokia ngatho. Amen and amen and amen. We mũtugi na we mũigua tha, no gũtuĩka wega. Muthenya wa wagũkĩatĩkwo wakaya Jehova arokwamũkagĩria rĩtwa rĩa Ngai rĩrĩa rĩrĩkũigaga andũ araihu araihu na igũrũ rĩtwa rĩa Ngai rĩrĩa rĩrĩkũigaga andũ araihu araihu na igũrũ. Ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima. Ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima. Ũrotũmĩrwo ũteithio kuma kĩamũre agũtiragĩrĩre arĩ o kũu Zayuni aroririkana mahaki wanaruta akũhe aingia andũ a ngoro yaku aroririkana mahaki wanaruta akũhe aingie andũ a ngoro yaku. Ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima. Ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima. Ũretĩkwo no ũhoti ũrĩa etĩkaga wake wothe ũrĩa aitĩrĩirie maguta rĩu egũkũmenyithia ũrĩa mũkagĩria Emmanuel Ngai kĩrigo kĩa hinya rĩu egũkũmenyithia ũrĩa mũkanagĩria Emmanuel Ngai kĩrigo kĩa hinya. Ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima. Ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima. Ndaheri mbarathi kana ngari cia ita amakurumanĩtie makagwa magathira wĩrahĩro waku rotũra e Kristo kĩbebero gĩaku ũkĩoyagĩo na igũrũ mwĩrahĩro waku rotũra e Kristo kĩbebero gĩaku ũkĩoyagĩo na igũrũ. Ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima. Ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima. Ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima. Ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo ũrĩa wetia na mĩromo yakwakaga gũkũima. Asanti sana Andy Githuka, ũrotũmĩrwo ũteithio ũrotirĩrĩrwo kĩrĩa wetie na mĩromo yaku aroga gũkũima thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rwĩmbo rwega mũno makĩria, rwĩmbo rũthaka mũno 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 makĩria, rũtũkinyire wega ciĩrĩte wega thaa 10:42. Nĩ ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa we waharahũkĩte rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. We wĩ rungu rwa mũgambo wakwa ũrotũmĩrwo ũteithio Gũkĩrĩ rwĩmbo rwega ta rũrũ rũcinĩ rũrũ rwega atĩ ũrotũmĩrwo ũteithio, ũrotirĩrĩrwo kĩrĩa wetire na mĩromo yaku Ngai aroga gũkũima. Korwo nĩ we ngiuga ameni. Kĩrĩa wetie na mĩromo yaku, kĩrĩa ũgwĩtia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arokũhe. Ũrotũmĩrwo ũteithio gatagatĩ ka maũndũ macio ũngĩenda hihi makorwo makĩhanĩka, Ngai arogũtũmĩra ũteithio acoke agũtirĩrĩre nakĩo kĩrĩa ũgwĩtie na mĩromo yaku rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, matu akũhe tondũ nĩ Ngai mwega, matu akũhe tondũ nĩ Ngai ũtanyihanyihĩirwo. Ũyũ tũtingĩmũharia, gũtirĩ hĩndĩ angĩhara nĩ ũndũ wa mabataro maku na makwa. Milly Mwangi, ũrotũmĩrwo ũteithio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, ũrotirĩrĩrwo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Good morning. Ũratũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya na nja ya itonga cia Kenya? Nĩ warahũkire mwana witũ tũkĩmatha watheru rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na kũmwĩra makinya maitũ nĩwe ũgũkorwo ũgĩtongoria, ona tũkĩĩkĩra hinya tondũ ithuĩ nĩ mbeũ ĩrĩa tũtetĩkagĩra kũhotwo. Asante arĩa maranjĩra ndĩragũthikĩrĩria wega ta wega ndĩ Kiambu town. Abandanuel ũkanjĩra wĩ kũrĩa mwena wa Thika town. Asante Solomon nĩ warahũkĩte nono ũkanjĩra wĩ kũrĩa mwena wa Kirinyaga. Asante Priscilla, thengi mũno makĩria ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Ngai wa mwero kũrathima, arogwĩka wega, arogũtirĩra gĩthithi gĩake. Jenny witũ ũranjĩra all the way from Dubai, thengi mũno makĩria arĩa matũthikĩrĩria menja wa bũrũri wa Kenya. Asante sana. Paul akanjĩra ekũrĩa mwena wa Kagumo Teachers Training College kũrĩa mwena wa Nyeri County. Kanjĩra mĩtambo-inĩ ngona mũndũ gwĩtwo Jimna akĩnjĩra ekũrĩa mwena wa Kangema. Aizo wĩ kũrĩa mwena wa Doha. Na by the way arĩa menja itonga cia Kenya, mũrotũmĩrwo ũteithio. Moses Njino akũrĩa mwena wa Kiambu, asante. The Jones nĩ ndakuona ũkanjĩra ona we wĩ Kiambu. Arĩa menja wa bũrũri arĩa maraiga wakarua tũhoere ti kwega, tũhoere ti kwega. Niĩ tondũ niĩ hinya wakwa no mũnini na niĩ ndingĩhota gũka ona kũmũteithia, niĩ no ndĩmwĩrire mũrotũmĩrwo ũteithio mwĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni na Ngai areke mũkainũka mwĩ muoyo thĩinĩ wa Kristo Jesu, tondũ 10,000 nĩ makagwa mwena ũyũ na 1,000 magwe mwena ũyũ, no we mwĩhokeku kũna na we mũthingu kũna, gũtirĩ ũndũ ũgakũhanĩkĩra. Tũmĩrwo ũteithio, tũmĩrwo ũteithio rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Arĩa maratũthikĩrĩria me ngari-inĩ team matatuza, arĩa maratũthikĩrĩria me matatũ-inĩ magĩũka Nairobi kana makiuma Nairobi, you know, Ngai aromũtũmĩra ũteithio. Marori-inĩ Ngai aramũtũmĩra ũteithio. Arĩa maratũthikĩrĩria me ngari-inĩ cia andũ kĩũmbe, Ngai witũ ũyũ mwĩhokeku aramũtũmĩra ũteithio. Arĩa maratũthikĩrĩria me nduthi-inĩ, Ngai witũ aramũtũmĩra ũteithio. Arĩa maratũthikĩrĩria me mawĩra-inĩ, angĩ maratũthikĩrĩria me itanda-inĩ mĩciĩ-inĩ, Ngai witũ aragũtũmĩra ũteithio. Tũrae Kristo kĩbebero gĩaku ũkĩoyage ona igũrũ mwĩraĩro waku. Tũrae Kristo kĩbebero gĩaku ũkĩoyage. Asante HR Waithera Mary wangu igĩthĩnji thengi mũno makĩria. Pastor John kwerwo atĩa? 22989 22989 nĩyo namba yakwa ya Ethemethi. Good morning. Subukia gwa kahiga twĩ hamwe mũno mũtambo-inĩ nĩ David Kiarie wa Subukia. Asante ngũkũmenya manyaki kuma kũrĩa mwena wa Nyakia BL Bagon. Ũranjĩra twĩ hamwe sana geithia ng'ang'a. Aha, kũrĩa mwena wa Ndundu Kahata, thengiũ mũno makĩria. Ngona mũndũ gwĩtwo Njoroge Mũgatũndũ arauga kũrĩa mwena wa Naivasha, arahũra Pastor Masi wa Kang'ara OGW na Dr. Paul Kificio QBE Michael Njogu kũrĩa mwena wa Kĩbĩrĩgwe. Asante WCW, good morning Wanyoto nĩ gĩtawa Almagogo na gaceri gake tũrĩ mĩtambo-inĩ. Asante sana wa Kamano ageithio nĩ Njũgũna ũrĩa wa Rachel Gĩthumu Kadera kwa Mashani. Asante horo wa rũcinĩ nĩ kang'ethe kuma mwena wa Kabazi ũkanjĩra ngeithĩria team Thererũka ĩyo therema fans othe a Thererũka rũcinĩ. Kũu nĩ kũrĩa mwena wa 22989 22989. Andũ arĩa othe manyandĩkire kawaru nĩkuo ngũkorwo ngĩũka kahinda gatarĩ kũraya. Mũriũki wa kũrĩa mwena wa Mũgo ũkanjĩra very nice mĩtambo-inĩ. Isaac ũkanjĩra blessed morning. Ngona mũndũ gwĩtwo Peter ũkanjĩra Uganda tuko tuned. Acio maranyandĩkĩra kũhĩtũkĩra TikTok ya Inooro FM na nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Harĩ rwĩmbo rwa Bishop Sammy K nyendete mũno makĩria. Ndatũma rwĩmbo, niĩ ndatũma rwĩmbo, niĩ nĩ njũĩ, niĩ nĩ njũĩ kĩeha nĩ kuga atĩa, na nĩ njũĩ gĩkeno nĩ kuga atĩa, nĩ njũĩ kwaga nĩ kuga atĩa, na nĩ njũĩ kũgĩa nĩ kuga atĩa, githĩ tiguo? Ĩni, na gatagatĩ ka maũndũ macio mothe ithuĩ no tũrĩgocaga Ngai. He rwĩmbo rwa Sami K ruinagwo akauga, nĩ atĩa ndĩraigua? Ndatũma rwĩmbo rũrũ, rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo atĩa? Augaga ndatũma rwĩmbo rũrũ, ĩ nĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ yakwa rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ? Ĩ nĩ atĩa ndĩraigua? Nĩ atĩa ndĩraigua mũthikĩrĩria wakwa? Kũrĩ mũndũ ũrĩ wothe wĩinamĩte ngoro kĩu ũtarĩ, Ngai akũnengererie thĩinĩ wa Kristo Jesu. Na arĩa maihũrĩtwo nĩ ngatho, tondũ hĩndĩ ciothe to wagi, rĩmwe nĩ tũkagĩra twĩna ngatho ngoro-inĩ citũ. Ngai aramũkĩra ngatho citũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ Ngai mwega, nĩ Ngai mũtugi. Ngĩethaga rwĩmbo rwa Sami K nĩ twambe twamũkĩre rũrũ rwa mũndũ ũgwĩtwo Magi N, atĩ nĩ marĩ na hinya, tondũ we wĩna hinya rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Arĩa othe mamenyanĩte na Ngai wao nĩ marĩ na hinya, arĩa mendete Ngai wao nĩ marĩ na hinya, arĩa mehokaga Ngai wao nĩ marĩ na hinya thĩinĩ wa Kristo Jesu. Nĩ marĩ na hinya, nĩ marĩ na hinya, nĩ marĩ na hinya, nĩ marĩ na hinya. Aya nĩ arĩa othe mamenyanĩte na Ngai wao, nĩ marĩ na hinya, marĩkaga maũndũ manene, nĩgũkorwo aya nĩ marĩ na hinya. Aya nĩ arĩa othe mamenyanĩte na Ngai wao, nĩ marĩ na hinya, marĩkaga maũndũ manene, nĩgũkorwo aya nĩ marĩ na hinya. Nĩ marĩ na hinya arĩa othe moyaine na mwathani wao, ti itherũ nĩ marĩ na hinya. Atĩ aya nĩ marĩthiaga na matikanoge, nĩ marĩnyuaga thumu matigakue. Rwĩmbo rũrũ ũngĩthikĩrĩria wega rwa mũndũ ũgwĩtwo Maggie N, rũrũ ti rwa andũ matoyaine na Ngai, rũrũ nĩ rwa mũndũ ũyaine na Ngai. Nĩ marĩ na hinya, nĩ marĩ na hinya, nĩ marĩ na hinya, nĩ marĩ na hinya. Aya nĩ arĩa othe mamenyanĩte Ngai wao, nĩ marĩ na hinya, marĩkaga maũndũ manene, nĩgũkorwo aya nĩ marĩ na hinya. Aya nĩ arĩa othe mamenyanĩte Ngai wao, nĩ marĩ na hinya, marĩkaga maũndũ manene, nĩgũkorwo aya nĩ marĩ na hinya. Asanti sana, thank you so much. Rwĩmbo rũthaka mũno makĩria ũrogĩa hinya thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ti thaa 10 ĩkĩhanda na ndagĩka 54, koguo nĩ kuga ciatigara ndagĩka 3 tũcihande wega. Thaa 11 ithaa rĩa mbere nĩ twakorwo tũkĩrĩkia na tũgacokeria Ngai witũ ngatho mũno makĩria. Ũrĩa tũthikĩrĩria wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya, nĩ warahũkire. Muoroto witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ ngoro yaku nĩ yainamũka. Muoroto witũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ we ũgũkĩrĩte ũtarĩ na mwĩhoko, nĩ wagĩa na mwĩhoko na nĩ wagĩa na kĩrĩgĩrĩro. Gatagatĩ ka andũ aingĩ arĩa maratũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, no twende tũkũririkanie atĩ rĩrĩa rĩothe wakinya mũico, Ngai ndakinyaga mũico. Na ciugo ici ngũtũra njugaga, Ngai witũ ndakinyaga mũico. Nĩ ndagakinya mũico thĩinĩ wa Kristo Jesu. Maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ me mũhuro ũyũ wa riũa, no ehoki Ngai marĩthiaga na matinoge thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ngai arogwĩka wega, akũrathime na akũrathimĩre mũthenya wa ũmũthĩ, agũtungĩrie mũnyaka mũthenya wa ũmũthĩ, atũme wagĩrĩrwo nĩ mahinda mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai mũtugi na nĩ Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya. Ndĩciragia ũhoro wĩgiĩ Ngai witũ, ngamwenda mũno makĩria, tondũ Ngai oka agũcerera akinyagia mũthia kĩrĩa kĩragũtanga. Ngai agũcerera akinyagia mũthia maũndũ macio maritũ. Na ũndũ ũmwe nyendete na Ngai witũ nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ atangĩũka thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ. Ũru no ũgwati na ũru no gũkua ngoro. Gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩũka mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Aca. Mũtumia ũrĩa ũrathiaga gũthika mwana wake, maandĩko maraigaga Ngai Jesu amuona araringwo nĩ tha. Ũgũthiaga gũthika mwana, ma ũgũthiaga gũthika mwana, ũratiga gũthika mwana aracoka muoyo. Rĩu nĩ ngwenda ngũkwĩra mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ rũrũ rwega, ithuĩ kumagia ndagĩka ĩno nĩ tũkwĩruta kuga it is well, tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai atangĩhota gũtũkĩra. Nĩ tũkũrutithia kanua gaitũ na nĩmĩ citũ kuga it is well, tondũ gũtirĩ ithaa na ndagĩka Ngai atangĩkorwo agĩtũkĩra. Ngwĩciragia ũhoro wĩgiĩ maandĩko ma mũtumia ũrĩa Mũshunemu. Niĩ mũtumia ũcio nĩ ndĩmwendete mũno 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 makĩria. Mũtumia ũyũ Mũshunemu nĩ ndĩmwendete mũno makĩria. Nĩ andutaga maũndũ maingĩ mũno, tondũ mwana wake akua aroririo nĩ kĩĩ kĩũru, arauga it is well. Na hĩndĩ ĩyo mwana nĩ arakuĩte. Wende na nje kuga aca, atĩ ndiũĩ mwana wakwa nĩkĩ ekĩte. Rĩrĩa arateng'eraga kwĩ ndungata ya Ngai Elisha, orio nĩkĩ araugire it is well. Thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ, tũrore maandĩko, niĩ nĩ nyendaga tũkarora maandĩko nĩgetha ndũkauge nĩ ũhoro wa wakarura ũcio. Thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ, the book of Second Kings, mweri wa kana, tareke tũguthũke hau tuone kana nĩho, na Ngai ateithie hakorwo nĩho ho, tondũ ndeto ĩyo ndĩrathomaga mũthenya wa ira. Thĩinĩ wa athamaki wa kerĩ, 4 mũhari wa 26, Ngai ũrotũhotithia nĩmĩ citũ kuga it is well. Nĩ wabutwo wĩra, it is well. Kĩhiko nĩ gĩathira, it is well. Nĩ warwara, it is well. Nĩ wahara, it is well. Nĩ watahwo, it is well. Nĩ wagĩa mbara, nĩ wokĩrĩrwo na mĩena yothe ĩna, na tondũ Ngai wĩ mwega, hotithia ngoro citũ kugaga ũguo thĩinĩ wa Kristo Jesu. Haya, ndikana version ya Gĩkũyũ nĩ kuga ũrĩa kũrĩ, no nĩ tũgũthiĩ tũthomete ĩ yothe. Na rĩrĩ, twambie mũhari wa 18, that is the book of Second Kings kumagia 18. Na rĩrĩ, kana kau gakũra, Verse 19 yugaga, nako gagĩturwo nĩ mũtwe, gakĩra baba wao nĩ karaturwo nĩ mũtwe. Nake rĩrĩa akoire agĩgĩtwara harĩ nyina, agĩgaikaria maru-inĩ make. Reke tũthome version ĩno ĩngĩ, ĩno ĩngĩ ya thimũ nĩ ĩkoragwo ĩ njega mũno makĩria, tondũ nĩ he kaũndũ ndĩrenda ngũrute mũthenya wa ũmũthĩ kugaga it is well. Gatagatĩ ka maũndũ marĩa mangĩ mothe, it is well. Wabutwo wĩra, ĩ nĩ kwega, tondũ maandĩko maraiga atĩ rũrĩmĩ rwaku rwaragie positivity. Rũrĩmĩ rwaku ti rwa kugaga atĩ rĩu ithuĩ nĩ gũthira tũrathira. Aca, tũtirĩ mbeũ ya gũthira. Nĩ twambie mũhari wa 19, 18. Na rĩrĩ, kana kau gakũra kũrarĩ, gagĩthi gwĩ ithe mũthenya ũmwe hĩndĩ ya magetha, kũrĩ arĩa hamwe magethaga. Nako gagĩikara harĩ ithe, gakiugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe, nĩ ndĩraturwo nĩ mũtwe. Nake ithe akĩra ndungata ĩmwe atĩrĩrĩ, gakue ũgatware he nyina. Tũraria ũhoro wĩgiĩ kana karĩa karathirwo, na gakĩrwo, ndungata ĩno ya Ngai yarathire thutha wa mũtumia ũyũ gwakĩra ndungata ya Ngai kanyũmba. Nĩ tũĩ karũgano kau ka mũtumia Mũshunemu. Nayo ndungata ĩyo ĩgĩkĩoya ĩgĩgatwara harĩ nyina, nake nyina agĩkaingĩrĩra ciero-inĩ ciake. Na gwakinya thaa 6 gagĩkua. Okay, mwana nĩ akua. Mwana ũyũ atwarwo, era ithe nĩ araturwo nĩ mũtwe, atwarwo kwĩ nyina, na gwakinya thaa 6 nĩ akua. Niĩ nawe rĩrĩa maũndũ maitũ makua twĩkaga atĩa? Twambagia kwĩra Ngai, we ndũrĩ mwĩhokeku, we ndũrĩ mũndũ mwega, wanjĩka ũũ nĩkĩ? No nĩ tũkwenda tũigue mũtumia ũyũ nĩ atĩa areka. Nake nyina agĩgakua, akĩambata nako kanyũmba-inĩ karĩa ka Elisha, agĩgakomia ũrĩrĩ-inĩ wake, akĩhinga mũrango akiuma. Agĩgĩta mũthuriwe akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndagũthaitha ndũmanĩra ndungata ĩmwe yũke na ndigiri, nĩ ũndũ nĩngwenda gũthiĩ kuona mũnabii Elisha, na nĩngũcoka o narua. Nake mũthuri akĩmũũria atĩrĩrĩ, ũkwenda gũthiĩ kũmuona ũmũthĩ nĩkĩ, na ti mũthenya wa thabatũ ona kana wa karũgamo ka mweri? Nake akĩmũcokeria atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Maandĩko ma gĩthũngũ ngugaga akĩmũcokeria akĩmwĩra, it is well. Ndanjire kwĩra mũthuri wake, nĩ ũramenya mwana wakwa nĩ akua, you know, nĩ ũramenya ndiũĩ gũikarĩte atĩa. Ambĩrĩria akĩmwĩra gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana, mwana nĩ akuĩte, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Nyitĩrĩra ũguo, amu nĩ ciarĩkia kwĩhanda wega thaa 11 tambe tũrũgie ithaa, nĩ tũgũcoka tũcokererie. Ndũgathiĩ kũraya mũthikĩrĩria wa Inooro, tondũ kumagia ũmũthĩ rũrĩmĩ rwitũ nĩ rũrugaga nĩ kwega ona gũtarĩ kwega. Maandĩko maraiga arĩa magwĩte nĩ maige nĩ marũgamĩte rĩngĩ. Nĩ thaa 11 gũkũ arĩ kwa Inooro, tũgĩthererũka. Niĩ njĩtagwo mwarĩ wa Nyũtũ. Mugeni motare 98.9 Inooro FM. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Ũkagwa maithori maitho maithori mahiũ na marũragĩra maitho nĩona ndiagĩrĩire. Kwamũkĩra rwĩmbo ngatho ciakwa rwa Nancy Nyakĩo thimũ-inĩ yaku ta Skiza tune, hũra star 860 star 411 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũũgĩ ũrĩa wa ma kuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhooto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene. Tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩaiyo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩa ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai, tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku. Ndũkariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya 12 cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Rabani kĩroko kĩmwe yeririe thenge ciake ciothe ĩrĩa onire rũru rwa Jakubu ĩ no gũtherema rwatheremaga na tondũ Ngai nĩeranĩire gũtũũra arathimĩte Jakubu amũtũmĩire ũteithio na ihenya kĩhũthĩra rũthanju rwa mwanya ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ he karũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya karũthanju gaka kamwanya warĩ ũgĩkuma matu-inĩ tondũ Labani erĩte Jakubu ũndũ onaga ta ũtangĩhoteka atĩ ng'ondu ciaciara tũũri twĩna manyaga nĩ twa Jakubu ciaciaranirie akĩmaka mũno ndũngĩtuĩka kĩhingo kĩirathimo ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ he karũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yaku na wĩhokete Jehova Nisi aroiga gĩconoko ti gĩaku ira maitho igũrũ wone ũteithio gũtirĩ ũndũ no mwate gwĩka karũthanju gaku karinge ciama eheria mwĩhoko harĩ andũ ona irathimo igĩciarana ona meri ũteithio wao ndũkamake hena ũteithio ũngĩ he karũthanju kwĩhokerwo na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro netereire kuona ũgĩthira Ngai akwarahũre na ihenya ĩnĩ atĩa ndĩraigua ngoro-inĩ kĩrĩro ndĩraigua handũ rwĩmbo rũrũ ndagũtũma ihenya warahũre ũyũ wĩinamĩte ũyũ ũrarigwo egũkĩra atĩa na mwĩhoko wake nĩ ũthirĩte. Ngai wa Jakubu ndagũthaitha ĩ haria kiugo rũgano rũcenjie ona meri ũteithio wao ĩ ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ he karũthanju kwĩhokerwo ĩ na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku ĩ tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira ĩ Ngai akwarahũre na ihenya ona meri ũteithio wao ĩ ndũkamakehe na ũteithio ũngĩ he karũthanju kwĩhokerwo ĩ na nĩ karũthanju kamwanya gekũgucia irathimo ciaku ĩ tondũ wĩ mwana wa kĩranĩro metereire kuona ũgĩthira ĩ Ngai akwarahũre na ihenya. Ĩĩ we wĩ mwana wa kĩrathimo rwĩmbo rwega mũno makĩria ona meherie karũthanju kao kana ũteithio wao harĩ karũthanju Ngai agũkwĩhokera. Rwatũkinyire wega ciendete wega thaa 11 na ndagĩka 9 nĩnjũĩ kahinda gatarĩ kũraya no ngũkorwo ngĩoya thimũ yaku mũthikĩrĩria wa Inooro kũhĩtũkĩra namba yakwa ya thimũ na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mathiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra kũrĩa mwena wa 22999 andũ a Kawaru. Nĩ ndĩroka gũthoma ndũmĩrĩri cianyu ciothe mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa WCW. Nĩ ngwenda twĩrute kuga atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana na icio nĩcio ciugo tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ona angĩkorwo nĩ ũbutĩtwo wĩra gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana, ona angĩkorwo ndũrĩ na bithi, ona angĩkorwo ndũrĩ na rent, ona angĩkorwo nĩ wamũkĩra riboti ĩhana atĩa, ona arĩa me bũrũri wa nanja, niĩ ngwenda kuga ciugo ici cirario nĩ mũtumia ũyũ Mũshunemu, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Mandĩko mangĩ mauga it is well, mangĩ mauga it shall be well, you know. Mũtumia ũyũ nĩ mũtumia mwana wake akua, nĩ mwana ũyũ wakua rĩ, tathikĩrĩria ngwĩre mwana witũ, mwana ũyũ wakua rĩ ti mwana wa kawaida, nĩ mwana wa kĩranĩro na nĩ mwana wa mũmwe. Mũtumia ũyũ gwa kahinda ndagĩaga ciana, na koguo rĩrĩa ndungata ya Ngai yoka yamũrathĩra na yamwĩra nĩ ĩkũgĩa kana, I want you to imagine mũciari ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ rwendo rũrĩa wendete ciana ciaku. He ndagĩka ĩmwe tu kana sekondi cigana ũna ya gwĩciria ũrĩa we wendete ciana ciaku, na hihi nĩ twĩrĩ kana nĩ kamwe kana nĩ ithano kana nĩ ithatũ. No rĩu mwana wa mũtumia ũyũ rĩ, nĩ ngwenda imagine angĩkorwo amwendete atĩa, tondũ ndagĩaga mwana akĩrathĩrwo na koguo arĩ mwana wa mũmwe. Mandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, mwana ũyũ anje kuona nĩ araturwo nĩ mũtwe na akua. Mũtumia ũyũ amuoya athiĩ mũkomia kanyũmba-inĩ karĩa ka Elisha. Nake mũthuri wake akĩmũũria atĩrĩrĩ, ũkwenda gũthiĩ? Agĩthiĩ akĩra mũthuri wake, nĩ ngwenda gũthiĩ kuona ndungata ya Ngai. Mũthuri wake akĩmũũria atĩrĩrĩ, ũrathiĩ kũmuona nĩkĩ? Nake mũthuri wake akĩũria atĩrĩrĩ, ũkwenda gũthiĩ kũmuona ũmũthĩ nĩkĩ? Ti mũthenya wa thabatũ kana karũgamo ka mweri. Nake akĩmũcokeria, hatirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Mwana wake nĩ akuĩte. No arera mũthuri wake atĩrĩrĩ, hatirĩ ũndũ ũkũhĩtana, ndanambia kũmwĩra mwana wakwa nĩ akuĩte. Ndanamba kũmwe matũhũhũ. Araiga gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana, nĩ mũhĩtanu already. Maitho-inĩ makwa na maitho-inĩ maku nĩ tũĩ ũhoro nĩ mũhĩtanu already. No ũtanamba kuga maũndũ nĩ mahĩtanu, guthũkaga kwĩ Ngai ihenya. Mũtumia ũyũ aguthũkaga kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha ndungata ya Ngai, tondũ nĩwe wamũrathĩire ũhoro wa mwana ũyũ. Nĩ waheo irũa, nĩ wabutwo wĩra. Ũtanamba gũthiĩ kwĩra mũtumia waku kana mũthuri waku nĩ wabutwo wĩra, guthũkaga kwĩ Ngai na wĩtĩkio gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Ikona ni we nĩ ingĩraiga ameni. Niĩ nawe nĩ tũĩ nĩ kũhĩtanu already. Niĩ nawe nĩ tũĩ mwana ũcio nĩ mũkuũ already. No atanamba kwĩra mũthuri wake nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, amwĩra gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Njĩtĩkĩria thiĩ kwĩ mũnabii wa Ngai, na niĩ ngũkwĩra nĩ ndagwĩtĩkĩria ũthiĩ kwĩ Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndagwĩtĩkirie tu ũthiĩ kwĩ Ngai rũcinĩ rũrũ rwega, tondũ gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũtumia ũyũ mwana wake nĩ mũkuũ, gĩthĩnji witũ. Tũtiraria ũhoro wa mwana wĩ muoyo, tũtiraria ũhoro wa mwana nono mũrwaru, tũraria ũhoro wa mwana mũkuũ. No na akuĩte amba kwĩra mũthuri wake gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Ĩ ithuĩ twĩkaga atĩa? Twambagia kuga maũndũ nĩ mahĩtana, niĩ Ngai nĩandekereirie, niĩ Ngai ndanyendete. Ũtanamba gũtetia Ngai, coka kũrĩ o Ngai rĩngĩ ũkiugaga gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana, tondũ nĩ kĩ kĩritũ kwĩ Ngai witũ. Beni Hadadi nianĩrĩire bara nene ma Samaria, nake Ahabu nĩetereire Imanueli ũmũrũĩre. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ, na nowe Ngai kwaraganu. We nĩwe Ngai wa kĩrĩma-inĩ, na nowe Ngai kwaraganu. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanage. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. We ndũrũaga na matharaita, na ndũrũaga na mbarathi. Nyitana guoko nĩnjũĩ wega, gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nyitana guoko nĩnjũĩ wega, gũtirĩ hĩndĩ ngũhoteka. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Shidibiri-dibiri-dibiri-dibiri. Shirimine kufeni penita, ibinidi ibinidi tanina beko. Ũhoti waku nĩ mũnene, ndũngĩigananio na wa mbũtũ. Ũhoti waku nĩ mũnene, ndũbataraga matharaita. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra ndĩ kĩrĩma-inĩ, tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga, we mwathi wakwa ndũremagwo. Nĩndanĩrĩra Ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga we mwathi wakwa ndũremagwo nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho hotanagĩra nĩndanĩrĩra ndĩkĩrĩma-inĩ tondũ haha nĩho Asanti Samist Kevin. Nĩkĩ kĩritũ gĩkũremaga? Nĩkĩ kĩu kĩritũ kĩngĩrema Ngai? Gũtirĩ ũndũ mũritũ wanarema Ngai kumagia o kĩambĩrĩria. Ngai anahota maũndũ maingĩ mũno makĩria, na koguo gũtirĩ ũndũ ũngĩmũrema. Gĩthĩnji Njũgũna, kwerwo atĩa? Ũranjĩra mĩtambo-inĩ, asante sana. Namba yakwa ya thimũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ 0722200720 na ngũririkanie gũkũ nĩ kwa Inoro rũcinĩ tũgĩthererũka. Niĩ njĩtagwo wa Karura mwarĩ wa Nyũtũ. Gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana niĩ Nyokabi. Thengiũ mũno Nyokabi witũ. Gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana mwana witũ, gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Mũtumia ũyũ mwana wake nĩ akuĩte already, nĩ kũhĩtanu, no ndanetĩkĩra kwaria ciugo icio. Maandĩko maraiga arĩa arwaru maige nĩ mahonete, arĩa methĩ maige nĩ marũgamĩte, na koguo mũtumia ũyũ ndanaiga atĩ mwana wakwa nĩ akua. Aca, arera mũthuri wake gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Ateng'era kwĩ Ngai, ateng'era kwĩ Elisha ũrĩa wamũrathĩire. Nawe rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ teng'era tu kwĩ Ngai, amu gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana. Good morning, Inoro. Good morning. Good morning. Gũtirĩ na ũru ĩ. Ĩĩ. Makarura wa Nyũtũ ĩ. Ehe. Ũcio nĩ njathimanio haha Rubisi ĩno ya Flyover. Aha. Gũtirĩ na ũru ithuĩ tũtiakĩarahũka wega. Nĩ Ngai, thengiũ kwĩ Ngai. Ũkera Ngai nĩ thengiũ. Reke ngwarahũrĩre Admiral Kĩng'ori wa Magumu ĩ. Ĩĩ. Anika Uji Power harĩa soko mpya rĩ. Onake ndarahũke na Kĩmotho Left. Othe marahũke na maikare mĩtambo-inĩ. Asante. Asante sana, thank you so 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 much. Ndĩrangwa fam kũhorera horera ũguo mwana witũ kũu nĩ ngũkorwo ngĩoya kwa ihinda rĩrĩ. Ndĩramba kuoya iria cia kũrĩa mwena wa 0722200720 na no kĩhoto 0722200720. Good morning, Inoro. Wakarira witũ mwana wa Nyũtũ. Ũyũ haha. Oi, wakinya korwo ndi ũgakora kamoci comerea akarura. Na nĩ watũhunjĩria ũhoro mwega mũno wa gũtũmĩrĩria atĩ ona rĩrĩa maũndũ mahĩtanĩte tũkaroraga igũrũ tũkaugaga kwĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nĩguo ma. Tũgatiga gũtangĩkaga ngoro mũno na tũtingĩhota kwĩĩkĩra ũndũ ona kana kwĩyehereria ũndũ. Reke twĩhokage Ngai witũ. Nĩguo. Ĩ rĩu wakarura witũ ũndũ kĩreke ngwarahũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Karũri. Karũri e harĩa handũ hetagwo Waĩ. Aranjĩrĩte atĩ athikagĩrĩria o o o o atĩ o mũthenya twĩ nawe agatũigua ĩ. Etagwo Karũri. Na mwana wake wĩtagwo Kĩhara. Na Wangeci na mũthuri ũngĩ wĩ harĩa Harodi nake etagwo ithe wa Mũgure. Nake ndaumaga mũtambo-inĩ rũcinĩ atũthikĩrĩria wega mũno tũkĩarahũra na twĩ nawe. Arabu nake ngeithie mũndũ wĩtagwo Mũci wa Mũgĩ. Na Kagenyi marĩ marĩ. Aũrũ Mwangi wa Kĩgoco na mami wake mekwa rori mageithĩke. Na mami witũ nĩwe Mirika Wanjirũ ũrĩa wanjiarire nyendete takĩ e harĩa Harodi ageithĩke. Nĩguo. Njoke ngeithie andũ othe me kũrĩa mohoro kũndũ gwĩtagwo Mũcorue na kĩambĩrĩria othe ndĩmere mũtambo gũtirĩ ũngĩ no Inoro ndĩaragia ũhoro wa ma. Thengiũ. Na asante sana, thank you so much. Turamba kuoya thimũ iria cikũrĩa mwena wa 0722200720 iria cirahũrwo na thimũ ya studio. Andũ a WhatsApp no gũkorwo ngĩmwĩra kahinda kanyu tondũ no nginya ndĩrĩmuoera thimũ mũthenya wa ũmũthĩ hatarĩ iganja, hakuna kukosa kuchukua simu. Good morning, Inoro. Good morning, Wakarua. Ũyũ haha Wanyũtũ. Nĩ ũkarĩ na Ndirango wa Bamuko kuma Sagana Kĩrĩnyaga. Ngacokeria Ngai ngatho nĩ kũnjarahũra na ũgima wa mwĩrĩ na thayũ wa ngoro na meciria. Nĩguo. Njarahũre patwo ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara mũndũ ũgwĩtwo Charles mũrĩithi ekũrĩa mwena wa Rũrĩng'ũ. Mũgo wa Bidani na Thegiri wa injinia na mũndũ ũgwĩtwo John Kĩhitire. Matige gũcenjia mũtambo ũcio ũngĩona kahinda wa Karura witũ ĩ. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Kanyoni rwa Weston Njogu kwaya ĩ. Ngũkĩigua ngenete mũno no gena Wednesday ndathima my sister. Thank you so much. God bless you. Good morning, Madam Wakarura. Wanyutu WCW, please arahura patron Dr. James Murithi wa Kang'ara HOC OGW. Atagwo wa Kamano wa kũrĩa mwena wa Kĩrere. Thank you mũno makĩria. Good morning Wakarura WCW. Tarbo tuko tune sana. Arahura wa Agasheri wa Almagogo. Githenya wa Hilti, Kanyiro wa Tiboroa, Rachel Jega na Olivia Kefas, tagwo gĩtagwo wa kũrĩa mwena wa Tarbo. Arahura wa Kang'ara na Mirimiri, Didol Kaza OGW tagwo Mama Ken kũrĩa mwena wa Baricho. Easy Jumatano morning wa Karura Wanyutu. Kigumo ni well tuned tagwo Charles wa Gase kũrĩa mwena wa Kigumo kũrĩa mwena wa Murang'a County. Arora Pastor Mase wa Kang'ara OGW, Dr. Paul Kivijo tagwo Michael Jogu wa kũrĩa mwena wa Kibirigo. Mirimiri kũrĩa mwena wa Kirinyaga onawe ngakuona wega ta wega ũkanjĩre mĩtambo-inĩ ngona mũndũ ũgwĩtwo Mwarimũ Jagoni, gote Mwalimu Jagon na Wakang'ara etagwo Tony wa tuktuk, asante sana. WCW Wanyutu gĩtagwo Almagogo na gaceri gake tũrĩ mĩtambo-inĩ, asante. Good morning Inoro. Karura ũyũ haha Wanyutu. Ĩĩ ndĩrokuona mwathani. Ĩĩ ngamũcokeria ngatho na ngĩigua cuna ũratũtwarithia wega, asante. Ũkaria na mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Mũcũthi kuma Gathambe Kĩrĩnyaga. Njarahũra patron mũrĩithi wa Kang'ara. Mũndũ ũgwĩtwo Mũiko Njogu wa Kĩbĩrĩgwe. Aikari mothe ma Gathambe Kĩrĩnyaga rĩ, aikare mũtambo-inĩ. Rwĩmbo tũhũrĩre rwa Kanyoni rwa mũndũ ũgwĩtwo Weston Njogu. Thank you. Karibu. Asante sana. Thank you so much. Thaa 11 kahĩtũkia ndagĩka 25. Igua ihoya rĩakwa Ngai nĩngĩkũhoya reke kũrĩra gwakwa Ngai rĩu gũgũkinyĩre ndũkae kwĩithĩra ũthiũ wakwa mwathani mũthenya ũyũ Ngai ndĩmũnyamareku. Igua ihoya rĩakwa Ngai nĩngĩkũhoya reke kũrĩra gwakwa Ngai rĩu gũgũkinyĩre ndũkae kwĩithĩra ũthiũ wakwa mwathani mũthenya ũyũ Ngai nĩndĩmũnyamareku. Narĩ korwo watigua, narĩ korwo watigua, narĩ korwo watigua Ngai ũnyongerere matukũ nyamu matukũ makwa nĩgũthirĩrĩkĩra marathirĩrĩkĩra Ngai marathiĩ ũguo ta ndogo. Matukũ makwa Ngai rĩu nĩgũbuĩrĩria marabuĩria na ihenya Ngai magakĩra rĩa nderi namo mahĩndĩ makwa mahĩta ta gĩcinga gĩcinga kĩa mwaki-inĩ Ngai makaiyũrwo nĩ ũũru na matukũ makwa Ngai rĩu nĩgũbuĩrĩria marabuĩria na ihenya Ngai marathiĩ ũguo ta nderi namo mahĩndĩ makwa mahĩta ta gĩcinga gĩcinga kĩa mwaki-inĩ Ngai makaiyũrwo nĩ ũũru. Narĩ korwo watigua, narĩ korwo watigua, narĩ korwo watigua Ngai ũnyongerere matukũ nyamu matukũ makwa nĩgũthirĩrĩkĩra marathirĩrĩkĩra Ngai marathiĩ ũguo ta ndogo. Nĩgũthira rekera, marathira rekera Ngai, marathiĩ ũguo ta ndongo. Nĩmũrekeirwo, niĩ nĩmũrekeirwo. Asante sana. Etagwo Shikoali zageka Kikuyu gospel reggae mashup rwĩmbo rũthaka mũno makĩria rwa tũkinyire wega ciendete wega thaa 11 gaitũkia ndagĩka 29. Anshiko, good morning. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ gũthererũka tũrathererũka rũcinĩ rũrũ rwega. Ningĩ wa Karura mwarĩ wa nyũtũ, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa we wĩtĩkĩrĩte kũnyitanĩra na ithuĩ, we wĩ mĩtambo-inĩ, we wĩ rungu rwa mũgambo wakwa. Kristo wa Ngai arokũrathima, arogwĩka maũndũ ma magegania. Aha, ngona mũndũ gwĩte Teresia Gift from Yawi, ũranjĩra oh yes, asante sana onawe nĩ gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ. Arĩa othe marathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, Ngai wa muoyo aramũrathima mũno makĩria, aramwĩka maũndũ ma magegania, amu ndũmĩrĩri cianyu no irathiĩ na mbere na kũnginyĩra. Ngona mũndũ ũgwĩtwo Professor Wakili Paul Kivisho, thengi mũno makĩria, ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ wega ta wega. Praise God, my sister. Ũreta wĩtagwo wa Njoki kuma kũrĩa mwena wa Subukia, ũranjĩra mĩtambo-inĩ tũrarathimwo hamwe na patron wa mashabiki Kenya nginya diaspora, baruthi wa thayũ Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara. Etagwo wa Njoki ngatha ya kũrĩa mwena wa Subukia. Good morning wa Karura, arahũra patron James Mũrĩithi wa Kang'ara, Charles Mũrĩithi. Aha. Haya, sawa sawa, ũkanjĩra wĩ kũrĩa mwena wa Rũring'o, thengi mũno makĩria nĩ gũkorwo mĩtambo-inĩ. Gĩthenya kuma kũrĩa mwena wa Hilti, kwerwo atĩa? Ũranjĩra wĩ mĩtambo-inĩ sana sana sana. Mũgo wa Bidan, nĩ ndakuona nawe, ũkanjĩra wega ta wega, nĩ warahũkĩte na wĩ mĩtambo-inĩ. Good morning wa Karura, tuko pamoja sana. Etagwo Mũkũrinũ wa Bobo, ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ, wĩ kũrĩa mwena wa Ararĩ, thengi. Baba Cici kuma kũrĩa mwena wa Kandara, ukanjĩra wĩ tuned sana, asante sana. Good morning Jathiman wa Ruby cia Froyova, ukanjĩra kama kawaida uko kwa mitambo. Jara hule mũndũ gwĩtwo Jose wa computer an ka ujipawa soko mpya na Jose mechanic, asante sana. Mara huke thayũ mwana witũ, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno mzee Mwangi Jogo, kwerwo atĩ we wĩ mwega, we wĩ thayũ, nĩ ngatho mũno makĩria. Aha, geithĩka rũcinĩ, njĩtagwo Mũngiristi original wa kũrĩa mwena wa Subukia. Mũngiristi witũ, ndageithĩka. Nduru wa Njogu, Nduru wa Njogu, hata wewe nimekuona, asante sana. Mheshimiwa Waina wa Magũrũ, geithĩka mũno makĩria, nĩ ndakuona. Njamba wa makutano, ũranjĩra it shall be well because God is great. Hatakĩrĩ na nganja mwana witũ, it shall be well. Reverend Chaplain, kwerwo atĩa, ndungata ya Ngai? Reverend Chaplain John Njagi kũrĩa mwena wa Eldoret aranjĩra onake rĩ wega ta wega, e mĩtambo-inĩ. Helen my Ignatius, nimeona wewe. Kariuki Mũcubi wa Gathambi, nimeona wewe. Mwarimũ Jagon, good morning. Kanyero wati Boroa, thank you mũno makĩria, hata wewe nimekuona na nĩ ngatho mũno mũno makĩria nĩ tondũ wa we ũthiĩte na mbere na kũnyandĩkĩra. Rachel Jenga, thank you so much, wĩ kũrĩa mwena wa Iraq, Baghdad, thank you mũno makĩria. Na arĩa othe menja wa bũrũri witũ wa Kenya, Ngai witũ amũrathime na agwĩke wega. Good morning wa Karura, nĩ wanyumĩrĩria rũcinĩ rũrũ rwega. Ndona njĩra wĩtagwo atĩa mau ĩno nĩ, oh, nĩ Teacher Elizabeth. Teacher Elizabeth, nĩ ũriganagĩrwo nĩ kũnyandĩkĩra rĩtwa rĩaku, geithĩka mũno. Ithe wa Shikomiga Steve, kwerwo atĩa, wĩ thayũ? Right, no ngũkorwo ngĩthiĩ na mbere na kuoya thimũ kũhĩtũkĩra namba yakwa ya thimũ ya 0722200720. Arĩa mekũhũra na thimũ, kanya kau nĩ kahingũre kũrĩ inyuothe nĩgetha mũkorwo mũkĩhĩtũka na andũ erĩ ona kana atatũ rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, rũcinĩ rũrĩa tũrauga atĩrĩrĩ, ona mathĩna mangĩingĩha matũingĩhĩre atĩa, ithuĩ tũrĩambaga kũhanyũka kwĩ Ngai witũ thĩinĩ wa Kristo Jesu. Ndathekerera gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, ndĩtũrũre Ngai njũĩ nĩũkũigua. Ndakinya gwaku maithori manyingĩra, ndageria kwaria Mwathani ciugo. Thikagĩrĩria Ngai, roraga ngoro rĩrĩa ciugo ciatũrema nĩ gũtarĩria mũigana wa mabataro maitũ na kana ruo rwitũ na kana gĩkeno gitũ, weroraga ngoro. Nĩ thaa 11 na ndagĩka 40, ũguo nĩkuo ciatigara ndagĩka 20 tu cihande wega thinacara cia rũcinĩ. Ngai wa muoyo arokũrathima, ũrĩ mwega gũkinyagia hau wĩ mũrathime, gũkinyagia hau wĩna mwĩhoko, gũkinyagia hau nĩ ũraigua atĩ mũthenya waku nĩ ũgũtuka thayũ. Ngai arogwĩkĩra hinya thĩinĩ wa Kristo Jesu. Andũ a kũrĩa mwena wa WhatsApp, WhatsApp nĩ hingũre, no twarĩrie, no tũhũrĩre kũhĩtũkĩra WhatsApp itũ na kũrĩa mwena wa 0722200720. Thank you so much. No gũkorwo ngĩoya thimũ cigana ũna, na Ngai wa muoyo amũrathime na amwĩke wega. Good morning Inoro. Wakera twakarura nyoto. Nĩ kwega mũno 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 makĩria. Ũyũ etagwo Barũthi wa Thayũ Mũnyĩrĩ wa Mbarira wa Kabatini Nakuru County. Aha. Good. Ngwenda kwarahũra mũndũ ũgwĩtwo Njohi wa Kĩgogo-inĩ arahũke atinde wega. Aha. Mheshimiwa Maina wa Magũrũ ndakĩrĩ kũrĩa Mwĩki Kasarani. Nĩguo. Ndĩkĩna my sister wĩtagwo nyina wa Mũgo wa harĩa Mũgũga wa Gatonya, othe Ngai amarathime magĩe na mũthenya mwega. Asante sana, thank you muno makiria mwana witu Samithua. Kwero atia? Good morning Samithua, uko aje Sami? Umebarikiwa Sami. Itheka muno mwana witu. Reverend Father Patrick wa Wĩrũ, kwero atia? MC Gashuhe, kwero atia mwana witu? Onawe ndũkĩgeithĩke, no geithĩkĩre oho. Good morning Inoro. Wakarura. Ũyũ haha wanyũtũ. Ũcio nĩ wa Kĩgogo-inĩ Tetũ Nyerĩ. Nĩngũrigĩtwo wĩkũ ũmũthĩ. WCW ndĩkuona mwathani ndaringĩrwo kĩama. Ehe. Ĩ ndakĩona na maitho maya makwa kĩa muoyo. Nĩguo. Ĩ gũtiramatania maya mangĩ nĩ mbacici. Reke njarahũre HSC OGW Dr. Patrick nĩ mũrĩithi wa Kang'ara arĩ harĩa Kĩrĩnyaga. Wĩraga nĩ mũthuri tũtambũrĩte tondũ atũtũmagĩra kiugo o mũthenya o mũthenya na ndakuaga ngoro. Wega ta wega. Mũndũ ũgwĩtwo ndagĩtarĩ Kamau arĩ harĩa mwena wa Raneti. Na Bishop Kinyua arĩ harĩa CFF mwena wa Nyahururu. Othe nginya mũndũ ũgwĩtwo Michael Njogu Pastor Gorgeous arĩ harĩa Kĩbĩrĩguĩ-rĩ. Na Mũheci Maina wa Magũrũ arĩ harĩa Mwĩki Kasarani, ndĩmere atĩrĩrĩ. Moke haha nginya ithe wa Gaceri wa Ramago na Ruce wa Twana arĩ mwena wa Magana. Nawe wa Karura-rĩ. Ngai atũũra kũrathimaga mĩaka na mĩaka na akuongere tondũ kiugo kĩrĩa ũtũheaga-rĩ. Ĩ mawũi. Kiugo gĩa tũhũ nĩkĩgunaga muoyo witũ, arathimwo mũno nĩ wa Kĩgogo-inĩ tũikare Inoro. Amen. Thank you mũno wa Kĩgogo-inĩ nĩ kũndathimithagia. Joel witũ, werwo atĩa wĩ kũrĩa mwena wa Njoro, Joel wa Shiko. Geithĩka mũno. Maurice all the way from UK. Good morning my brother. Nĩ warahũkire thayũ. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke wega. Reverend Father Patrick wa Wĩrũ, nĩngũkuonete onawe wega ta wega. Gĩtuĩke wa kũrathimwo. Good morning Inoro. Wakarura. Ũyũ haha. Mwathani Ngai aheo goci. Mwathani Ngai agocwo mũno. Ũgakora Kamano wa Kĩrere ũrĩa akenete nĩ kũmenya atĩ ingĩũmĩrĩria All will be well. Shall be well. Othe nĩ marĩagĩra. Nĩguo nĩguo. Nĩ ndakena mũno nĩ kiugo kĩa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na agwĩke wega mwana witũ. Ameni, ameni. Njarahũrĩre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSC W Ndirango nĩ ndĩmũiguire hau na Njohi nĩ ndamũigua. Maina wa Magũrũ nake kũrĩa Mwĩkio nake arahũke na Mzee Mwangi Njogo. Othe kinya Citũ wa Cai wa Marigiti na ithe wa Gaceri wa Magongo-ĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Charles Mũrĩithi wa Kariũki KK e kũrĩa Rũrĩng'ũ ward-rĩ. Aha. Ati arahũke kinya Andrew wa Njogu. Ameni, thank you. Asante, rathimwo mwana witũ. Amen, tũrathimanĩrio hamwe makĩria mwana witũ nawe. Thank you so much. Thaa 11 na ndagĩka 44. Mary George ũranjĩra good morning Wakarura. Good morning Mary. Kwerwo atĩa acio me kũrĩa mwena wa TikTok aya. Aha, thank you so much. Arĩa othe marathiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra, Ngai wa mwero mũrathimwo mũno makĩria. Kariũki Mũcibi wa Gathambe nĩ ndakuona. Good morning Wakarura Wanyũtũ. Aha, tagwo Ndirango wa Famco, asante sana. Mwatha Bob wa Makomboki, asante sana. Aha, good morning. Tagwo Major Samuel, Major Samuel wa Ng'ombe, asante sana. Na Mbũrũ Matigari, thank you so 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 much. Saimo ũranjĩra ngĩthirie andũ othe a Ngarariga, na ũnjarahũrĩre Mr and Mrs Wanyathima, thank you mũno mũno makĩria. Mwarimũ MN Martin. Nĩmwĩtangaga mũno mũgĩtarania cia mbia nĩ mbeca ingiuma kũ twĩke manene tũkene menyai thahabu ona betha mwene nĩ Ngai wa thayũ thingu wake mbie kũmũhe mũkene. Mwamenya na mwetĩkie narĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩmwĩtangaga mũno tukũ mũthenya mũkĩũria ĩ hihi tũkũrĩa kĩ hihi tũkũnyua kĩ rĩu ĩ githĩ towe Ngai ũhũnagia nyonio mũthenya angĩ moima gĩa kũrĩa nĩkĩ mwĩ bata kwĩ nyoni. Narĩkorwo mwamenya na mwetĩkie narĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩmwĩtangaga mũno tũkwĩhumba kĩ tũgeme rorai gũthakara mahũa mega ma Ngai Suleimani no thaka wake ndageme tetamo Ngai ũcio ekũmũhumba mwĩrĩ na ngoro mũgeme. Narĩkorwo mwamenya na mwetĩkie narĩkorwo mwamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Ĩ narĩkorwo mwamenya indo ciothe nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Mwarimu M N Martin barĩ othe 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 amalia Ya Maria ya Maria iye iwakilishe ama ni aje Simon Wainaina kwerwo atia. Ani Shikoka njira watu wangu wa Molo kwa Nyoni nawapenda sana, my mom and dad, have a great day. Etagwo Anna Shiko. Aha, mundu gwitwo Steve Touch kuma kuri mwena wa Githumo Kandara kwerwo atia my brother wi thayu. Roja wa Nyama onawe nĩ ndakuona ũkanjĩra mĩtambo-inĩ wega ta wega. Kimotho Left onawe nĩ ngũkuonete, asante sana. Kate nimekuona onawe, thengiũ mũno mũno makĩria. Ngai wa muoyo akũrathime na gwĩke maũndũ ma magegania. Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwĩ, thengiũ mũno makĩria. Kariũki Mũcibi onawe ndigũgĩkuonete, asante sana. Wa Poli pale Kangema asalimike sana, asante sana. DNN onawe nĩ ndakuona ũkanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno mũno makĩria, thengiũ mũno mũno makĩria. Ngai wa muoyo aromũrathima. Good morning Wakarura, njarahũrĩra Mr and Mrs Njeha from Gituna na andũ othe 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 aku, andũ othe andũ othe aku wabarikiwe sana. Ngona mũndũ gwĩtwo Robert Waweru, ngona mũndũ gwĩtwo KJ Karanja, Honorable KJ Karanja, asante sana. Mary wa Ngui Gĩthĩnji ũkanjĩra Wakarura, today umenitia nguvu, aki nilikuwa nimefika mwisho. Thanks for the song, for the strong word of God and strong word of K of encouragement. Okay, thank you so much. Thank you, thank you Mary wa Ngui Gĩthĩnji. Simon Wainaina ũkanjĩra salimia watu wote wa Mai Mahiũ na bibi yangu Margaret, acio me kũrĩa mwena wa TikTok ya kũrĩa mwena wa Inoro FM, wote wasalimike thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Igĩrĩ cia kũhinga tabarĩra. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Hello. Hello. Mwathani arogocwo Wakarura wa Nyũkĩ. Mwathani atũgĩre mũno. Mwathani akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ndakena nĩ nginya kũingĩra. Amen. Ũrĩku mũno na ndĩingĩraga. Njĩtagwo Elizabeth. Ehe. Nĩ mwaka wa mbaga Mũrang'a. Ehe. Na Ehe. Ndatwaragũra ciana ciakwa. Ehe. Mũcene wa Inaina. Mary wa Jiko, Peter Gary. Na Suzy Muthoni na Felix Nyakĩ. Othe ndĩmere maikare Inoro. Na Ngai witũ akũrathime. Nĩ nginyaga kiugo gĩaku. Amen. Na akakũmenya nĩ ũndũ nĩ ndathimagwo nĩkĩo. Asante sana. Ona nĩ mĩaka mĩingĩ ndũrĩte thikĩrĩirie no ndirĩ yakwa ndĩrĩ yaingĩra. Amen. Thank you mũno. Nĩ Ngai wa muoyo. Asante. Ũrathime na agũtũrie wega-inĩ waku. Asante. Rĩngĩ ngenaga mohoro-inĩ ũgĩthoma Mwathani akũrathime. Amen, amen. Amen. Asante sana, Ngai akũrathime na ũtinde wega. Amen. Nawe Ngai witũ akũrathime na akwaramĩrie mũno. Asante. Thank you so much. Asante sana. Ona nĩ ndũ wa thimũ kũingĩra. Sami Kimsam ũranjĩra Wakarura geithĩka mũno mũno makĩria na ũgĩthima mina baba na mũtumia wakwa na ciana ciakwa me Juja Farm. Athi thengiũ mũno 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 makĩria. We wĩtagwo atĩa? We wĩtagwo Sami na citiagĩtigĩre ndagĩka cigana, ndagĩka oro mũgwanja ũguo kana ĩĩ, nĩgetha ciatigara ndagĩka ithatũ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua kiugo kĩrĩa twatũmĩrwo nĩ patron, na koguo ĩno nĩyo ĩgũkorwo ĩ thimũ ya mũthia mũno mũno makĩria gũkorwo ngĩamũkĩra. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Haya, we ndũratwarĩria. Niko Bahrain, salimia wa Kenya. Asante sana Chris, thengiũ mũno makĩria. Na arĩa othe me nja wa bũrũri witũ wa Kenya magĩthĩke mũno njamba wa makutano ĩkana atĩa. Good morning Inoro. Hello guys. Good morning. Morning, morning guys. Ndĩraria na una wĩkũ? Getwa Dama kuma Karatu. Itwera. Ngera ngenda kwarahũra wa Kamano. Mami witũ etagwo Gathoni. Cũcũ witũ nyendete etagwo Joyce Wanjikũ. Bamĩrĩ yothe ya Mũrume Gĩtwei. Na andũ othe a Gĩtwe na Karatu matinde hau mĩtambo-inĩ. Asante. Na ũrathimwo nĩ Ngai. Amen. Tũrathimanĩrio hamwe. Thank you so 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 much mũthikĩrĩria wa Inoro. Ngatho ũmũthĩ WCW twatinda hamwe mathaa merĩ, twagoca Ngai mathaa merĩ, twamwambararia. Na rĩu cianda wega thaa ĩmwe cia rũĩ cia hwaĩ-inĩ, thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na thaa ithatũ tũcemanie kũrĩa mwena wa Inoro TV. Tucoke ngĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũgũtinda ũkĩgariũra. Ndaima haha ndathiĩ rĩu gũkwandĩkĩra mohoro, nĩgetha hwainĩ gwakinya ngũmenyithie ũrĩa bũrũri witũ wothe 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 watinda ũkĩgariũra, na tũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ macio. Ithuĩ tũigĩtwo hau nĩ ũndũ wa Ngai, nĩgetha ũkamenyaga mũndũ gwĩtwo Njoroge wa Trocadero atĩ ona kũu nĩ kũrĩ andũ a Ngai marutaga wĩra ũcio. Cihandĩte wega thaa 11 na ndagĩka 55. Patron witũ kama kawaida, our very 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 own patron, patron wa mashabiki mothe thĩinĩ na nja wa bũrũri witũ wa Kenya, patron wĩ ngoro thaka, patron wĩ ngoro njega, patron wendete andũ ake arĩa atongoragia, atũtũmĩire kiugo kuma kũrĩ Timotheo wa kerĩ 2 mũhari wa 23. Grace Shi, Timotheo nĩ wa kerĩ 2 mũhari wa 23, ĩgakiuga atĩa? Nĩ tũthome hamwe. Maandĩko maraiga atĩrĩrĩ, "Eragĩra ngarari cia ũrimũ na cia mũhũhũtĩko, nĩ gũkorwo nĩ ũĩ atĩ irehaga haro." Ehagĩrĩra ngarari cia ũrimũ na cia mũhũhũtũko, nĩ gũkorwo nĩ ũĩ atĩ irehaga o haro. Ndiũ kana rĩu we nĩ ũkweherera ngarari o mũthenya wa ũmũthĩ, kana we ũkuga mũguĩ wa ũtukũ woka, Sami witũ, atĩ ũcokagĩrio harĩa woka. Wacikũ, eharagĩra ngarari. Thikũ icio na kwanza utiga gũtinda ũgĩkararania na andũ bara, ũkorwo wĩ ndereba ũrenda gũtinda ũgĩkararania nao, wachana na hiyo mambo, wachana na hiyo mambo kabisa kabisa. Nĩguo twakorwo tũkĩrwo thĩinĩ wa Timotheo wa kerĩ. Ngai wa mwenda gĩkũrathime mũno makĩria, mwana witũ, na agũtindie thayũ, na areke kĩrĩa gĩothe wanyita na moko maku ũkĩgacĩre thĩinĩ wa Kristo Jesu. Tigaite ndagĩka 3. Good morning, Jeff. Mary. Kwa salama? Nĩ mwega kwerote? Nĩ ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru. Kristo nĩ amenyereire. O na nĩ amenyereire na arĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Kwanyu kwĩ maguta? Kwanyu kwĩ maguta? Ĩĩ, nĩ ndekĩrĩte Sunday niĩ. Oh. Ndekĩrĩte Sunday. Na njĩkaga ũguo tondũ ndamenyire kwahota gũkorwo na gĩthĩna, ndathiathia ngongerera onakorwo nĩ 1000. Ĩĩ, na gũtuĩka ndona hwaĩ Mũrang'a nĩ kũrarĩ na gĩthĩna, Kĩrĩnyaga nĩ kũrarĩ na gĩthĩna. Ĩĩ, nĩ gũgũkorwo twaga kwĩmenyera nĩ tũgũkorwo na thĩna wa maguta. Na ningĩ nĩ wamenya nĩ twĩkaga kĩndũ gĩtagwo panic buying. Andũ. Ĩĩ, twaigua kaũndũ kanini hwĩ hwĩ rĩ, rĩu tũgatũma na rĩrĩ, tũgatũma kũgĩe na ũnyihu. Ĩĩ, ndaiguire minister akiuga tu kwĩna maguta, tũtige kũmaka. Right, nĩ tũgũkĩmehoka na twĩhoke No gwitũ ciugo Kiambu ciao. rĩ, ta like a week ago rĩ, handũ thiaga gwĩkĩra maguta Total, ngĩthiĩ Sunday ĩmwe ngĩkora ngari nyingĩ nyingĩ mũno. Ngĩthiĩ petrol station ĩngĩ tondũ ndakora hena raini, ngĩrwo gũtirĩ maguta. Ũguo nĩ njĩrĩgĩte gũkora, like a week ago. Ĩĩ. Haya, nĩ tũkwĩhoka nĩ gũkorwo kwĩ kwega. Ngai nĩ agũtũteithia. Thank you, have a good show. Thank you, bye bye. Bye. Na ũtinde wega. Thank you. Good night, ndwagĩthiĩ toro. Cemanie Inooro hwainĩ. Hallelujah. Jehova roiga niĩ ndĩ Ngai we ũiru, ngakinyĩria ciana wĩhia wa maithe mao, no nĩ ngaiguĩra andũ ngiri na ngiri tha, arĩa manyenda na makaigua uge wakwa. Narĩ korwo Ngai wanginyĩria tha ciaku, tondũ nĩ ngwendete ona gũtuĩka ndĩ mwĩhia, ningĩ ũtigĩrĩre nĩ ngarĩkia wega. Angĩkorwo nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte nĩwe, ndahoya, ndahoya Ngai ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũndori na ritho rĩtarĩ njererie, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Mũrũmbũiya wakwa wa ũtukũ na mũthenya, ũgatigĩrĩra nĩ ndarĩkia wega. Ingĩkahenerio nĩ ikeno cia thĩ, maitho magucĩrĩrio nĩ mĩago yayo, mwĩrĩ wakwa wĩke ta ũrĩa thĩ yendaga, ndige kwĩhinga kũrĩa nĩguo ngũmathe, ona ingĩka Tũmwĩtaga Shiro Ann, rwĩmbo rwĩtagwo Ndahoya, na rĩu nĩ thinacara cia rũcinĩ, Na nĩ kahinda kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Fidelis Wang'ang'a. Karibu sana mũthikĩrĩria. Ngehoka nĩ warara wega, ona ithuĩ nĩ twarara wega, na nĩkĩo twahota kũroka. Ngai nĩ atũteithia, nĩ atũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ atũhe mĩhũmũ ya muoyo, na twakĩarahũka, na nĩkĩo rĩu tũkĩrĩ gũkũ nĩgetha tũtwarane hamwe nawe ikinya gwa ikinya, tũgũtungatĩre na ũtwĩre maũndũ ũrĩa maikaire kwanyu, ũtwĩre mwarahũka atĩa na bũrũri ũgĩikarĩte atĩa kwanyu rũcinĩ. Rĩu nĩ thinacara cia rũcinĩ. Karibu sana mitambo-inĩ ya Inoro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro rũcinĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa nĩ rũcinĩ rwega Jumatano ĩno ya tarĩki 8 mweri ũyũ wa 4, na mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ warahũkĩte thayũ. Njĩtĩkĩria ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro, ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo kĩroko kĩa ũmũthĩ. Aikari itũra rĩa Sesboinet wodi-inĩ ya Nyota Kuresoi ya rũgongo maraikara na hahũ thutha wa nyamũ ĩtoĩkaine gũtharĩkĩra na kũraga mbũri 9 mũciĩ-inĩ ũmwe. Maugĩte ngero ĩno yũkĩte thikũ nini thutha wa nyamũ ĩno gũtharĩkĩra mbũri ingĩ 2 na gũciũraga, rĩu magĩtigĩrwo hathara nene. Rĩu marakĩhoya rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩkinya itũra-inĩ rĩu na gũtega nyamũ ĩyo ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩmatwarĩra hathara ĩtanambia kũmatharĩkĩra o ene. Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũratarĩria. Mũciĩ-inĩ kwa Alice Chepkemo tũmũkorete aihũirwo nĩ kĩeha kĩingĩ thutha wa nyamũ ĩtarĩ ĩrakũrĩkana kũingĩra mũciĩ-inĩ gwake na gũtharĩkĩra mbũri 9 na gũcoka gũciũraga na gũcirĩa. Rĩu mwĩhoko ũrĩa arahũcĩtie kũrĩ ng'ondu ici ũkĩũrĩra na ũtukũ ũmwe. Tulistukia tu masaa ya saa 6 saa 7 hivi, vile niliamuka nikakuja kuangalia pata wanyama wako chini, so ni sikujua ni mnyama gani nilifamia wanyama, so nikabidi naweza niamushe bajirani tuone vile tutafanya. Alio konda alikuwa anasaidia mimi kwa kulipa shule pisi na kusaidia naye. Imeweza kuua kondoo 6 na kuna ingine 3 bado haijakufa, na tunaona hata hiyo huenda itakufa wakati wowote juu haikuli, mdomo yote ilikuliwa. Wamekula kiasi ya kuwa hata hatujui ni mnyama myupi, na hata tuko na kwa hatari kubwa kwa sababu hatuwezi jua ni mnyama gani na hatuwezi jua kuwa atakuja tena, kwa sababu hata usiku wa leo wanyama wengine ambao wako hatuwezi jua watarudi wavamie tena. Kuringana na aikari a itũra rĩrĩ, nyamũ ĩno ĩkoretwo ĩkĩriũnga matũra-inĩ ma wodi ya Nyota harĩa ĩkoretwo ĩkĩrĩa ng'ondu na mbũri na gũtiga ĩgurarĩtie ingĩ gĩkĩro itangĩhona. Aikari maroria rũhonge rwa kũrira nyamũ KWS kũhiũka na mĩtũkĩ na gũtega nyamũ ĩyo kuona rĩu maraikara na hahũ ya kwanjia gũtharĩkĩrwo. KWS waangalie hiyo kama ni wanyama gani, wakuja watege ama watafute, waangalie kama watafaulu kushika. Wakuja ground, watambue waweze hata kama ni kutega hiyo mnyama, watusaidie na hapo. Waweze kuchukua hatua, waweze kujua watafanya nini, kwa sababu hawa wanyama hatuwezi jua kama watarudi tena. Minister wa ũrĩmi kaunti-inĩ ya Nakuru Leonard Bor augĩte nĩ marĩkĩtie kwaranĩria na KWS harĩa megũtigĩrĩra famĩlĩ ĩyo nĩ yarĩhwo hathara ĩrĩa matũngĩtio, na tunaamini kwamba wataweza kufanya ile inafaa ndio tuweze kuhakikisha kwamba mkulima ambaye kondo yake imeweza kupatikana ama kukuliwa na huyo mnyama asiweze kuenda hasara. So nafikiria watafanya ile the necessary so that the family, the affected family or the affected beneficiary aweze kupata support ile ambayo inahitajika. Andu-inĩ haceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Sesboinet wodi-inĩ ya Nyota Kuresoi ya rũgongo kaunti-inĩ ya Nakuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Ĩrĩ ta njĩra ĩmwe ya kũnyihia mũhatĩkano wa arwaru thibitarĩ-inĩ wa Coast General thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, arwaru 129 arĩa makoretwo mahingĩrĩtwo thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha ngarama ya ũrigiti Rĩu nĩ marĩkĩtie kũrekererio. Na makĩaria thutha wa kũheo rũtha rwa kũinũka, arwaru aya nĩ monanĩtie gĩkeno makiuga matirarĩ na mwĩhoko wa kuma kuo. Nĩ Francis Madi ũratarĩria. Makĩaria thutha wa kũheo rũtha rwa kũinũka kuma thibitarĩ.